wongererekete tondu itonyaga kuria minyo ihithaga. Force 1 ininaga minyo kaimana na igacokia riri kuri mahiu. Force 1 ni undu wa mahiu matari na minyo. Thutha wa kuinikiria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereire na Phase 2 ploti cia 50 by 100 na ndaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kuru kwina mai thitima ona neighbors irigicirio ni Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarikena meri 3 na wagura cash ni ciringi 230. Oho no wigwatire ploti cia 50 by 100 theni wa Precious Gardens Malindi ndaika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marihi maya ni hamwe na title deed. Hura 0718004455 wabishi Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. He muthuri wa igatugeithio muno wetagwo Mbogua wa Imara Studios haria Kiambu. Geitheka muno muthuri ucio gwetwo Mbogua wa Imara Studios Kiambu, asante sana. Na njamba ingi kama ndirakoria ciikiraga riri inoro rucine haria clean shelf iguru kwa electronics ni kuri ma TV ukionaga he njamba cikoragwo ku clean shelf ku iguru ni cieyuwe na iranjirire kwanja riu ndo kwa Sunday cia ndandikagiriria ngogo yoho cicaka ikijira ciaingira rucine the first thing ciekaga ni gukora ri kwamba guthambia rumwe githambia ri maguthite inoro. Good. Thank you. Jamba icio ya Kiambu. Na njiragwo manager wao mahanaine na Kamau Akang'ethe. Etagwo Kamau kana Cege. Yo hutho ni gwikora maundu maya ndungimenya. Niguo. Riu ri kire na ururo cine na ndakiona wi mwega. Twanjie na ngatheti ya Daily Nation. Correct. Na turerwo kuria riu marang'eng'anira pio maratwarana haha kwa haha wathie kuo ngacoka kuo woima ngacoka. Turari uhoro wa Dr. William Ruto, Deputy President na mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuria mahurite kambe kwa meri 6 mithiru ri maita maria mathiete kuo Njoroge wa Githĩnji ni maingi magetha kura nigetha mundu akigia no hotani. Turerwo kundu gwetagwo Western na Western twaragi uhoro wa counties ta Bungoma, Vihiga, Kakamega na Busia no ndaongere Trans Nzoia kidogo. Riu turakirwo kuga ati Raila ni endetwo mwena ucio kana ni ari anyiti baru aige athiete kuo maita 14 no nathi maita 14 ri arenda a retain majority ya kura iria cikoragwo kuo tone milioni 2,500 no Ruto ni arenda guthegenya na athiete kuo maita 22 ni akirite Raila guthie kuo ni tuthie Rift Valley kuratuika atiri Raila arageria gu protect kura ya kuma the Ma vote na ikoragwo Kajiado na Narok, counties that have previously accorded him massive support with the Kalenjin nation vote all but secured. Ruto already kwa Kalenjin turari horo account cigisho cia Rift Valley cie muhuko iri riu arenda naki gutigirira atiriri ni athie kuria kwa Narok na Kajiado na ni aruma kindu kuo na athiete ku maita 21 na Raila agathi maita 15. Ugioka guku kwanyu Gikuyu-ini ri Dr. Ruto okite guku maita 36 kwa meri 6 mithiru maita 36. So ugigaya na ithathatũ ni kuna o mweri ukaga maita 6 na niki arenda ku ring fence the vote rich region kugitira nigetha itikario ni mundu ungi. Turaria uhoro wa kura milioni 4,700 Raila nake okite maita 15 ni tuthi karatathi namba 12 tondu ni hondetwo yo ya atongoria aya egutenderio makiria. Correct. Turerwo hari maita mau 36 maria Ruto okite ni ahotete guthie Embu, Kiambu, Kirinyaga, Laikipia, Meru, Murang'a, Nyandarua, Nyeri na Tharaka Nithi. Kiambu athiete kuo maita 9 in the past 6 months na kwa Nyandarua agathi maita 5. Kuria gugwitwo Embu, Kirinyaga, Murang'a na Nyeri athiete kuo o kundu maita 4 na kwa Meru na Laikipia athiete maita 3. Raila na Kere athiete guku maita 15 gitaru-ini kia Mount Kenya na gwatuika atiriri
ani akoretwo na rally igiri kana micemanio iri minene ya kiuteti kuria Thika Stadium Kiambu County January 15 na where he officially launched his presidential bid newe giari Ihura Stadium o January 29. hau rugongo ni tugikirirwo counties akira matura maya tene twametaga provinces na maita maria mundu agithiete twakirirwo Ruto na Raila mwena uyu Ruto Western maita 22 Raila maita 14 Nyanza ni maiganaine maita maria mathiete maita mugwanja Rift Valley Ruto maita 21 Raila maita 15 guko Mount Kenya Ruto maita 36 Raila maita 15 North Eastern Raila athiete rita rimwe Ruto athiete matano ugithie Coast Ruto athiete maigana athiete maita 22 Raila athiete maita 10 aya tuthi Ikambaini Ruto athiete maita 14 na Raila athiete maita 2 aya tuke Nairobi Raila okite maita 10 na Ruto athiete maita 13 ugitua gwika mathabu ma thabari icio ri ni ukona ati Ruto ni athiete muno kundu kuingi maita maingi gukira uria Raila athiete cio ndakinya hau sawa aya tuthi karatathi namba 4 nitugiarora he maundu me page 13 bado Ruto ni arandegenera kana ni arandegena ni orotete thirikari iria ikuo ya Uhuru Kenyatta akiuga ati ni yongerire mathire muno na uhoro wa thirikari ino wa gutanuka mathire the appetite for loan is indefensible ndugata ginya gutetera thirikari ino ni uri reka mathina ni uri irenda kwiyongerera mathire maingi we must stop saying we are using other people's money because it is not working we are paying a trillion shilling every year on debt tutige kuga ati mbeca cia mundu ni turahuthira mbeca na turariha ciringi trillion imwe kuriha mathire hau kianda mundu gwitwo Ruto ni arari na mucemanio kuria kundu gwitwo Hugo Farm kuria Joro kwena mucemanio wa Kenya Kwanza Alliance igucia tukurora uhoro cio gathitini ya The Standard tondu ni wikiritwo tondu maundu maria mararagia ri ni kurari na guoya kuri andu amwe na wa Joro na Moro makiuga atiri ni maretigira thirikari ya Kenya Kwanza na makaiga kwata ukagia ngahiha tondu mana korona ngahiha riu ni maraigire atiriri ithue turenda deputy president utwirire haha ati ona watika president andu aria matunyirwo indo ciao ri ni magacokerio ndono horo cio gathitini ya The Standard marutirwo migunda no ni ndona handikia mohoro ni marerirwo moime Ruto aroririe nani aliwaleta hapa nyinyi tokeni kwanza ai bwana ndio tuongee mambo ya maana turerirwo twambe tume nigetha kwario maundu mabata nikorona tukiro hau andikia mohoro kurutororwo mucemanio wa Ruto correct page 4 ni mundu gwitwa Sonko ni arathinekanire nguciria gwagutire gwake kwega tondu riri ni arathiete kugeria njira ciothe cia gutigania coka ile feini tondu arenda agitura kia governor wa kuria Mombasa no IBC irarega IBC iraugire acha itua riria riatuirwo ni returning officer wa kuria Mombasa ria kugiria Sonko kurugama itua riu ni rirakinderirwo na ndegwitikirio kurugama riu kiama giake kia Wiper kina mathaa 72 icio ni thiko cigana thiko 3 methe mundu wa kureplace Sonko kuria Mombasa de kurugama ni ararekire uguo agicokia maratathi deadline yehituku agicoka danatwara copy original ya degree certificate yake ya KEMU Kenya Methodist University akire na mahitia macio na niwe ni gukihagurwo hagurirwo na andu ahagure matira hitukagio ni IBC kuruga no ririkane kwa John Igoti High Court ni ikitite tari ya Keja ikimwira hapana Rugo IBC ri no ukindera kindirire uria kureketwo ni magoti mangi na ikundi ngi hau kabere riu wake uragikinyire hau wa mundu gwitwo Mike Buvi Sonko hakinya ni kurugama gutongoria andu page 5 kwina agenao marekorire thiotaini marerirwo ona inywe Ruben Kagame ri nawe James Kamau wa Irungu ri murakirugama gite gia president atia mukugera gacire karagerirwo ni Jimmy Wanjigi na karagerwo ni Walter Mongare Nyambane tondu kuratikire atiriri ni maragire signatures ile irendekanaga na ciendekanaga 2,000 o county theni wa county 24 koguo rendo signature na ni namba ya ifande na signature ya andu kana copy ya ifande koguo urendo 48 rirarirwo atiriri ni mundu mwaira he mundu werire andu ati amahe mawira akira andu ma apply kwena wira wa sales and marketing andu magikia apply na ukerwo attach kifande gya copy ya kifande gya kuna andu magikia apply enda go 2,000 ciokire ngiri yaku 10
na tondu wetia wira sales and marketing re umenya to andu account imwe meguka uka andu account nyingi ndikugo hau ndu akigwira riu cio rendaga riri ni gi account koguo yokire ihenya ciokire ihenya ndagika na nuthu cio andu makimanagirira gwake makirehe ibande riu no andu na ndikuga no ucio no ne ndikimwe riu andu aria mararugama kuhuthira andu ma na guteka advantage ya thina wa andu riu aria maraikirio ja ndanyita uria raiga riu aria maraikirio ja na matikuruga mari ni Ruben Kigame James Kamau Irongo mundu riu gwitwo ithutia kiritwo horo wa Jimmy Wanjigi na Walter Mung'are kwa ihari hathiri atia ha governor wa Murang'a Mwangi wa Iria na nende mgomo thatu cirangere ona kianga make kahanyitanire kidogo ni hai handu maratathi gutuka ndindaiguria governor kiwate Chebukati ni ehithanga take ajege riu ni haudio ni cia wa Iria itutacemania na tondu riri ni turakena riu aria makarugamaniana na ne makerwo hatukerwo the four are Deputy President William Ruto na UDA Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party candidate Raila Odinga Roots Party leader George Wajakoya na Agano Party's David Mwaure Waihiga na ira ne arokete guko gutugeithia ndiramwende na araturia ati ona ndamenya niki giatumire hetwo Mwaure koguo no tumwite Mwaura na tutikaigwe twina wasi ni arokete guko kugeithia inoro rucine presidential candidate mena running mate wake witagwo Mutua Mutua na arakiuga tukimete na tutigugita ni tukumeta gutire thina na tondu muthe ni nguthi Murang'a ri ni gwetha governor Iria ndi murigo athire atia yes na ndiramuririe kiuria ndiramuria atiriri rukuma mwaheo mwetikirio kuhitukio kurugama ri uguo kwiragwo ni kuheanagwo security niguo aranjira that one security rugo andu acio the mararugama gitigia president ri mena security throughout gwake mucie nawe haria hothe arathi handu hothe arathi no nginya agitirwo na ni araugire thirikari ni irutete wira ucio yes era confirm ire yes ndugia koma security page 6 ni horo wa gahe hairia tuonire kiharo kia Jacaranda guku Nairobi andu IBC ni rera DPP kana office ya mutongoria wa thitango cia muingi athuthuria niki kiarire kingi kuria Jacaranda tondu IBC Nudu wa shira watu walito igoti ni mubunge maito wa kaunti wa Murang'a gwitwo Sabina Chege akiuga IBC ndire na hinya wa guthitanga na guthuthuria ciiko cia wikinae kana ciiko cia ire tugaga cia violence hidi ya kwena athina campaign na niho handikitwo tire however owing to judicial orders in constitutional petition number 073 of 2022 Sabina Chege versus IEBC the High Court declared that IEBC Code of Conduct Enforcement Committee and Constitutional therefore ikihererio hinya wayo wa guthitanga ku enforce na gutigira ati mitugo ya gukorwo na campaign cina thayo ni eherio moko-ini ma IEBC rukura chikatriri chaotic scenes that were witnessed at Jacaranda on Sunday ciokire ni tondu wa riri after supporters of Azimio la Umoja One Kenya Coalition and Kenya Kwanza Alliance clashed over the venue as each claimed to have booked it for rallies. No ni them gotiro taigaga ni ko bukete kiharo kiriko. Mubunge wa kadora rugama giturwa kia ubunge na kiama kia UDA gwitwo mwena ucio Embakasi East gwitwo Francis Mureithire ni aguthirwo na ihiga ni ihiga ria iketio nayo ngari ya Ruto kana motorcade msafara wa Ruto ni waikirio mahiga ukiingira kou. Deputy President ni akomithetie giko kiu na akaiga na kana akablame arorota Raila Odinga andu angi makomithe Raila nehereirie horo ucio Raila ndanaria na ni arehereirie Raila atiriri atire Ruto ni sympathy aracaria kana ni kwenda arenda kuigwirwo tha angi makomithe horo ucio ni kiama kia mawa Society of Kenya the National Cohesion and Integration and Kenya Kwanza aria makodemni kana magete atiriri makomithetie ciiko icio thank you muno haya to the page 8 na ni horo wa maski turerwo tucokie maski niguo tondu murimu wa covid ni wajia ninge kuongerereka hindi ria uguthie supermarket handu hothe no supermarket ituthia inge wathie supermarket wathie thoko taru ungithie thoko ya Wangige thoko ya Githurai thoko ya Kiambu town yetagwo atia
Kangangi njira thoko ingi gweta thoko cigana ona ni kuri thoko ya Ruiru ni kuri thoko ya Chaka thoko ya Chaka ni rwathi thoko ya Chaka ni thaka njega muno ni kundu guthaka ni handu hega kindu kiega ni kiega it doesn't matter warutiro na handu hega ni kuri thoko ingikoragwo haria riri Gacie Gacie thoko njega muno ungithie thoko tondu tugucemania kutu iyo ni optional na waigua kahoma ri waigua ta wina kahoma thie thibitari urorwo tondu murimu turerwa riu ningi urambata na gikiro gia 10.7% per week ecio ni gia 10.7% per week ecio ni andu aingi kiu ni gikiro kinene muno gia gutamba page 10 turerwa horo wa mabururi maya tuhakaine na maria mathondekete ngwataniro itagwo East Africa Community ni ngwataniro ya mabururi ma Africa ya irathiro. President atano wa mabururi macio ni marokete guko ira nigetha marie uhoro wa bara irarwo kuria Eastern Democratic Republic of Congo. President Yoweri Museveni wa Uganda, Paul Kagame wa Rwanda, Evariste Ndayishimiye wa Burundi, Felix Tshisekedi wa DRC na Salva Kiir Mayardit wakuma Sudan ya muhuro ni marokete mucamano ucio maretetwo ni Uhuru ni wa chairman wao tondu kwina bare ra ruo Njoroge ni Congo na Rwanda othe ni maratukura president bara no wa Tanzania tarariho ni aratumanire ni aratumire high commissioner wao ogwetwo John Stephen Siba Chawene nundu wa haro icio cirarwo kuria Congo niguo haya na dona president wa nyoge kone we chairman wa gikundire munene wa jeshi cia bururi wake ri niwe nagokorwo ari munene wa biraro cia matura mau mafururi mau memothe mafururi macio riu thie chairman ni president witu Uhuru Kenyatta riu nake munene riu wa kamiti ya majeshi ni General Robert Kifoshi na no akuma county riko Nyandarua Nyandarua county na no go meta Nyandarua no idegwa wa Safaricom good na no Safaricom le thiete wega riu turathire ginya Ethiopia no go meta Nyandarua mutongoria ari ingi bunge-ini ya bururi Mheshimiwa Moske Munya no go meta Nyandarua kama gwa kangeta riu no ageni riu ni kuria kahotira haya hena kindu kingi tutigetie no tuikie ritho uguo yona ta hena ndeka ta 3 no tuikie ritho uguo no turugame page 14 andore mendete horo wa poti ya Lamu mwena mwe ukuhingurwo na reke ngwire ikoragwo kindu giguteithia bururi ni poti ino ri poti ino ni horo munene by the ni uri wagira rapset fara yo Asha timigerete no ndira mundu ungithina gatege ugithie Manda Airport ri ni wonaga infrastructure icio kuria Lamu riu ndakirwo ni ngatheti ino ati riu wona kukwa hingurwo murugongo ruu ruothe rwa bururi ni rwacenjia ni horo munene tondu ngwiraga kiria itagwatia ina 294 meter yani ugirora yani poti ya Lamu ri ni poti nene ni natural harbor ni natural ti akwenjwo umenye kaingire ni ndo amerisi nene ri ni kwenjwo cienjagirwo ta Mombasa ni kwenjwo cienjeirwo no ino ni natural harbor na ni nene reke ngwira ni horo munene na turutugo tugicindana na riri na Port of Sudan Port of Djibouti na nakuru rugongo riu ri turikoraga ri turota gwikira maundu maitu Lamu na indo imwe kaingira indo imwe ikoya na bathi ikoya na maroriani cikambatira barabara igathie ginya Ethiopia igathie ginya South Sudan igathie ginya ona no tuthie ginya Egypt no na rumaira na kune moneka no na kune kugia setenge ta ya Nairobi Lamu lapsat ni kiro horo munene ni horo munene iyo ni horo muno na port ino itu niyo igukorwo iri East Africa's largest sea port no menye ithia kwira no menye igukorwo ikinyithania mabururi mau matatu ndakwira na hari kindu kingi kiroka Njoroge tukwenda toika tukiraga andu itu uhoro wa riri blue economy utonga wa mai-ini na kwina mbeca ni kwina thendi ni njugaga atiriri maundu mamwe thirikari ikaga ri na handi koneke ta thirikari direkera campaign ri maundu mamwe ikaga ri matikinyagira andu matimenyaga matitaragiria andu aria marutaga wira gwa thirikari ri matiotaga gutariria a Kenya bata wa mitaratara temwe nigetha ona mundu athia amenye atiriri ona kamugundo ngigura na hau ri nona barabara rute ya Ramirako andu amararuta wira la port ino ri ni megubatara gwa guikara
koguo nginya andå arä a mendagia mä gå nda no må ndå athiä gå re nakä haya na hendi kwa makagia andå nä å ndå wa guoya wa må titå wa Boni Forest å cio njiguaga thirikari nä ahotire kå manage haya he kaå ndå kangä o hä ndä o wagweta gä cua-inä no tonga wa maä-inä hena kä ndå kä retwo Dongo Kundu nä kå rakirwo bypass rä u må ndå ndarä geraga rä rä må ndå ndarä geraga to nginya å kagerera ferry nä å rä thiaga igaikå rå ka å karingä ra harä a Mteza Bridge å gathiä å kaimä rä ra harä a nä getha å ingä re South Coast barabara ä yo ä rakwo igå rå wa iria igå rå wa iria nä getha rä rä andå agå thiaga å kaiga angå na ngari handå agå tinda å kä gera ferry rä å kongana ngari yaku å kogereire igå rå na å ngä thiä hau no one nä å horo må nene å ngä thiä hau nä å kwä ona nä å horo må nene wona twaigua kaå ndå na tuona kaå ndå kega rä Yes. tå tiretagä ra thirikari tå rä å kaga tå kamera good rä u koguo rä u na hau no å thiä nä gacira karä kå ekå rä u gacira ta kau no å thiä ta hau no å thiä no å gå re kamå gå nda na wä igä re na wega waku nä atä mä gå nda ä raithi na wake tå nyåmba twa rä rä twa Airbnb ta rä u gä ka mathabu atä rä rä warå ga mwena å ngä nä Likoni ätigwo Likoni nä part ya Mombatha tondå nä constituency ya Mombatha no rä u kuma Likoni wacoka å rä etwa Matuga kwä na Msambweni na kwä na Lungalunga na kwä na Kinango ä yo nä South Coast nä Kwale yothe kuu no å thiä å kagå ra kamå gå nda å keigä ra tondå nä gwakå ra reke tå merage matikanogia mwarä hau na må tiatwä raga ithuä nä tå kå mera kå rä indo irä reke tå rä kie na back page na nä Minister Magoha å rora thukuru cia private iteithä rä rie å horo wä giä junior high school intake nä page 36 ya ngathäti ä no twä ta thirikari tå må ngiuga tå hå thä re thukuru cia public peke yake rä tå tingähota gå twarania na å horo wa transition ya kuma thukuru ya junior gå thiä junior high kuma lower gå thiä junior taigua rä araugire just like we have allowed politicians to play their game up there o rä a twä tä kä rä tie ateti gwä ka ciaca ciao they should also allow us who are academics and the teachers to play ours down here hau nä amacinå ra atä ateti marwagä ra kå rä a igå rå na tondå rå rä a nä kuu kwanyu kwa teti ithuä kwa andå arä a thomu rä reke tå rå ire gå kå tå gå cokereria na ngathä ti ya The Standard na tukania mä ario na njino Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Iko thuthuria wa kiri urenda kuonjorithia kana undu uri urenda kuonjorithia naguo niguo kumenya wega njira itiganite wonjoria-ini na maundu maria ungitungana namo wonjoria-ini. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria ya uria erigirirwo aumagire ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Motora muthia out hihi ciana cia ukamuria migunda kigayo mwariku haya warauga atia niki urauga atia kende muonie kuria migunda etigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria Kangundo rodi gukaha mugunda ini ngoko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens haya niki dume hau na wena thitima ukaide muonie ya igora gogotie kendo gutari thukuru nayo ndikire haha na maneighbor maya kwagia tiriri ni macucangite mbei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50 obici cianyu ri obici citu ri ci haria Ruiru bypass CNM center first floor Dagmar Land Investment we promise we deliver. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nä ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igara kiharo taruhane ho dining area ya kwere mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wandro kuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kazi ni kazi yelele mama Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina Wanjangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet binda riri reke ituherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina Wanjangu. Ndero kugeithira mundu witagwo riri Yes. Thomas Wapetans. Ndageithika Thomas Wapetans aranjira arenda gucokeria thirikari ngatho ni undu barabara ya Gacie guthi Kihara ni ranjiri gwakwo. Good. Tondu reke ngure bara reke ngure giite andu hau. Yeye ngaga bara ni koru kuma haria Gacie gwa power ukambata nginya haria barabara ya Wangige bypass ni ajia gwakwo ni ajiti gwakwo wega thengio ni ndatumirwo ni mundu witwa Thomas Petans. Asante ni gwenda kwira thengio mundu etagwo John John niko Tharaka Nithi Shuka Town. Asante sana John ukiwa Tharaka Nithi Shuka Town ukiona bingwa msafiri msalimia sana etagwo Gitonga Nyange Charles Gitonga Nyange ni turitikariganira salimia ya sana raja nera twirorera ni gogo ya rauga yari njega pio ni mathikagiria me Shuka Town na thengio ni ndona mundu gwitwo Boniface Gikandi andika gatheti ni arenda contact cia cukuru ucio namba cia muciari ucio wa tuma message ya Magajo Primary muciari ungitikira he Gikandi namba nigetha achunguze story yo ya kuciana irarumio na ya muthiari ni muthuri uretwo Mwiruri wa Jane Mwiruri wa Jane ni atugeithia ari akuria Githunguri ni ku ararugama na kiama gia PNU Mwiruri wa Jane ararugama na PNU Githunguri constituency kana constituency ya Githunguri na PNU Mwiruri Jane ni atugeithia rucini twageithika thengio muno. Asante tuthi gatheti ni ya riri ya The Standard na maheni maria tugwetwo tukihenio ni yuthi ni ati a yuthi ni aingi muno guku bururi-ini na yuthi ni o megutua no guthurwo president athuri ni o megutua itua riri inene no turona tiguo anake acio tigahiririri makona cio ri kura matire mumoci undu ni gutuma riri andu aria mararwenda iturwa makiria gia president na kia governors ri ni macenjie murorere wa maundu ona ni mundu wothe uretha giti tondu makoto makihenio ni yuthi wathi kuruga mata Mwangi wa Kamau kuria ka West yuthi igoka no matire kura riu turakirwo andu aria mena kura niguo makiritie miaka 35 tanie nawe ni milioni 13 acio angi andu ta milioni 9 ni a miaka iyo ya 35 gucoka na thi na ungithurwo ni othe ri nduiganitie kura cia kuhotana correct tondu tungithie page 4 ni turerwo riu nginya na miaka wega andu aria othe mandikithitio kura Kenya na ni andu marongererekire mwaka uyu wa 2022 kwina andu milioni 22 ngirigana ria 20 na 458 ni kuonania nigetha uhotane kura cia rita riri renda kura milioni 11 turuma
na 60,000 na 400 memwe nigetha 50 plus 1 nigetha wirwo we niwe the 5th na andå nä mongerereka tondå 2017 rä andå arä a marĩgĩstĩte kura marĩ andå milioni 19 kwa cogereka na milioni cigana na 3 haya cikirio cia kura nacio nä irongererekire kuma 40 iroka kä iroka 46 na hena magana igũrũ andå arä a magärire makinyĩte mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩ aigana tondũ they are eligible no tiothe mena kura nĩ andũ milioni 27 magana 857 acio nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo na ibandĩ kana kura no na matioete aingĩ ao tondũ ngĩrora the number of persons with IDs he andũ milioni 7 mena ID no matirĩ na kura koguo andũ milioni ta 5 haya andũ tondũ ngĩrora rĩrĩ tarora hau number of persons with IDs the 29 million number of registered voters the 22 million koguo milioni 7 matirĩ haya njera nĩ maikagia kura kwĩna andũ 7,000 haya diaspora rĩ diaspora nĩ yakua diaspora nĩ andũ aitũ arĩa me Rũraya kwĩna andũ 10,000 haite no ti aingĩ andå 50 plus 1 ti 1% ti 51 kure mwena bata muno 50 plus 1 atumia ti waingĩ atumia arĩa magaikia kura nĩ 49.1% koguo gĩkĩro rĩa atumia othe bũrũri-inĩ ndũngĩcinda no gĩkĩro nĩ arũme othe bũrũri-inĩ no ingĩre ni tondũ nĩ gũkorwo na 50 plus 1 tondũ nĩ 50.88%. haya 18 to 34 years aya mugonaga nĩ akata one rika riu ri atiriza atiriza munyeki miaka no 18 nginya 34 ona Brenda ni ange hau ona Brenda ni hau aya onaga musafara andu acio ti aingĩ mathire ni 39.8% yeah mathiga utuheni aya no ni nikega tondu riri 18 to 34 years ni 39%. Yeah, 39%. Na nĩ gũkora mweri ona matigokera rĩu angĩ matiwe bũrũri-inĩ kĩ nĩ kuga atĩa. Haya nĩ tũkĩharĩ rĩrĩ haha kĩanda tũrerwo maũndũ maya matano nĩ marĩkũ? Kwĩna rĩrĩ andũ arĩa rĩu namba icio nĩcio ciacokerwo na njĩra nguhĩ. Haya kwĩna andũ arĩa mahurũkĩte arĩa mareheririo thĩinĩ wa register. Haya arĩa makuĩte nĩ 246 nĩ aingĩ nĩ gũkua andũ mũno 246,000 nĩ andũ aingĩ nĩ meheretio register-inĩ kwĩna andũ 144 mararĩ na mararegistrĩtwo maita merĩ amwe nĩ megũthuthurio kana mararegistrĩte makimenya kana matekũmenya ĩwe ĩngĩ nĩ ũhoro wa namba cio itiratwarana wakora andũ 172 namba yake ya kibande iratwarana nawe yani hena discrepancy ya marĩtwa na namba ya kibande tarĩu hakorwo mũndũ nĩ ararũgama nĩ wathi mũcemanio ũkera mũndũ nyonia kibande nyita kibande ũguo tuone town hall by the way ni wathi town hall mũcemanio rĩ nyonia kibande mwanake ĩtonoko ndarĩ mwanake ũyũ nyonia kibande gĩaku tiga kũhenia ngũcine kĩni na ndũrĩ kana ugatigirira mundu ya hau kamwira kithis ikira hana hanyoneka ni we registered we wako ugaikiria kura ko kana we registered nigetha ngĩgũcina kĩni ndigũgũcina kĩni ũtanyonetie kĩrĩa kana atĩ by the niguo tondũ nĩ twakĩona aingĩ matirĩ harĩ anake 10 ana no tumena kĩrĩa na kũratika atĩrĩrĩ ũmenye rĩu ũmenye na andũ aingĩ ethĩ matikagia kura andũ aingĩ matithiaga gũikia kura aingĩ ethĩ ona andũ aingĩ makĩnegena makaiga atĩrĩrĩ atĩ ona korwo kwahoteka thirikari maikagie na thimũ na WhatsApp na WhatsApp kana TikTok page 6 turerwo mutikamakie andũ a Njoro Moro Kuresoi na kũrĩa Warubaga correct gũtirĩ ngahĩa mũgatũngio mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano kũrekire atĩrĩ nĩ mũcemanio wa njĩra andũ a mohoro marĩ mambe maikare nja kwarĩrĩrio thĩinĩ nĩ deputy president na mũtirithania wake Gachagua maracamanĩtie na aikaria kũu matũra ma Njoro na Moro he ũhoro wa mĩgũnda na ũhoro wa andũ arĩa na ũhoro wa IDP nĩ ũraririo mũno na kũratika locals amwe nĩ marerio rutwa atĩrĩrĩ tũ promise tondũ tũgũkũhe kura tũ promise atĩrĩrĩ atĩ ũngĩgathurwo rĩ nĩ ũka address issue ya mĩgũnda itũ ĩrĩa tũtacokeirio na indo citirĩ tũtacokeirio na arakiuga nĩ ũhoro ũcio nĩ mũtikaenderio guoya maũndũ macio nĩ makahinga page 8 nĩ Martha Karũa nĩ araririe ira na ceceni citũ araririe na Gĩkũyũ Embu na Meru nĩguo na nĩ arakĩranĩire ũndũ ũmwe ndona Wainaina wa Ndung'u nĩ arahotire kwandĩka na arĩa araũnyitire ũhoro wĩgiĩ thirikari ya Azimio ũrĩa makongerera kĩgĩna
kea mbeca iria itumagwo gwĩ thirikari cia county marute kuma 15% makinyie 35%. Wona maingira Azimio nĩ ndaiguire niĩ Karũa akiuga ũguo. Atĩ kuma 15% ĩrĩa ikuo thaa ici matware 35%. Nĩ aracokire arauga atĩrĩrĩ, mbeca ici mũraigua ikĩrwo 6,000 ti andũ othe, nĩ andũ arĩa kũna maracibatara. Andũ arĩa kũna marabatara mbeca icio. Nĩ aracokire arauga atĩrĩrĩ, being a Christian is not about carrying 2 Bibles to church. Ati gukua Bible igere tiko gotua ugithikanitha tiyo gotuaga mwitikia. Even Jesus Christ warned in the Bible that many who sang his praises will never see heaven. Christianity is how a leader treated the public. O Cristiano kana witikia ni uria urutagira muingi wira. Neguo. Na nerakirire andu make mathure mena Raila Odinga. Ni undu wa history yao njega. Neguo page 10 ri andu hanyitanu kidogo. Kuria mwena wa South Rift ri ni kwina gathina kidogo. Na kurani Kerisho na Narok na Bomet one Bomet South Coast kuri kuraga macani pio. Riu kwina andu mokite na tumashini twa gwika ati macani twa kugetha macani. Atongoria aria marenda guthurwo kuu amwe ri marauga tutigwitikiria machine icio irehwo. Umwe ni Aaron Cheruiyot senator araiga atiri, we pray that Kenya Kwanza forms the next government. Our first agenda will be outlaw the mechanized tea harvesting. Tutigwitikira uhoro wa machine tondu machine ici ni iratunya andu aingi mawira tondu wira wa gutua macani we mbeca muno. Macani gutua andu mahetwo kibaruari ni monaga wira wareka machine gaka ri ni magituaga ona mere na mururi kamachine gatiyo kahararitie matirenda. Rukogo ino yata gukorwo kihuthika gwika campaign mwena ucio. Page 11 gwitũ nakuo kĩrĩa gĩkũhũthĩka rĩ nĩ iria Nyandarua. Nyandarua tũkũhũthĩra iria gwĩka campaign tondũ ciana ciothe cia kaunti ya Nyandarua iria cirathiĩ public nursery schools cirĩnyuaga iria rĩa free. Ciana 23,000 Njoroge cirĩnyuaga iria citekũrĩha. Muciari ndarĩrĩhagio ona ndururu. Wona Governor Kimemia Coka ciana irĩnyuaga iria maita 3 gwa kiumia. Na no mareciria uria undu ucio ngitwaro nginya cukuru cia private ciana athari kuria kwina ciana 19,000 ona manywe iria rĩrĩ. Hamwe niguo uhoro ucio uranĩrĩirwo nĩ Ndung'u wa Wangenye nĩ ũmwe ndĩmwe niwe munene wa gĩthomo Nyandarua na arauga nĩ manyitanĩire na kambuni cia iria ta KCC na arĩa angĩ kuona ũrĩa iria rĩrĩtwaragwo cukuru ici na hau noho yuthi twĩkuonera mawĩra twana tũkanyua iria nĩ ndarikana tũkĩnyua iria rĩa Nyayo rĩu Nyandarua rĩ ciana nĩ ikũnyua iria free. Hau ni hega. Haya page 11 ri hena muthuri wetwo Nicholas Ochiel. Niki Ochiel kachieleka. Ochiel ri andikitwo wira kwa kundu gwitwo kwa migunda. Andikwo kwa migunda ri kuma mwaka wa 2003 nginyagia November 2018. Ari kwa migunda. Ugitara mbeca iria renda we karamu ugitara na hau ugitara mbeca iria athukumire cia mushara kahinda kau ka miaka 15 15 years ni 6.3 million. 6 tondu arihagwo o uria atarirwo mbeca ciake ciothe atarengetwo na 10 kuringana na mushara uria heagwo. Abati kwa thukumite milioni 3 na 300,000 icio nicio mushara wake. Reke tuone tondu riri turasium ni kindu 35. He's a junior officer. Junior officer milioni miaka 15 miaka 15 na mieri iki na 12 times 6 ni mieri 180. Miaka 15 ni mieri 180. Haya 6 million agri 500 o divide na 180 kido gridata kido 36 na igana rimwe cirugo ari mushara wake miaka ya 15. Haya thaici ire mundu cio no tonga wa 1.2 billion arutete ko reke gutaririe manyita mushara wake thitio ni 6.3 million ru utonga wake ri ni 1.3 billion 1.3 unareke tu 1.3 billion ire 1.3 billion niyo ne dameo ya billion iko na utishikana keda tugae na 180 jabeno o mweri ni rathukumaga ciringi milioni 7 na ngiri 222. Correct. We haya riu ri reke ngwire ndiria nacio twambe tumenye ndiria nacio tondu thirikari ni kugerera ruhonge rwa asset recovery na EACC ri ni mahetwo watho indo cia kaifrizwo
Mundu uyu ena 17 properties. Registered under Mr. Ochiel's name. Na imwe akahuthira mutumia yake na brother yao. Ena nyumba kundu gwitagwo Karen. Ni ya thogora wa milioni 8 andika hau. Nyumba ya 8 million worth. Igiendio. Ena gikea gitekitwo ndu gikuria Parklands. Nona ha Parklands. Kia mita 100 milioni 100 broti. Mundu urihagwo mushara wa 30 tuthi na mbere. Kule kwa Ugunja Siaya town ri, Siaya county ri. Ena kia ya commercial kia 190 million. Na niki yake. Niki niki yake. Yakite nyumba ya milioni 190. Mundu urihagwo. Ena blocks ya apartment kule Lolwe Estate kule Kisumu City. Imwe ni ya 109 million. Ni cigana ne block cigana igere. Terona igere. Value of 2. Ena a residential home within the Lakeside City. Kule athiaga weekend. Kanyumba kanini haria athiaga kuhuruka weekend ka milioni 15. Haya ena mutumia wake ri ena 4 properties iria ira freezirwo nacio iria ne apartment block kuria Thome ni ukuhona Thome ni ndikuwe ni ya milioni 130 cio mutumia wake icio tukona ri ndike 130 hau ndandika ena nyumba ya bedroom 5 kuria Mirema Mirema ni ndihoi ni ya milioni 23 haya ena eka 5 Githumo cia tutire ori cia bea cigana na nena nuthu eka kuku Nairobi ena tukari tumukuaga twa milioni 10 riria kwenda guguthuka handu mundu arutaira kwa migunda ena gakari kama ka milioni 10 rukura chikatire bako move around rukura chikatire tondu ari afitha wa thirikari ri ni ahuthire kuhuthira ofisi yake uru kwitongia na kuhuthira mbeca cia muingi na tondu ni amenya kuria thirikari egwika no ri egwika ri na kuhuthira ritwa riake kwira andu atiriri kwanja we kundendagiria andu gwe atiriri he used to blackmail people for financial gain and incorporated his wife and brother as conduits arutaga wira nao mali arunake uicine and he used them to conceal sources of his massive wealth. Ru aragitwo ni ACC na andu a asset recovery na thirikari arerwa atiriri indo icio ciothe tutaririe kuri urutite no arahotire ku account for how many 158 million only. Icio no ciangeta gutaririo ria thukumite atekuiya ru 1. Tondu tongaka ni 1.3 billion ri ru thirikari rake muri atiriri turenda atiriri icinge 1.2 billion ri rehe ni citu turenda tunengere kahora cio ni thirikari citeithie thirikari kuruta wira na tutigathumburane na ndukageri gutukigia twagwita mwina mutumia yaku na your brother twakwira atiriri nitwi mushara waku ukoragwo wiu nditwacoka twarora ndungikorwo nduri ndungi uragikaga no twagwika mathabu ri turona wagire ukona mbeca iria ungita gutariria wego taiyete ni 158 million icio ingi ciothe ri tungi tuothe turagirirwo thengio muno ndukinjetikirie tuthie Murang'a na ndona mheshimiwa Wairagũ wa Maĩ nĩoka ararugama governor county ya Murang'a negutura ni kiama kiriku na kioneki giake ha nwagithio ni Dr. Kamau Alanet ni yake na muno Njoroge wa Trokadero ni yake na muno na ndona andu aingi. Sasa Nyandarua watoto watakuwa kisema maziwa ya Kimemia badala ya maziwa ya Nyayo. Kai, he ungewanyandikira atiri. Andu na uri. Ndimithome. Kwirira ciana cia Nyandarua iria. Egoto. Kwirira ciana cia Nyandarua iria. Nita kwirira thamaki mai. Tondu ria ni ringi kou. Okay. O wandika ri ni giti arenda kana ni mwiroreri kana ni no opinion ndio onako ni giti aretha ni mwiroreri ni mwiroreri no arauga atiriri ndana ndiko ndungi na ndienda guthoma maritwa make ndakanjia kuhurwo kwirira ciana cia Nyandarua iria no ta kwirira thamaki mai no kira ngo ndade mwira ni atiriri ti andu othe makona ng'ombe correct matari ng'ombe no ageithio ni andu maguraga iria no ageithio ni Dr. Thuo Mathenge ndageithika muno muthuri uria wa TND kuria Nyeri arauga atia aranjira geithia Kamau muno na ugeithiria andu a Nyeri asante ndageithika haya ni thari athaigire gukorwo na mundu tawo gicuki weru no akuma mwena ucio wa mukurwe-ini na mundu gitwo Anthony Kuruma Kimani tuko tukirora uhoro wa andu ethi no tongoria. Thank you. Na niye togo ndakora mwiroreri ni wokundeithia na ciuria iria ngoria cikonie utongoria na uteti na ukoria wa county ya Murang'a. Tuna mheshimiwa Wairagũ wa Maĩ akoretwo kwa Maĩ ari mwandiki mukaru na riu ni arenda gukorwo ari governor wanyu. Ni ndikona ciuria njoragia mugeni giakwa iko kimwe tu gia kumugeithia icio ingi ciothe ni nyumuitagirira haha ha 2248 na reke njuge rucine ruru ndimukenu Njoroge. Asante. Matasapotete ndimukenu. Thank you. Ndĩrona na
horeire taguo wa kagonde. Thank you. Turacokeria thĩ thaka ndagĩtarĩ kũraya. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Karibu Transafric College Thika. College ya kiriu iria ndongori hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaniria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Nitutamburaga wirutiri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Every day, over 15 million members are transforming Africa. million members empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member. Niĩ njĩtagwo John Mugwe, rorarũĩra gĩtĩ kĩa senator gũkũ Kiambu. Nyumĩte kũrĩa University of Nairobi, ngeka electrical engineering, ngacoka ngathomera masters kũrĩa France. Nĩ ndutĩte wĩra, njanjĩtie na warimũ, telecom, na ngarigĩrĩria kũrĩa United Nations Environment Program kũrĩa ndatũmĩtwo Norway na ngarutĩra gũkũ Nairobi. Thutha ũcio nĩ ndamũrirwo gũtuĩka CC wa barabara nĩ thirikari ya Waititu, na tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno thutha wa mĩeri ĩna nĩ ndabutirwo nĩ ũndũ wa kuga kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku mwĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Gavana Nyoroka nĩ aheire wĩra wa service delivery ũrĩa tũrarutire wega mũno. Nĩ ndamũhoya kura cia Senator Kiambu
na rũgũri nĩ JM. Inyuĩ rĩu mũtindaga mũkĩgathĩrĩria Karani. Angĩkorwo mũrona Karani e mwega mũno, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mwega kũmũkĩra. Niĩ nĩ ngoragwo ndĩ superstar. Nĩ mwanjigua wega. Ilara, part of every familia. Vile tunaipenda. Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV. Hĩndĩ njĩrĩga kaunti ya Murang'a ndakwirwo nĩ ngari cia MTN na ngĩkora ndakinya Murang'a ngĩcoka ngĩkiuga reke nguo nĩ ingĩ ngĩkuo nĩ cia Kigumo Travelers ngĩgĩcama maũndũ ma Murang'a. Murang'a nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ ngũmenya, no ndeto ciakuo ngwenda we mũikari wakuo ũtũhe rũcinĩ rũrũ mathĩna makuo na ũrĩa ũngĩenda maũndũ mau mahũranwo namo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka ya kaunti ya Murang'a. Namba yakwa ya SMS nĩ 22488. Murang'a nĩkuo kĩhumo gitu, nĩkuo kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ kũrĩa mũkũrwe wa Nyagathanga. Na ũmwe wa arĩa marenda ũtongoria wa kaunti ya Murang'a nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wairagũ wa Maĩ. Wairagũ wa Maĩ twĩnake gũkũ studio nigetha mumũrie ciũria amũcokerie na aheane kĩoneki gĩake. Na tondũ akĩrĩ gũkũ rĩ na nĩ mũgagũre rĩ na kĩndĩ kĩmwĩkĩre mĩtambo-inĩ nigetha kĩaranĩrie na inyuĩ andũ a Murang'a. Mũthuri ti Wairagũ wa Maĩ, geithĩka na karibu sana rĩa mbere Inoro rũcinĩ. Thank you. Kamũga Kang'ethe. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kahinda ga gũka Inoro rũcinĩ. Naguo. Na ndagĩkena tondũ nĩ ngĩgagũrĩtwo na ngagĩkena tondũ nyumire Murang'a na ndina kĩhota kũnyua gĩkombe gĩa kahũa gĩa cai. Humire tene. Nyumire tene ndagĩũka gũkũ nĩgetha twaranĩrie na Murang'a. Nyambe ndĩmageithie. Mageithie. Andũ a Murang'a, andũ a Metumi, na nĩ andũ a goro, nĩ andũ nyendete. Nĩ ngũmageithia kĩroko gĩkĩ kĩega na ngeithie mũno mũno andũ arĩa metagwo timu kwaũra tondũ kũu manjĩtaga Wairagũ wa Maĩ kana kwaũra na nĩ njũĩ othe nĩ marathikĩrĩria na nĩ matũrorete. Nĩguo, thengi na nĩ njũĩ no megũkũria ciũria toguo ndamera na maoni mao gwa 22488 nĩ ũndũ wa hihi wa mũndũ wa kũigua rĩa mbere kana wa kuna rĩa mbere rũcinĩ. Tareke twajina gũkũmenya makĩria Wairagũ wa Maĩ nũ? Wairagũ wa Maĩ aciarirwo Murang'a, karererwo Murang'a, agathomera Murang'a, akahikania Murang'a na maũndũ make mothe menikuo marĩ. Ndĩ mũrĩmi wa Murang'a, ndĩ mũhũri wa biacara Murang'a na no kuo ngĩikaraga na kũrĩa no kuo ngĩũkĩrire. Na Wairagũ wa Maĩ mbere ya gũtuĩka Wairagũ wa Maĩ ndĩrarĩ mũruti wĩra wa thirikari ya national na ndĩna mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ndutĩte kũu hakuhĩ mĩaka 30. Na reke njuge itanatuĩka PS nĩ ndarutire wĩra wa matũra ũrĩa wĩtagwo provincial administration, thirikari cia matũra. Ndarutire mĩaka ta 25. Koguo niĩ kũruta wĩra na matũra nĩ njũĩ na nĩ ndakĩrire ikĩro ciothe, ngiuma gĩkĩro kĩa DO, gĩkĩro kĩa DC, gĩkĩro kĩa PC, ngĩrĩkĩrĩria ndĩ director of administration office ya rais. Na reke njuge nĩ ndagĩire kanya hĩndĩ ĩyo ngĩthurwo nduĩke member wa committee ĩrĩa yaroraga devolution hĩndĩ ĩyo etagwo task force on devolution. Na nĩ ndathire bũrũri wothe Kenya ngĩiguaga maoni ma andũ ũrĩa mendaga devolution ĩkorwo. Ona maũndũ ma mbere marĩa manana including watho ũrĩa wĩtagwo Devolved Government Act nĩ ndaparticipatire gũthondeka kuo. Nĩ njũĩ ũrĩa Kenyans mendaga na nokĩo party gĩtũmi kĩrĩa kĩrenda thiĩ Murang'a nĩgetha njĩke maũndũ marĩa ndaonire hĩndĩ ĩyo marĩa twandĩkire watho ũcio na nĩgetha ngĩhota kũruta wĩra ũrĩa ũkĩrĩ Murang'a. No rĩu handũ hau ndauma hau nĩ ngĩkĩheo wĩra wa PS ndahirwo mwaka wa 2018 na njũkĩrire mũgathe President Uhuru Kenyatta nĩ kũhe wĩra na hau nĩho ndĩronire andũ a Murang'a ndĩramakuhĩrĩria mũno mathĩna mao ndĩrona maũra mĩtũngi na ndĩracoka marakĩnjĩra ndĩkĩmaũre mathĩna mao. Nĩguo nĩ Murang'a mwena ũrĩkũ kwanyu? Murang'a gũciarĩrwo njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ no ningĩ ngĩikaraga kũndũ gwĩtagwo Kandara mũciĩ wakwa wĩ handũ hetagwo Ng'araria. Hau nĩho njikaraga na famĩlĩ yakwa. Thank you, karibu sana. Nĩ njũĩ nĩ ũcerete Murang'a ĩno yothe wega ũkĩhoyaga kura. Ũngĩrwo mathĩna marĩa wonete kana maũndũ marĩa wonete ũngĩenda kũhũrana namo
na hiyo na makirithini wa manifesto yaku nĩ ta marĩkũ ũguo Wairagũ wa Maĩ? Mwaka ng'ethe ũndũ wa mbere nĩke njuge mĩaka ĩyo ndĩrarĩ PS wa Maĩ mĩaka 3 kana mĩaka 4 nĩraheire chance nene mũno kũmenya mathĩna marĩa andũ a Mũrang'a makoragwo namo. Although mbere ĩyo no ndĩrakĩmamenyaga tondũ nĩkuo ndakwĩra nĩkuo ngĩikarĩte na nĩngĩrĩmaga na nĩngĩrutaga biacara na nĩkuo makĩrĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ PS wa Maĩ nĩndonire ndathiaga ndahe andũ maĩ tondũ ndĩkĩmahete na nĩgwari ũhoro wa maĩ magakĩnjĩra PS no agĩtũteithia na maĩ no mathĩna matinagĩthira tondũ mathĩna makĩrĩ kuo kwĩ mathĩna ma wagi wa mawĩra kwĩ mathĩna ma macukuru fees kwĩ mathĩna ma andũ gũkĩaga mbeca rĩu magakĩnjĩra rĩ no agĩtũhe maĩ rĩu rĩngĩ ngatigwo ngĩmateithia na mathĩna maũndũ macio mangĩ although matiakĩrĩ mwena-inĩ wakwa nginya ngĩenda kũhingũra foundation ngĩhingũra foundation ĩtagwo Wairagũ wa Maĩ Foundation tukambĩrĩria gũteithĩrĩria rĩu andũ arĩa matarehota kũrĩhĩra andũ fees na nĩkĩo mũno gĩatũmire nyone mathĩna marĩa me Mũrang'a tondũ niĩ ndĩna ũhoti na ndĩna ũmenyo na ndĩna ũgĩ tondũ nĩ maũndũ ngĩthomeire angĩkorwo ndĩrarĩ thirikari ndĩrahetwo wĩra wa maĩ ingĩkĩheo thirikari hote gũkorwo na mathĩna macio mothe gĩkĩona kĩoneki kĩu no ndĩgĩtware Mũrang'a na ngĩtiga wĩra mweri wa 2 mweri 8 gĩthiĩ ngĩkiuga nĩngũkĩngĩra andũ a Mũrang'a nĩ ndĩrenda kũruta wĩra wa gavana na makĩnjĩra ũka nĩgetha tũkũhe chance ĩyo na noguo ngoretwo ngĩka kuma hĩndĩ ĩyo koguo mathĩna macio mothe marĩa andũ manjĩrĩte nĩmo matũmĩte nyandĩke manifesto na manifesto ĩyo ngwĩciria nĩgũkũhete kopi yayo ndagĩkwĩra mathĩna mamwe marĩa makĩrĩ kuo ũndũ wa mbere nĩ maĩ Kamau Mũrang'a ĩkoretwo na inegene na nĩ inegene ũyũ na wanarĩ no korwo nĩrĩo warĩ ũhoro warĩo atĩ andũ a Mũrang'a kwĩrwo atĩ kuga atĩ maĩ mao mothe mokaga Nairobi na ũcio nĩguo thĩna wa mũnene ndĩraroraga naguo rĩrĩa ndĩrarĩ PS tondũ gũtuĩka maĩ maroka na nĩguo nĩ fact maĩ 80% marĩa manyuo Nairobi makoragwo moimĩte Mũrang'a macio mangĩ moimaga Kikuyu Springs na mangĩ makoima kũndũ gwĩtagwo Sasumua Dam kũrĩa kwanyu Nyandarũa koguo andũ a Mũrang'a makiuga maheo maĩ marĩ na right ya kwĩ maheo maĩ na niĩ ngĩkĩgeria njĩra iria ciothe ngũhota ndĩ mwana wao na ngĩkĩmethera indo kũrĩa gũkĩruta thirikari-inĩ na kũrĩa andũ arĩa angĩ magĩteithagia thirikari na nĩkĩo rĩu Mũrang'a ũmũthĩ maĩ ndĩroiga ĩna 80% coverage kũmwe kũrĩ na 100% coverage ta kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Township koguo na nĩ makĩkinya 100 no kũgĩ makĩrĩ kĩndũ 60-70 average ya Mũrang'a coverage nĩ kĩndũ 8%. Rĩu ũhoro wa maĩ project iria ciothe cikĩrĩ kuo na nĩ nyingĩ na nĩ gũkwĩra wanjũria ũhoro wa maĩ specifically nĩcio ndĩrenda gũthiĩ kũrĩkĩrĩria na nĩ tondũ maĩ marĩa maingĩ heanĩte Mũrang'a ndĩrenda PS maĩ macio matikinyĩrie mĩciĩ tondũ ndĩraheana maĩ in bulk ndĩrĩthira Mũrang'a ya ikũrũ ya mĩnene no rĩu wĩra wa gũtwara mĩciĩ ndũrarĩ wakwa na nĩkĩo aigũra ndĩna kaharo ũrĩ kũu na mũnene wa kũu hĩndĩ ũrĩa wĩkuo akĩnjĩra nĩndaingĩrĩra wĩra wake ngĩkĩmwĩra wĩra wake ndikũingĩrĩra no ningĩ maĩ nĩgwĩkĩra me maingĩ no rĩu ndĩ gavana na nĩ maĩ nginya tũngĩrĩma namo maĩ ma kũrĩma kũu nĩ maingĩ Kamau project cia kũrĩma kũu na ndĩgũtarĩra kahinda kanini nĩ nyingĩ tondũ na project ta 23 iria tũrenda twĩke irrigation ya ĩka 30,000 tondũ rĩu currently tũra irrigate ĩka 2,500 no rĩu thĩna wa maĩ twakĩrĩkia rĩ thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene wĩ Mũrang'a nĩ wa mathibitarĩ no ũgima wa mwĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ Mũrang'a wĩna thĩna mũno nĩ tondũ mathibitarĩ maitũ matikĩrĩ na ndawa na nĩ megũkĩbatara magĩe na Wairagũ wa Maĩ akĩingĩrĩre nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ na hote gũkorwo na mathibitarĩ mena ndawa ndoima hau nĩgũthiĩ kũrĩ ũrĩmi nĩyo andũ a Mũrang'a nĩ mekĩo mũno nĩ arĩmi ona ũngĩthiĩ kĩroko kĩu nyumĩre Mũrang'a thaa 9 thaa 10 ũrakora na andũ mena ngereni cia iria magĩtwara nĩgetha rĩgĩthiĩ rĩgakĩendio na angĩ magĩthiĩ mĩgũnda ya gũgĩka kũrĩma koguo andũ a Mũrang'a nĩ arĩmi na marĩmaga irio ciao cia kũrĩa na makarĩma indo cia gũkĩendia na gũkĩrĩ na gathĩna na nĩko gatũmĩte nako nyone no mũhaka ndĩmateithie twakiuma hau tondũ maũndũ mangĩ twĩna mbeũ njĩthĩ ĩna mathĩna yuthi ĩna mathĩna ũmonete atĩ aya na amwe twakora ngathĩti-inĩ matirĩ na kura yuthi na matarĩ na kura ndũĩ no aitũ ona matarĩ na kura rĩ no ciana citũ koguo mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo na thĩna na njuge mbeũ njĩthĩ ti ngenu tondũ niĩ nĩngoretwo ngĩthiĩ mũno nayo njugaga njeci ti ngenu tondũ tũtiramĩciria tũrĩ andũ arĩa akũrũ na nĩ ndĩna mũbango mũnene mũno wao njeci ya Mũrang'a nĩgetha hote kũmacokeria riri na no gũkwĩra wanjũria tũcoke tũgĩthondeke barabara citũ ikĩrĩ kuo kwĩna barabara ikũni gũthondekwo kũrĩ bara cia kũrĩa kwa Macani kwĩ barabara cia gwa Kahũa kwĩ barabara cia kũrĩa Kĩanda Mũrang'a ya Kĩanda nacio nĩkũni gũthondekwo gũthondekwo no Wairagũ wa Maĩ nĩgetha ikĩhote gũkĩgereka hakĩrĩ ũhoro wa gĩthomo
githomo nakio nĩ ũhoro mũnene tondũ gĩthomo kĩa national government kĩũru rĩu nĩ makĩratindĩkwo na mbere primary na secondary na tertiary institutions no gũkĩrĩ kĩndũ andũ metagwo ECD nĩ mekũnindi mecirio tondũ nacio nĩ ciathirire na ciana nĩ cikũnindi gũkĩrorwo nĩgetha ikĩhote gũgĩthiĩ na mbere koguo maũndũ ndĩ na maingĩ marĩa mekĩrĩte kĩoneki gĩakwa gĩa kwenda gũtuĩka governor wa county ya Murang'a. Good, macio ataria nguona hihi marĩ maiganu tũngĩoya ũmwe kwa ndagĩka ĩmwe twanjie na haha wauga atĩ ĩka 30,000 cia kũrĩma ciĩkũ na Murang'a tuonaga mĩgũnda ta yaku nderire. Mĩgũnda ya Murang'a nĩ mĩnini na rĩu kahinda nĩ gakinyĩte tũtige kũrira na maĩ ma mbura tu mbura nĩ tũgĩte gũtuĩka rĩra thikũ ici na reke ngwĩre Kang'ethe Murang'a future yayo ndiramĩona na maĩ ma irrigation tondũ irrigation potential ya Murang'a nĩ nene mũno. Ũngĩrora kĩanda gĩothe kĩa Murang'a ĩrĩa twĩtaga rũa Murang'a nĩ flat na nĩ kũndũ gũthaka mũno gwa kũrĩma na maĩ na tarũ ngĩthi Murang'a ya kĩanda kwĩna project twambĩrĩirie kuo irakwo nĩ takũ nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ rĩu kĩandutie kũndũ gĩtagwo Mathioya. Mathioya rĩ kwĩna project tũraka ĩtagwo kĩndũ kanda bibi na nĩ ndarĩ kuo kiumia gĩthiru nĩ kũrĩkera rĩka ĩrĩ kĩndũ 95% nĩ kũrĩkera rĩka andũ marĩme. Ũgĩũka kũndũ gwĩtagwo Kangema Kanyanya-inĩ project nathi na mbere na manjĩrĩirie DPS itanoima na contractor site. Ũgĩũka kũndũ gwĩtagwo Nyanjĩgĩ ona nĩ ambĩrĩirie kũrĩma rĩu marĩma nayo kũndũ gwĩtagwo Igego ĩyo nĩ ĩrarĩma ĩyo na nĩ ndĩku. Ũgĩũka kĩanda kĩu kĩnokora gĩtagwo Gacaraigũ nao nĩ ĩrathi na mbere na nĩ ĩrathi na mbere gũthondekwo. Nĩkĩ kĩrĩmagwo marĩmaga kĩ acio mũno marĩmaga indo cia horticulture. Marĩmaga matunda marĩmaga mboga marĩmaga nyanya icio nĩcio mararĩma na ndagĩtuĩka governor nĩ gũkĩmathomithia mũno nĩgetha mahote gũkũria indo ciĩtaga value addition crops iria igũkĩmarehera mbeca njega. Haya ũkĩre mũrĩma wa Kĩharũ warutia Mericho Mũrika ĩyo nao nĩ ndĩku ĩramĩrĩkirie rũgongo rwa Kĩharũ ũthiĩ kĩanda nĩ gũkorwo gĩtagwo Merira nao nĩ hĩndĩ ĩrathi na mbere kũrĩa gwĩtagwo location 20 kũu nĩ project ĩyo nathi na mbere nĩ ya ciringi makĩria mirioni 500 ĩyo nĩ ĩrathi na mbere na nĩ gũkĩrĩka hakuhĩ kũrĩka. Ũgĩkĩra Kĩgumo kwĩna nene mũno ĩtagwo Kanjathi Mathara-inĩ Ndonga ĩyo nayo nĩ hĩndĩ contractor site hĩndĩ ĩramĩanjĩrĩria na nĩ akĩte nginya site officer wĩtagwo Turuturu ĩgũtwara maĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Kahũmbu nĩgetha nao andũ acio marĩme. Wathi mwena wa Marago kũu nĩkuo twĩna project ĩtagwo Gĩnda nao nĩ kũrĩkera rĩka ĩthiĩte na mbere mũno na nĩ gũkĩrĩka. Wakĩra Kandara ĩkĩrĩ kuo Boboti Kĩamande kũrĩ gĩtagwo Kĩeni icio nĩ ĩrathi na mbere. Wakĩra kũrĩa gwĩtagwo Gatanga kwĩna Thikaria Komo kwĩna Wandũhi kũu na nĩ ndĩku andũ mararĩma nayo ndamahire mĩberethi yothe nĩyo mara koguo reke njuge Murang'a project ici ciĩkuo irathi na mbere nĩ ta 23 na ndakwĩra ĩkarĩ njĩra ĩrarĩmwo thaa ici 2500 yakinya ĩka 30,000 andũ a Murang'a marĩikagia mondo ciringi bilioni 3 o mwaka tuongerera iria cia kahũa cia macani mathi na mbere na kegwĩra itanarĩkia ũhoro wa irrigation. Murang'a ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gaturi ũmũthĩ nĩ mararĩma mũcere handũ Gaturi Murang'a ũkũrĩa mũcere wa Gaturi haru hetagwo Kĩmathi mendagia handũ hetagwo Akonya nĩho mendagĩria ũgĩthiĩ no kuona thoko irakũra barabara-inĩ. Reke ngwĩre potential ya Murang'a ya irrigation na nĩyo ndĩrenda gũkũria tondũ ndĩrenda gũkũ gwĩtagwo Merira kũu ndakora location 20 kũu nĩkuo tũgũkorwo na Kagio itũ tondũ ithuĩ tũmenyerete kũringaga Kagio tũrĩthiaga ndũrĩgĩraga indo ciaku kũrĩa gwĩtagwo Kagio ũrĩgĩraga handũ hetagwo Merira nĩgetha ũkahota tũgagĩcokia na indo icio na Nairobi. Koguo irrigation potential ya Murang'a na nĩyo ndĩrenda gũthiĩ kũrĩkĩrĩria tondũ menye schemes icio ciothe ndakwĩra ti cia national government tondũ nĩ nini by the Irrigation Act ici nĩ cia county tũthomithie arĩmi mahote gũkũria indo icio tũmethere mathoko tondũ nĩ go establish Murang'a Marketing and Export Promotion Council ĩyo nĩ manifesto-inĩ yakwa nĩgetha tũhote kũ-link up indo ici na mathoko kũrĩa marĩ. Haya twarĩma tuone gwa kwendia no he kũndũ ndaigua ũtanagweta ndikane gũkĩriganĩrwo hihi kũrĩa kũmũ Ithanga tondũ mokĩte hane manjĩraga maĩ kwao nĩ rũgano. Ithanga kĩrĩa ndĩrekire na nagana kũririkana Ithanga Ithanga gũtirĩ rũĩ atĩ rũnene rũngĩtapwo thaa ici kĩrĩa ndĩra matwarĩre maĩ ma kũnyua maĩ moimĩte haha hakuhĩ na Blue Post tũtegete hau magathi nginya handũ hetagwo Junction. Junction nĩho rĩu tũraka kiosk nĩgetha andũ mambe manyue maĩ macio
mai treatment plant nä ndä ku ma ithanga nä rå na maä maiganu na ndä makire bohå nyingä må no andå ithanga nyingä må no nä getha manyuage kamå tå twarä te maä macio no rä u kå rä marä bohå cio ciahå ragwo kweragwo atä cina maä matarä mega na må rarehe Nairobi maä mega no njigo icio warä å teti tondå arä a manyua maä nä o ngä å ria na nä makwarä ria makwä maä macio mahana atä a å cio warä å teti reke njuge å guo ndiga gå cokera no wega nä twacokire tå kä nina no ningä ithanga nä ndä menjeire irio iria twätaga household water pans iria cienjagwo må ndå ciakenjerwo ciake ithanga å må thä nao marakå ria indo ciao kå u å gä thä ithanga å må thä nä gå kora na nä ndäraria marakå ria nyanya marakå ria matunda marakå ria mboga na macoka makaiga thamaki actually kiganda kimwe gwaka ndatuika governor ni kiganda gĩa process thamaki ithanga it is strange ati ithanga ũmũthĩ ũngĩthiĩ thoko ciao ciothe kwĩna thamaki ũgũkora andũ makĩrĩa thamaki tondũ ũgũkora andũ makĩrĩa Gĩthumo na nĩ tondũ nĩ ndĩramateithire ndio ndĩrarĩ PS I mean household water pans 2,000 iria ciĩkuo na no irenjwo no ũmũthĩ tondũ ndatigire ndamathondekera kagĩna ka mbeca aya thengio thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna Wairagũ wa Maĩ Wairagũ wa Maĩ arĩ mwandĩki mũnene kũrĩa kwa Maĩ na ararũgama gĩtĩ kĩa governor county ya Murang'a tũtanathi na mbere na maya mangĩrĩ Wairagũ wa Maĩ na kĩama kĩrĩkũ Wairagũ wa Maĩ arũgamĩte na kĩama gĩtagwo Democratic Party kĩama kĩa DP na kĩama kĩa DP ũmenya nĩ ndutĩte na thirikari ithatũ ndutĩte thirikari na wĩra na thirikari ya KANU na kĩama kĩa DP actually ndio nĩguo ndatukire director of administration gĩcoka gĩkĩruta na kĩama kĩa Jubilee koguo hau noho ndonire kĩama kĩa Democratic Party na gĩkĩenda hĩndĩ ĩyo na no kĩo ndĩracokire ndĩroya nĩ andũ a Murang'a kĩoe marake tondũ kĩama mũndũ nĩkũhe waheagwo nĩguo ndakĩhe na andũ a Murang'a na nĩkĩo ndĩrogama nakĩo haya tareke ngũria nĩgetha tume harĩ kĩama wega nĩkĩ tũgĩthurana tũrore kĩama kana mũndũ ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ reke tũrore ciĩko cia mũndũ tondũ njugaga atĩ kĩama ndũrĩrĩ wagĩkora gĩkarĩire gĩtĩ hanjikaire ona rwagĩte ha ũkĩarĩrie aca ũkarĩria Wairagũ wa Maĩ ũguo tũroiga macindano marĩa twĩnamo ti ma ciama na andũ matige gũtũhenia kana niĩ ndingĩenda kũhenania nĩ mũndũ tondũ kĩama nĩ mũndũ aingĩra kĩama mũndũ ndacenjagia akoragwo arĩ ũrĩa na tondũ Wairagũ wa Maĩ nĩwe ngoria rĩ tareke ndĩkĩmũrie mũbango ũrĩa naguo wa ũgima wa mwĩrĩ Murang'a kenjuge ti mwega kenyambĩrĩria ũguo tondũ niĩ nĩ ngĩthiaga mũno Murang'a na reke njuge ndaheana maĩ wega 60% ya mĩrimũ twĩragwo nĩ waterborne koguo mathĩna maingĩ mekũninwo nĩ maĩ andũ mona maĩ maiganu ma kũnyua na maĩ matheru maĩ mega no ningĩ mathibitarĩ maitũ nĩ mekũbatara marorwo ũndũ wa mbere ũrĩa niĩ ngwĩka njuge thĩna wa ũrigitani Murang'a nĩ kenjuge nĩ management na niĩ ministry ya health ngamĩrehe hakuhĩ obici ya governor nĩgetha hote ta ũrĩa ndonire Gĩthumo gũgĩkwo nĩ gavana wa Gĩthumo hĩndĩ ĩyo ngĩona rehe ministry ĩyo akamarehe hakuhĩ nĩgetha hote kũmĩrani niĩ mwenyewe kana ũrĩa ngũkĩhe wĩra hote kũmũ-oversight tondũ management ya ũrigitani Murang'a ĩrabatara ĩrorwo na ũndũ wa mbere ũrĩa ngeka mbere ndĩmahe full autonomy ndĩmahe mbeca ciao nĩgetha mahote kũruta wĩra tondũ thibitarĩ yendaga ĩkorwo na mbeca ciayo nĩgetha menda gũkĩgũra ndawa to mũhaka matinde magĩcoka harĩ niĩ njoke separate maũndũ merĩ kũrĩ ũndũ wĩtagwo curative na preventive strategy ya Murang'a ĩkũgirĩrĩria mĩrimũ nĩ njega mũno Murang'a thaa ici tondũ wĩna andũ metagwo community health volunteers arĩa ndĩrenda kũ-equip na ndĩmanenehie ndige kũmeta volunteers ndĩmetaga workers metagwo community health workers na marĩhwo nĩgetha marĩhwo na tũcoke tũmahe tools tondũ irio iria makoragwo nacio cia kũrora high blood pressure kũrora nĩ mahotaga kũrora nĩgetha mũndũ agĩkinya gũthiĩ thibitarĩ-rĩ andũ aya nĩ mahotete kũ-advise andũ tondũ akwĩra mĩrimũ mĩingĩ ona ĩrehagwo nĩ kwaga maĩ matheru koguo rĩu ndaseparate icio preventive ndamĩthondeka wega ũndũ ũcio ndĩmĩega na njoke ndĩkĩmahe indo cia kũruta wĩra na rĩu gĩcoke gĩthiĩ curative nĩ mandagĩtarĩ nacio nĩ professionals curative rĩu nĩ gũthiĩ kũhonia rĩu mũndũ nĩ oka thibitarĩ nacio matiendaga interference tondũ nĩ professionals mandagĩtarĩ nĩo mahe thibitarĩ mathondekere wega itanda cikorwo kuo ndawa ikorwo kuo mahote gwĩthondeka andũ thibitarĩ citũ ciothe nĩ ikũnindi ikorwo na mandagĩtarĩ mega na mena na ndawa cikĩrĩ kuo kwĩna thibitarĩ ikũnindi gũthondekwo kũrinovatwo nĩ tũkũnindi level 4 hospital o every sub county gũtirĩ sub county igĩrĩ itirĩ ta Ithanga gũtirĩ kũu Wajĩra na kũrĩ gwĩtagwo Mathioya gũtirĩ acio nĩ mekũnindi nĩ ngũmakĩra level 4 hospitals njoke thibitarĩ ingĩ ithatũ citũraga ciakagwo na itirĩkaga harĩa ĩtagwo Builded Kagia ũngĩthiĩ kuo ũkoraga nyũmba ĩtũire yakagwo ĩtũire yakagwo na no ũrĩa ina rĩtwa rĩa goro Builded Kagia ndĩrĩkaga harĩa ĩngĩ ĩtagwo Kĩrwara nayo ndĩrĩ yarĩka orthopedic hospital njũragia nĩkĩ gĩtũmaga tũtware arwaru aitũ Kĩnjabe
ya twina thibitari ya bata muno wetagwo Kirwara Hospital koguo icio nĩ ngũrindi gũcithondeka. Ya gatatũ nĩ ĩno ĩtagwo Kenneth Matiba Hospital Keno ĩtũrĩte kwamboreirwo nyũmba nĩ gĩconoko ndĩrĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari na rĩu yo nĩ kũnindi na noigwo ĩno mĩtwo mũndũ wa bata mũno ĩtagwo Kenneth Matiba nayo ndĩmĩakire na ndĩmĩake mũgũnda-inĩ wayo tondũ ĩyo nĩ ya ENT ĩyo thibitarĩ ĩyo ĩkĩmĩthondeke. Koguo icio nĩcio gũcithondeka thibitarĩ icio. Then itanoima hau reke njuge ũhoro wa NHIF. Andũ a Mũrang'a thĩna wao mũingĩ nĩ gũtinda magĩka tũharambĩ twa kũruta arwaru thibitarĩ na andũ angĩ kũrigĩrĩrio mĩĩrĩ kũthika nĩ ũndũ wa mathĩna mau. Mũrang'a nĩ ngũkorwo ndĩ na kĩndũ gĩtagwo Mũrang'a Medical Relief Fund tũnyitane na NHIF twambe twambĩrĩrie kũrĩha andũ arĩa vulnerable arĩa matarĩ na ũhoti na aingĩ nĩtũmoĩ na arĩa makĩrĩ akũrũ arĩa metagwo senior citizen twambe tũmarĩhĩre kandi ciao cia NHIF na nĩ possible tondũ andũ acio nĩ marutĩte wĩra wao kwanja acio akũrũ. Koguo ndĩ na mũbango ũcio wa gũthondeka ũcio nĩ mũbango mwega atĩ wawĩta Mũrang'a County Medical Relief Fund ĩrĩa manifesto-inĩ yakwa nĩ haya good. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrahutania na maĩ, tereke tũcoke harĩ maĩ o hanini tu nĩgetha tũma tũthi kũrĩ mũbango waku kũrĩ youth. Maĩ marĩhagio na kĩ nĩkĩ kĩhũthĩkaga gũtũrĩhia maĩ tondũ kwende biro ĩgũka ũũ ningĩ ĩgoka ũũ na kĩrĩa gĩkĩ ũkorwo gĩcokia handũ-inĩ handũ aingĩ to wa Mũrang'a tu. Maĩ marĩ tariffs nĩ ngũrani na determinagwo nĩ andũ metagwo WASREB Water Service Regulatory Board na tariffs icio nĩo makĩdictataga but tarũ Mũrang'a thĩna ũrĩa wĩkuo tondũ ndakwĩra maĩ makĩrĩ kuo andũ aingĩ nĩ maregagĩrwo maĩ nĩ tondũ akũremwo nĩ kũrĩha tondũ tariffs ikĩrĩ igũrũ. Rĩrĩa ndĩrarĩ PS ndingĩrahotire kũmateithia tondũ naigua kambuni icio ciothe cia maĩ nĩ cia Mũrang'a ona iria ingĩ ciothe cia bũrũri wothe ti cia ministry nĩ cia governor na county. Koguo rĩu ndĩ governor wa Mũrang'a nĩ ngũhota gũteithia andũ Mũrang'a nĩgetha mahote gũcokerio tariffs cigwagwo mahote kũrĩha. Tarĩu kũrĩ andũ ndĩraugire mekĩrĩrwo maĩ bure rĩrĩa ndĩrarĩ PS Mũrang'a tarĩu arĩa marĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Mwasco Mũrang'a Water Service Company tondũ kũu nĩ makĩrĩ na ũhoti no kũrĩ andũ matehotete kũrĩ slums kũu kuri icagi itarĩ na andũ mena ũhoti na ngiuga mekĩrĩrwo maĩ bure tondũ nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ndamaheaga ndĩ ministry ngiuga support ĩyo ĩtranslate ĩtwarĩrwo mũndũ ũrĩa ũtekwĩhota but then nĩ ngũnindi gũthiĩ kũrĩ andũ othe nĩgetha maĩ mũndũ akĩrĩha tiga gwĩtagio 8,000 9,000 ũkĩrĩha ũrĩhagio hingi ndũ ta 1,000 kana 2,000 cia gũconnect ona cia connect no thĩna na tarĩu Mũrang'a ndamerĩte kambuni icio ciĩkũu nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ndamahete mahote kũgũithia marĩhi ma mũndũ agĩconnect then tariffs cigwagwo nĩgetha mũndũ ahotage kũrĩha maĩ nĩguo rĩu na nĩ thĩna wothe bũrũri wothe to Mũrang'a tu ndĩroiga tondũ ndĩrakĩrĩ PS nĩ njũĩ na koguo nĩ ngũkiuga atĩ ndĩkĩrĩ gavana wa kaunti ya Mũrang'a ona maĩ akona 80% guo ndĩroiga nĩ njũĩ kũrĩ andũ matahota kũrĩha na marekagĩrwo. Kenya no itũ nĩrĩ maĩ ma kũigana? Aca Kenya nĩ water scarce country na this is hard na hati hega tũtirorete hega nĩ tũkũnindi maĩ marĩa twĩnamo bũrũri-inĩ na no gakĩũria kĩwanjũria ndahandũraga ndĩ PS maĩ marĩa twĩnamo bũrũri-inĩ nĩ mekwenda tũma preserve tarĩu no onaga rĩrĩa kwaira maĩ macio makuaga nginya andũ nginya makua indo ciao magathiĩ kũrĩa iria-inĩ. Thĩna wa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ maĩ macio tũtihũraga rĩrĩa kwaira na nĩkĩo ndĩrakena mũno dams iria ndĩratigire tũgĩaka na ndĩraka imwe iria ciĩtagwo Thiba Dam kũrĩ nyingĩ mũno tũrakire iria tũrenda tũhũrũre maĩ macio mangĩhũrũrwo rĩrĩa kwĩ mbura rĩu no tuge twĩna maĩ maiganu no rĩu ũguo atĩ demu ti njiganu kuraga maĩ magathiĩ thutha wa mĩeri 2 tũtirĩ na maĩ tũra classify tũrĩ a water scarce country atĩ maĩ marathiĩ mekĩte atĩa mathirĩte. Ũngĩrora population ya taũni ĩno yathiĩ kũrĩte hatirĩ maĩ maiganaga koguo no mũhaka twake demu tarĩu ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa na nĩ thiĩte mabũrũri ta Japan ũkoraga kũu demu iria menacio ona kũgĩa kura mĩaka 3 mena maĩ maiganu mahũrũrĩte no rĩu gũkũ tũriraga na imera rĩu nĩ tũkũna maĩ maga gwakwo nĩ thĩna no nĩ gũcokeria thirikari ngatho tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ ministry mbeca ciao nĩ ciaingĩhire na tondũ na damu nyingĩ mũno tũraka ndĩrarĩ na budget ya ciringi birioni hakuhĩ 100 iria tũrakaga demu nacio na koguo na damu imwe nĩ kũrĩka irarĩka Thiba Dam Thwake Dam nĩcio ciakuĩ kũrĩka na nĩ realization atĩ maĩ nĩ mekũnindi kũhũrũrwo. Mũrang'a ĩna demu ĩmwe ĩtigarĩtie na no mũhaka ndĩmĩgwete haha tondũ ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ kĩhonia kĩa Mũrang'a ĩtigarĩte gwakwo ĩtagwo Maragwa 4 Dam damu ĩyo rĩrĩa ĩgakwo na nĩ yathiĩte nginya tenda ĩgakwo kũrĩa rũgongo rwa Aberdares demu ĩyo rĩrĩa ĩgakwo na nĩ ĩrĩgĩakwo nĩ thirikari nene ĩyo nĩyo ĩkahe Mũrang'a maĩ ma kũigana
ona ndigabatara gukorwo na kuhundituma tutona kianda ne yagite gwakwa niki to mbeca ici tarakiganaga no ngwĩciria nĩ mbeca nĩ gũkĩoneka no nĩ mũbango-inĩ tondũ ndĩna niĩ itano yo ministry nĩ ndĩrarĩtigire ndarĩkĩrĩria water master plan ya Mũrang'a na ndĩnayo hakiri-inĩ na ndĩnayo mabuku-inĩ koguo nĩ njũĩ thĩna wa Mũrang'a wa maĩ na koguo thĩna wa maĩ wa Mũrang'a andũ a Mũrang'a matigire wairago wa maĩ na no kĩo ndĩragĩtwa wairago wa maĩ thengio he handũ ndathomaga ngona ngĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo he haro ĩkarwo thĩinĩ wa thĩ ĩkarwo nĩ ũndũ wa maĩ no he ũndũ wa gweta ũhoro wa ndemu ũrakithirie na ũhoro wa atĩ budget ya bilioni 100 ndeyũria atĩrĩrĩ ĩkaĩ wairago wa maĩ arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ atiga budget ya mabilioni 100 oka wetha gĩtĩ kĩa county kĩa budget ya bilioni 7 watiga maũndũ manene ma bilioni 100 why kama ukĩrĩa kiu ndanorio mũno nĩ andũ aingĩ na reke njuge wĩra wa PS nĩ wĩra mũnene utiga wĩra wa PS ũthi wĩra wa governor reke njuge nĩ ta kwĩrutĩra tondũ budget yakwa ĩrarĩ ciringi bilioni 100 na ũngĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ ena bilioni 100 rĩ ndĩraci manage atĩa kamwe kangetherwo ima ministry ya maĩ itarĩ na irio ciĩtagwo scandal nĩ ndacigwo gĩcigweta haha ya gũikaire harĩa ũkĩcambua magazeti oirago wa maĩ nĩ ũmwe ũroraga indo cia thirikari na indo cia mũingĩ wega bilioni 100 ndĩrauma ciothiĩ bilioni 7 bilioni 7 nĩ njiganu cia kaunti ya Mũrang'a tondũ kaunti gakĩrĩ kanini bilioni 100 cirakĩrĩ cia kaunti 47 reke njuge nĩ passion ndĩrarĩ nayo na ndakwĩra wendo wakwa kũrĩa umire andũ a Mũrang'a tondũ niĩ andũ a Mũrang'a ndĩkĩmendete nĩo manderete nĩo mangũrĩtie nĩo maũndũ makwa mothe njĩkagĩra Mũrang'a koguo ndĩrauga ti mbeca mũno ti mbeca itũmaga mũndũ athiĩ wĩra wa ũtongoria ũthiaga nĩ ũndũ wa kwenda gũteithia andũ arĩa ũtindaga nao thengio nawe maratathi maku mothe me sawa ndũrĩ na thĩna wa maratathi niĩ maratathi makwa mothe kamwe reke ngwĩre ndona Julia nĩ thomete ngathoma gathi university nĩ njĩkĩte public administration nĩyo njĩkĩte na nĩkĩo ndandĩkirwo DO ngathi masters ageni ngeka masters in business administration kũrĩa gwĩtagwo JKUAT gacoka gagĩthiĩ mabũrũri ma nanja gathoma niĩ mĩaka yakwa yothe thomete business management na nĩkĩo ndĩrenda gĩtĩ kĩa Mũrang'a ndĩ governor ndĩmonie ti ũteti mũtheri ti gũtinda ũgĩpayuka ti ũteti mũtheri ũgĩcenjia county nĩ gũkũ nĩ manager ũkũramata indo cia mũingĩ na ũguo nĩguo ingĩenda mũno ũteti mũnini no tũhote na ũmanager mũingĩ wairago wa maĩ nĩ ũkugĩte ũhoro wa anake na airĩtu aya aitũ kwa ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũhũmũke nĩngwenda ũtarĩrie mũbango wa wairago wa maĩ kũrĩ youth ĩno itinde kiugo icinwo kini kiugo kiu ndenda gĩkinya yeci tingenu na ndidaga nayo mbere yeci no magatũmĩ understand tuthiĩ tũmĩ understand niĩ nĩ nginyĩte rĩu hakuhĩ hakũmĩ understand tondũ ndidaga nayo ona ũngĩrora campaign timu yakwa ĩrĩa andũ akwa aingĩ nĩ jeshi nĩ youth arĩa ndidaga nao na nĩ matinda makĩnjĩra frustrations iria youth menacio ũndũ wa mbere youth marĩkia kĩrathi gĩa 8 aingĩ matihotaga gũthikĩra form 1 nĩ ũndũ wa ũndũ wa kwaga mbeca Kenya njũkĩrie thirikari ya Mwangũire ĩrĩa roima nĩ ũndũ wa basari scheme yake nĩ njega mũno na no gũthiĩ na mbere nayo nĩgetha transition kuma class 8 nginya form 1 system ya tene ciana ciothe cithiĩ secondary ciarĩkia form 4 iria igũthiĩ polytechnics tũcihe basari tondũ matiheagwo iria igũthiĩ university nacio tũmethere basari nĩgetha ciana ciothe gũtikagĩe na mwana indo indo nginya arĩkie gĩthomo no wakĩrĩkia rĩ niĩ ndĩroiga jeshi either akorwo arĩ wĩra kana kũrĩa biacara mawĩra Mũrang'a nĩ tũkũmekĩra tondũ nĩ gwaka iganda 4 nacio nĩ kũnjũria hau rĩta iganda icio 4 gwaka ndĩ governor nĩ ikwandĩka andũ aingĩ mũno anake na airĩtu na njoke arĩa magũthiĩ biacara ndĩna kĩndũ gĩtagwo wa choose fund na watho nĩ mũhĩtũkio already nĩ assembly ya Mũrang'a wa protection of livelihood act na nĩgetha andũ arĩa mekwenda gũthiĩ biacara tũhote kũmahe mbeca mekuoya itarĩ na interest ndĩna ciringi milioni 200 gwĩkĩra thikũ ciakwa mbeca mbere igana nĩgetha mahote kuona mbeca cia gũthiĩ biacara njoke yuthi na mathĩnagio mũno nĩ licenses tondũ matũraga magobici ĩno magathiĩ ĩrĩa ĩngĩ jeshi nĩ very impatient kũmwĩra atĩ oime haha gathiĩ kwa Herod athiĩ manegaga mũno nĩ ũndũ wa ndĩroiga niĩ gwĩkĩra one stop shop ona ingĩra haha na ikacio ndaikara haha korwo nĩ arĩkĩirio na nengero license yake athiĩ wĩra athiĩ kwambĩrĩria biacara kuma startup capital ambĩrĩrie biacara ĩyo ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa mawĩra marĩa ciana citũ irathiĩ nginya nja ya bũrũri tarĩu ciana nyingĩ cia Mũrang'a cirĩ kũndũ gwĩtagwo Qatar gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kũrĩa irĩ wairago wa maĩ no mũhaka ndĩciturĩce ciana icio tũgĩe na agreement na arĩa maramandĩka
mwana githi kwandikwo tukamenya athi kwandikwo atia tondu nä koraga ciana ciandäkirwo ingä ikona mathä kå u na nä nyingä må no cia moraga ciä kå u tondå ciana nä cihang'agä ra njoke ciana arä a megåthi kwambä rä ria mawä ra a yuthi nä ndä maheaga tax holiday mä aka 3 yuthi ndekå rä ha igoti ndekå rä ha igoti nä getha ahote gwä kå ria nä getha thutha mä aka 3 nä egåkorwo akå thirikari ĩgå kä ruta mbeca kå thirikari aheo tax holiday wa mä agä korwo thirikari githä ndä raheo mbeca ithuä tå tiraheo mbeca ciringi bilioni 7 ithuä tå tiracoka tå karogota ingä tå rakä rogota roko revenue ä rä a nayo gå kä rogota nä getha mbeca ciongongerereke nĩguo rä u rä mwanake å yå rä ona kaba tå rä harä hia rä a kå rakå ru makä rä he marä hä re njecio nä getha anake a makå rakå rä nä getha mahote nä no maka ndä mahe tax holiday ya mä aka 3 mwanake ambä rä ria biacara yake mambagä ria biacara nini ti biacara matiambagä ria wholesale mambagä ra tå wä ra tå nini twa kwendia sim card haya kå rä maragå ra nduthi tarä u anake a nduthi marehagio ciringi 2,300 ciakä nä cio marehagio nä county government ya thaa ici nä njugä te nä gå magå ithä 1,000 shillings gutwarithia nduthi Murang'a kana license ire kirehagwo riu nä getha mahote makiona kä ndå gä a gå kä inå kia nä gå coka hingå re digital centers sub county ciothe 8 na nä hingå rä te mwe already on my own na njä ra yakwa ya handå hetagwo Keno na ndä hingå re sub county ciothe nä getha mwanake enda gå thiä internet gå thiä gwetha wä ra akahota then må ico talents cia yuthi Murang'a nä nyingä Murang'a nä we rutaga ini aini othe nä a Murang'a gatanga na kanga nyä mbo iria thondekeirwo cia irago wa maä ingä tå gå kå reha gå cina nä nyingä må no no rä yuthi io matiheagwo chance ya gå kå ria talents ciao tarä u Ndaka-inä twä na high altitude environment ya tå ndärenda gwaka high altitude training center å menya arä a mendaga gå tå rä ra kå u mathiaga Eldoret na Marakwet no Murang'a na no Murang'a nä gwakorwo na marathon ekagwo kå u ona thikå ici nä gå korwo ngaya gatanga Ndaka-inä na environment yaku nä njega må no ndå wa ndemu ä yo niä nä gwaka na kä haro kä ho high altitude training center nĩguo nä getha tå hote gå tap talent cia youth ndenda tå hå må ke wairago wa maä wa kwaå kuma kå rä a Murang'a nyä mbo icio makå inä no ririkane rå mwe rwacio he rå mwe å ngä ina o hanini wairago wa maä nä gå kå nengera rå-inä nä gå kå nengera rå kä studio tå rå-inä ketå ikä ria tå racokereria twä na wairago wa maä ararå gama gavana kaunti ya Murang'a Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nare koyo tu mutianyingatire guku. Ndakuhoya tu ndaguthaitha ndoka tu mwarie na baba acoke mucii. Muhunjia ngegiria atia semina teno na niwe koretwo igituteithia na niwe gututeithia nginya matuku maria meguka ma. Mucii ucio ndirona wina thina ni. Ni uramenya maundu maria mwana ucio aragerera. Iturari uhoro wa mwana uriku? Jambi. Tondu Jambi na ki? We. Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka mucii waku kana wake mucii waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 hura namba ĩno wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria mucii wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi. Inyuĩ rĩu mũtindaga mũkĩgathĩrĩria Karani angĩkorwo mũrona Karani mwega mũno niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mwega kũmũkĩra niĩ nĩ ngoragwo ndĩ superstar nĩ mwajigua wega. Ilara, part of every familia, vile tunaipenda. Rucio
rũgacĩru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ. Naguo ũthundũri ũgatwararamĩria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Ndutaga wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium. Nĩtũtimaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria o mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Good. Thank you githina mbere na kwirorera Inoro TV twi county ya Murang'a na goko turashira na muthuri ogwetwo Wairago wa Mai ararugama gite kia governor county ya Murang'a na ari na kiama gitagwo kia DP Democratic Party. Karaja wa Ndung'u wa kuria Knox mukarara kuria mena ya Gatagara njira kama ugeithiria muthuri ucio ni murata wakwa na umurie uhoro wa mai magwitu gathaje niki mekire na ni aturite uhoro ucio muno mai ma kundu gugwitwo gathaje. Wairago wa Mai ni kwamba gucokia kiu kia Karaja wa Ndung'u. Ndinanyita gathaje niko tondu maragekire nene no ningi ndiye kana ni maria turagikira makuma ndunyu cege uka kigoro ubire mariko no ningi. Okay, lakini ndio ni akutwandikira wega Karaja wa Ndung'u twandikire wega horo wa kiuria kiworia kia mai ma gathaje tondu na ni ndaigwa gathaje ri ngociretie ni ria ya kundu gugwitwo Kiambu ni wagwetwo horo wa iganda inya factories inya irio rauga waingira governor wa Keri wa Murang'a bathega Murang'a ukwetwo governor umwe ni ukaka iganda inya ni ciake na igakwo ku na mbeca cia gwaka ikoimako. Thirikari taru gikiganda already giakitwo ni thirikari ira ikuo kia iria na ni wega kiganda kiu ni tugugithondeka na tugicoka tukinengere arimi nigetha makirani kiu girikuo na tikio gwaka tondu giakitwo. Nirenda gwaka kiganda kia maembe maragwa rĩnji na kuria kianda giothe kia Murang'a ni kiri maembe maingi muno na maembe macio no mathondekwo twanona county ithondekete na mbeca cia county. Koguo Murang'a ni tuguthondeka kiu nigetha na kengi no mandikwo na maembe makiriku kiganda kia avocado gigwakwo kia mbere gigwakwo kuri ta Okandara andu hetagwo Diara-ini kuria Ng'araria na mugunda uri ho already na ni ndimenjeire mai ndiri PS ndireja mai kwihariria to ni ndihariirie gutuika gavana county ya Murang'a riu nakio nigetha avocado citu na Murang'a ina avocado nyingi muno iria na nicio best in Africa thie thoko igathi cikire njega no maraiana ngathiti ratinda na ndeto icio ucio ni thina we na to Murang'a tu ni wigiheta wa indo icio na ni tukunirio naguo tukiorore nigetha tukikire mitaratara miega. Gia gatatu ni kia marigo Murang'a marigo maingi muno turenda gutukona kindu gitagwo ripening chambers andu hetagwo kia Njiro-ini Maragwa na mena mugunda nao association ya arimi na nio manjirire manifesto ya kwandika marigo na kiu gĩa kwa kia Njiro-ini na ndimenjeire mai already in preparation na mai macio nimo ndirenda mahuthira kiganda-ini kiu. Kiganda gia kiria ndira gwaka gia kana ni tukunyitanira na aria magitagwo investors Murang'a nikuo kumaga tiri urothondeka tiles nikani wamenya uguo tiri umaga Murang'a we marori iguru goka nginya uko Nairobi mugathondekerwo tiles mukacigura tukero ni cia China mukero ni cia China umaga kurugeta Githuri ungithi kuo gukora marori manene muno marori ma migu magikua aya Githuri iko kuri location 20 kuruku niko kunindike ganda nigetha urako handu okuwe tiri ri thondekera kiganda kuu nigetha tuguteithie twi thirikari tukuhe mugunda wake kiganda nigetha ciana citu ciona wira ku good kuri tiri ugitagwo bio ndi kana uramenya bio ire thondekaga nyungu ngire cio thithia murimu ithondekaga guku Nairobi no makugiragwo tiri wa bio kundu gitagwo Mugoiri nikuo giragwo tiri wa bio tiri ugakuo ni rori aya kairi tiri ucio tangithondekerwo kiganda gikorwo ku ndoiga kiganda gia kana nikiu ni guthondeka icio cia indo icio ciire ndakwira na nigetha na kaitu ri tondu no makaturore maundu na njira ngurani ndigitura turaga maundu na njira ya tene no makatucenjie maundu na Wairago tondu ni oi maundu maya
nä agateithia nä getha ciana ici cione mawä ra mbeca cikuma kå cia wä ra å yå tondå ndona tarä mbeca nyingä må no gwaka rä u rä kiganda iganda tarä u mä gå nda nä yo ä korwo na thä na må no kuona mä gå nda ikuo må ranga na iganda ici cigwakwo na partnership na andå arä a mara tarä investors makä rä kuo private investors no moke ite na thirikari tå mahe må gå nda na ithuĩ tũkĩmahe oversight nĩgetha mahote gũciaka ĩtagwo PPP. Exactly. That is what I want to talk about. Kũrĩ thirikari nginya iraheo marũni nĩ ũyũ ũguo tarĩu nĩrĩo nĩ thirikari ya Laikipia ĩracainĩirwo rũni rũni no yoe thirikari nĩgetha ĩhote gũteithia iganda ici ciakwo njĩra ciĩkuo bata nĩ tũkorwo na nia ya gũciaka nĩgetha tondũ no mũhaka ciana citũ tũciethere hatirĩ njĩra ĩngĩ no nĩgetha Wairagũ ahote kũruta wĩra ũcio rĩ ndũragĩbatara MCAs ndikana kĩama kĩa DP nĩ kĩrũgamĩtie MCAs kũrĩa Mũrang'a arĩa mũgakĩruta wĩra nao tondũ nĩo megũkũhĩtũkĩria megwo marũgamĩte na ũrĩa tũtiũĩ andũ megwĩthurana tondũ andũ othe nĩ candidate ona indĩkĩrwo candidate no magĩthura megwĩthurwo na to mũhaka magĩthurwo DP atheri kuma gũtirĩ na candidate no arĩa megwĩthurwo nĩ tũkũnyitana nao ona arĩa megũcoka mathurwo na ciama igĩrĩ ndũĩ tũracabu Wanjikũ wa Mũrang'a gũtirĩ mũndũ ũracabu kĩama tũracabu Wanjikũ wa Mũrang'a na nĩwe tũragĩteithia nĩgetha kĩhote gũgĩteithia Thegi muno he mundu ranjira ngugeithia Reverend Teacher Patrick wa PG Kirigiti kwao ni Kandara Mũrang'a na ranjira nĩ Makamau Wairagũ wa Maĩ nĩ aurĩte atumia mĩtũngi nĩ enjete bowls nyingĩ mũno Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũrutĩte wa Maĩ kwanyu county ya Mũrang'a no he mundu rauga wĩ kĩama gĩta supportaga devolution yongererwo mbia kĩama kĩa DP hau atĩa ndiũĩ kũrĩa aruta ndeto icio tondũ devolution nĩ constitution na nĩ ho ĩkĩrĩ na devolution nĩ mbeca no mũhaka ciũke kana wĩ kĩama kĩrĩkũ it doesn't matter no mũhaka 15% ya GDP ya county na no tũrakĩa agitĩte nĩgetha ĩnenehe koguo ndikwamba gũkĩmũcokeria kĩu tondũ niĩ njũĩ mbeca no igoka ciũke Mũrang'a ũraithia counties iria ingĩ na kĩama gitũ ndigwĩciria nginya gĩtisupportaga devolution nĩ ya Wanjikũ devolution ti ya ciama na Wanjikũ nĩ oĩ devolution ũrĩa mũteithĩtie haya harĩ andũ marutaga wĩra na thirikari cia county magatũra mũno matarĩ marĩhwo haya county ingĩ nacio magavana moka maikara hau ikaire manjĩraga nĩ mathumbũragwo nĩ kĩrĩa gĩtagwo wage bill ĩkoragwo igũrũ mũno gũkĩra mbeca cia maendeleo nĩ ngwenda warie ũhoro wa pending bills na wage bill ũrĩa ũgeka nacio waingĩra Thengiũ Kenyambe njuge aruti a wĩra thirikari arĩa ndĩ nao arĩa ngũkora county nĩ arĩa twĩtaga internal customers tondũ niĩ ngĩrĩ manager internal ndũgĩikara na andũ matarĩ akenu obici ũgĩikara na andũ matarĩ akenu ona nĩ megũsabotage manifesto yaku mage gũgũteithia ke njuge niĩ nga make sure mĩcara yao nĩ yarĩhwo on time na makorwo nginya iria ciĩtagwo statutory deductions nacio nĩ ciarengwo na iratũmwo nĩgetha akorwo nĩ NHIF akorwo nĩ SACCO magakorwo mbeca ciao nĩ ithiĩte kuo na ũcio nĩ wĩra njũĩ tondũ ndĩrakĩranaga ministry nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka na icio njugĩte thikũ ciakwa cia mbere igana maũndũ macio mothe nĩmakorwo mahingĩte nĩgetha mandeithie gũ implement manifesto yakwa ũhoro wa pending bills nĩ cia thirikari ti personal ti cia mũndũ na angĩkorwo wahetwo wĩra na maratathi mothe wĩ namo na nĩ mbeca itaragĩkinyĩte cia gũkũrĩha gũkĩha kũrĩhwo nĩkĩ thirikari nĩ gũkũrĩha no mũhaka na ithuĩ tũhote kũ make sure atĩ andũ arĩa mena pending bills kwanja andũ arĩa anini andũ acio metagwo youth andũ acio metagwo atumia na arĩa makorwo na mawathe angĩkorwo mena pending bill acio nĩo ngamba kũrutia nĩgetha twambe tũmohore ndĩmaũre mathĩna marĩa menamo no mathirĩ mothe marĩa mũndũ ena maratathi niĩ nĩ ngakĩrĩha na ngwĩciria nĩ magĩcheka nginya nĩ national treasury he limit ũtangĩkĩrio rĩ county nĩgetha ndũkanakĩohe thirikari ĩgagĩũka thengio haya Kamau KJ nĩ wa Gereti Factory kũrĩa Gatanga aranjĩra ngũgeithia mũno Kamau KJ wa Gereti Factory arauga nĩ agũthikĩrĩria na igwe wĩna kĩoneki he njamba ĩtagwo Ndegwa ĩtũcinagĩra nyama Kiambu Road harĩa Salvid aranjĩra geithia munene wakwa muno na mũririkanie ũhoro wa kahũa by the way tutie tũraria ũhoro wa kahũa na kahũa gakĩrĩ nĩ kanyuma governors nĩ wega na nĩ wega ndaririkania ũhoro wa ũrĩmi tutinawaria mũno rĩrĩa twaririe ũhoro wa irrigation tutinaria ũhoro wa crops ici ingĩ ũhoro wa macani nĩ ũhoro wa goro na nĩ wega Bwana Kamau nĩ kũngeithia Kamau nĩ twaina nake ũcio wa Gereti Factory na macani no mũhaka tũrore tĩri witũ production ya macani ĩthiĩte gwĩte na ĩragwa nĩ tondũ fertilizer ĩrĩa tũhũthagĩra no ĩrĩa ya tene tũtirĩ tweka uchunguzi tumenye acidity level ya macani maitũ tĩri witũ na nĩ thĩna ona twĩnaguo kahũa-inĩ na nginya kũrĩa kĩanda
Wairaga wa maĩ no mũhaka akorwo na agronomist tondũ tũthime tĩri wa Mũrang'a tũrĩmĩte mĩaka mĩingĩ mũno nĩgetha tũhote gwetha rime yũke tũgĩkĩre mĩgũnda itũ nĩgetha production ya mbecoke igũrũ tũcoke tũgĩthiĩ marketing ndĩrĩ thĩna andũ a Mũrang'a nĩmwe gũtua macani kũu ndiko tirange matake through na thĩna wao nĩ ũhoro wa macani twa value add matirĩ na mathogora mega koguo ina nĩkĩo ngũrĩ nĩguo establish Mũrang'a Marketing and Export Promotion Council ya kũhandũ maũndũ macio mothe nĩgetha tũhote kwendia macani maitũ no andũ a macani nĩgwenda ndĩmere ceci ĩrĩa marengagwo ĩgathiĩ mafactory-inĩ ĩyo no mũhaka niĩ ndigakorwo ngĩmĩbatara thirikari ĩthondeke mabarabara mbeca icio cithi mĩhuko ya arĩmi nĩgetha mahote kuona cia kũinũkia mũciĩ ũgakĩruta kũ mbeca own source revenue cikoimana Mũrang'a ĩna indo nyingĩ mũno maũndũ marĩa Mũrang'a ma kũ collect revenue nĩ maingĩ mũno Mũrang'a ndakwĩra nĩ kũrutaga mũthanga wothe umaga Mũrang'a na kĩrĩa gĩkunindi revenue ĩrĩa yothe Mũrang'a gĩkunindi nĩ gũthondeka nĩ kũramatwo kenjuge ũguo ĩrorwo wega na ĩrorwo na njĩra njega na tũmĩ automate tarĩu ũngĩthiĩ kaunti yanyu ya Nyandarua mbeca ciothe cioyagwo na ndũngĩcioya na karatathi ũngĩthiĩ Nyĩrĩ ndũngĩoya na karĩthiti ũngĩthiĩ Kiambu ĩno ndũngĩoya na karĩthiti Mũrang'a no yoyaga na marĩthiti no mũhaka automate nĩgetha mbeca nduru yothe ĩroneka ya Mũrang'a na nikio niĩ ndĩ confidence tene kuhota kuona mbeca cia kuigana cia kũrani county then wanjũri horo wa kahũa nĩ ũndũ wa mũthuri wetagwo Ndegwa mũrata wakwa Salvid na nĩ mũrata wakwa mũno nĩ anjũĩ no heaga kanyama rĩa ndathi hau hau Salvid nĩ mũkawa mũnene Kiambu Road horo wa kahũa naguo factory citũ tũci modernize tũcihe pulping machines twĩna ithe 144 ithe icio tũcihe modern pulping machines tũrĩ county tũciteithie tũnyite na union ĩrĩa ĩkuo tondũ kwĩna Coffee Union ya Mũrang'a na nenda ĩna iganda ĩna kĩganda ĩrenda gwaka kũndũ gwĩtagwo Maragwa gĩa kũroast kahũa na nĩ njũĩ harĩa kĩganda kĩu kĩrĩ nĩgetha tũhote kũvario kahũa gaitũ na gũkone ma markets koguo kĩrĩa niĩ ngeka ndĩ governor nĩ gũ make sure atĩ kahũa gaitũ nĩ gacokua by the way tondũ rĩu mambire kũrĩhwo ciringi 109 109 per kilo which is very good nĩ kambire gũcoka no mũhaka tũgĩ sustain ũguo tũmahe seedlings tũcokie fertilizer nao tũmahe njega oguo ndakwĩra tũkundi tũthime tĩri witũ ũrĩa ngũkwĩrĩte kahũa gacoke riri thengio tondũ nĩko tũreta black gold engineer Theuri aranjĩra arĩ kũrĩa ya Mũgoiri aranjĩra gĩthia Wairagũ wa maĩ shida ya maji ya Mũgoiri iliisha but muulize maji ya Maragwa bulk water project kwa nini hai benefit locals engineer Theuri mũtho wanyandĩkĩra Sheng locals nĩ wanyita ũrĩa aroria ndanyita ũrĩa aroiga demu ĩyo handũ hetagwo Gathera harĩa Kĩandarũa-inĩ ndingĩhota kũnyuo nĩ andũ a hau ya Mũgwe nĩ ndamenya harĩa aroiga na nĩ wega mũno engineer Theuri nĩ ndĩmũĩ na tondũ nĩ engineer nĩ oĩ maĩ tũtingĩhota kũpampu na rũgongo maĩ macio nĩ makũnyuo nĩ andũ metagwo Maragwa taũni demu nĩ ndĩku mĩberethi no ĩrakwo ya gũtwara maĩ tũmatritĩra harĩa Ngĩnda mathiĩ Maragwa nĩ na nĩyo taũni itũ ya tene yakorwo na maĩ ma kũnyua tũtirĩ na marima na maĩ marĩa megũtigara mathiĩ Maragwa Ridge na Kabiti andũ marĩme na mangĩ mathiĩ Kamahũ andũ marĩme kĩrĩa ngwĩka nĩ atĩ andũ aya Mũgwe nĩ ndĩmagĩrĩire maĩ kũndũ gwĩtagwo macio metagwo Mericho Mũrika ma kũrĩma na no nĩ akiuga maĩ ma kũnyua marĩ kuo ndĩmagĩrĩire kũndũ gwĩtagwo Kahũtĩ Gĩtweku mũberethi mũnene mũno wa kũrehe maĩ kũu kĩrĩa tũtigĩire nĩ gũconnect mĩciĩ ũrĩa ngũkwĩrĩte koguo ya Mũgwe nĩ ndĩmecirĩtie na ya Mũgwe nĩ itũra rĩa goro koguo nĩ ngũmahe maĩ yatirĩrĩ Keno gũtirĩ ciwa rĩu Keno nayo taũni nene ngiuma PS ndĩratigire ndamĩethera mbeca na reke njuge maĩ marĩa marĩ Mũrang'a maingĩ marĩa ndĩrekĩra ti mbeca ciarĩ cia Mũrang'a no wĩra gũkũmenya kũrĩa kũmahang'ĩra Keno ĩna project ya ciringi 1.2 billion ndĩramagĩra maĩ kuma kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo Kĩnyona na mĩberethi nĩ ĩrehete maĩ macio mothe of course tũgĩtũkĩkĩhe andũ na kũu maragera makinya Keno tweke sewerage na nĩ yambĩrĩirie gwakwo Keno nĩ taũni nĩyo second in population after Mũrang'a town in size na is our actually taũni nene mũno na ndĩrarĩ na siwa ndĩratigire ndamĩkĩra DP haya good he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ Wairagũ wa maĩ nĩ wakĩĩta wa maĩ nĩ tondũ wa wĩra mwega wakĩruta wa maĩ no wĩra ũcio nĩ Wairagũ kana nĩ thirikari ya Uhuru tondũ rĩu arakĩnjĩra nĩkĩo Uhuru rĩngĩ arakĩhũrwo kũrĩa matũũra-inĩ tondũ mũtirakiuga nĩwe wakĩtũma ũkĩruta wĩra kama ũngĩririkana ngĩambĩrĩria interview ĩno nĩngwĩrire I give all credit President Uhuru Kenyatta tondũ no aheire chance ya kuonwo niĩ ngĩthiĩ ministry ndetagwo wa maĩ ndetagwo Irũngũ ndetagwo nĩguo mwanjĩtaga rĩrĩa ndarĩ kuo
kiria ministry ya maĩ ĩraheire nĩ platform ya kuonania ũrĩa ĩngĩruta na ndinaruta wĩra ũcio Mũrang'a tu ndakwĩra budget ingĩthi ministry yarĩ ciringi bilioni 48 in 2018 na it's on record ngiumera arĩ bilioni 100 nĩ ũndũ wa confidence ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo naniĩ na president ĩrĩa ĩrĩ nayo naniĩ nĩgetha ndĩmũra matĩre mbeca icio ciothe ndakwĩra niĩ ngiuma niĩ ndirĩ na nduru na ĩmwe account the PS koguo rĩu rĩ gĩtũiraga wa maĩ rĩ irago wa maĩ aretirwo nĩ andũ a Mũrang'a ndamera njĩtagwo PS Joseph mera kĩrĩtwo kĩnene makĩnjĩra aca tũhũthĩrie tũgwĩta irago wa maĩ kana kwaũra ikiuga ũkĩheo rĩtwa nĩ andũ rĩ no ũkĩrĩrege atirĩrĩ warĩ wabici ĩtandirikania tondũ ndiraririkana wega warĩ wabici hĩndĩ ya Kimwarera na Aroro icio itiarĩ ministry yakwa kama nĩ ndarĩ ministry ya maĩ icio ciarĩ ministry ya regional development ni itiarĩ gwakwa gwakwa gũtirĩ ndeto icio tondũ ndingĩentertain koguo icio itiarĩ gwakwa Kimwarera Aroro na gĩtare nĩtagwo atĩa no haha kũrĩa cũi itare nĩyo twarĩ nayo no ndũ nĩ agĩkururirio nĩ icio ingĩ tondũ ciakĩhetwo contract ũmwe safiri nĩ ũndũ wa gũkururio nĩ icio ako itiarĩ gwakundi gwĩkũria ũhoro wacio no nĩ ndĩrerwo nĩ mwarimũ ũmwe atĩrĩrĩ Geithia wa irago wa maĩ ta mũrie na mĩbango ĩrĩkũ ya arimũ a natharĩ ECDE tondũ makoretwo marĩ over exploited na marĩhagwo ũru mũno na kwaga kũrĩhwo kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũrĩhwo mũcara mũnini na wage kwa ihinda rĩrĩa ũraũbatara ECD manifesto yakwa nĩ yugĩte arimũ acio othe nĩngamandĩka on permanent and pensionable basis tondũ rũgĩkĩka ona aruti a wĩra marakĩruta wĩra na matirĩ feti yao ndagĩthiĩ akombe karũni in short nĩngamarĩha wega na nĩmandĩke wa kerĩ ECD ciothe nĩngaci equip ndĩciĩkĩre indo ciria ciagĩrĩirwo wa gatatũ ciana ici nĩngacihe irio cia kũrĩa nĩheagwo ũcũrũ ciana icio koguo ECD nĩndĩcicirĩtie mũno na ci mũbango-inĩ wakwa na ũcio nĩ thikũ ciakwa igana icio na ndigeterera mĩaka ĩyo 5 aca haya Kimndwati wa Kamahwa nĩ akũgeithia aranjĩra Geithia wa irago wa maĩ mũno nĩ manjiria gũgwĩta gavana gũkũ tũtakinyĩte gĩthurano Ben Africa kuma Ngararia aranjĩra Geithia wa irago wa maĩ wĩra mwega arona ũrutĩtwo wakaro na no ndakuona ũrĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Keno na harĩ na mheshimiwa wa kũrĩa Ishagaki Charles Mwangi MCA aranjĩra arawish na arikorwo Wairago angĩgathurwo no arutithanie wĩra na MCAs othe regardless acoka arutithanie wĩra nginya na abunge ona regardless ũhoro wa harmonize issuance of bursary to needy but bright students nĩyo no ikorwo ĩrĩ milestone nene mũno kũrutithania wĩra na MCAs othe regardless tondũ rĩmwe magavana andũ maingĩra rĩ MCA nĩ makũthagwo ati akodara support governor MC ucio gwake gutikare ho maendeleo hau ukuga atia thank you Charles etagwo Ishagaki 1 murata wakwa na arakĩrĩ MCA thaa ici nĩ akĩoĩ mathĩna marĩa magakĩgera niĩ ndigakona harona MCAs tondũ onakorwo watho ndumĩte wa World Development Fund niĩ nĩ njugĩte nĩgakorwo na nĩga simulate heane mbeca kũrĩ wodi nĩgetha wodi ĩkorwo na kagĩna kayo ga gwĩka maũndũ marĩa menamo koguo niĩ ndikenda harwo na ndikarora ciama ngarora wodi ũrĩa hana tondũ mbeca cirathi kũrĩ Wanjikũ na ũhoro wa basarĩ nĩ tũgagĩthondeka actually deputy wakwa wĩtagwo Evanson Moyoro speciality yake ararĩ chairman wa CDF ya Gatanga mũno basarĩ na nĩtwĩranĩte nake basarĩ itũ nĩ tũgastreamline tondũ nĩoĩ na nĩgetha tũkĩhe andũ othe account ya Mũrang'a njokerie ngatho andũ a Ng'araria nĩkuo mũciĩ gwitũ Ben thank you very much Ng'araria nĩ magĩkwĩra maĩ nĩ ndĩmahete ona Ng'araria ũngĩthi gwakwa maĩ andũ maranyua maĩ mahure magĩnyuaga gwakwa nja nĩ ndĩmenjeire boho gwakwa tondũ nĩ ndĩmendete nĩ andũ a goro na nĩ wega Ben nĩ ũndũ wa gũkĩngeithia Kimndwati Kamahwa thank you very much na nĩ tondũ nĩ ũramenya nĩ njĩkĩrĩte maĩ mũno Kamahwa ona ngeja bohoro kũu ĩrĩa ĩtagwo Kahainĩ nĩgetha andũ akũu nao manyue maĩ in short andũ a Mũrang'a nĩ ndĩmendete na nĩkĩo ũraigua ngĩgwetwo kũndũ guothe maĩ nĩ tũheanĩte Kamau Gakang'ethe na ũciaracere matũra mau nĩ ndĩrona message hana iranjĩra ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie tondũ nĩ ndona ageni a Njoroge nĩ moka no Steve Maina arĩkĩrĩ TT Factory arauga thengio Wairago wa maĩ thĩna mũnene wa iganda gũkũ Mũrang'a kũndũ kũmwe nĩ kwaga thitima kana gũkorwo nĩ ciũraga mũno wĩra wa factory
kana wa kĩganda ũkaritũha nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ ũkarehe mwena-inĩ ũcio gũteithĩrĩria iganda ũhoro wĩgiĩ thitima ti Murang'a yothe ĩ thitima rĩu reke njuge nĩ challenge nene mũno Murang'a na ithĩi cia macani thĩna wacio ikorwo kũrĩa gũtarĩ riũa rĩiganu tondũ no tũci supply na solar no iria cikahota gũkorwo na thitima na riũa rĩiganu no tũciteithie na solar panels nĩgetha mahote gũgĩteithĩrĩria rĩu wĩra wakwa nĩ kwaria na andũ a Kenya Power nĩgetha tũhote gũconnect ithĩi ciothe na nĩgetha cikorwo na thitima nĩguo haya ndero gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wateithĩrĩria andũ a kũrĩa Karĩmĩnũ nĩ wateithĩrĩria andũ a Karĩmĩnũ dam koguo ngũcokeria ngatho ngacoka Maina wa Mwangi akanjĩra ngũrie ũgatigĩrĩra kana nĩ atĩ ũgeka kuona atĩ thirikari yaku ngĩgathurwo ndĩgakorwo na nepotism tondũ tũiguaga amwe mathurwo maiyũragia family ciao thirikari-inĩ reke njuge ama management guru era management ndio niguo thomeire niguo practice ta miaka 30 na kũrĩ maũndũ itangĩka tondũ ona thirikari nene rina kĩmeka ũhoro wa nepotism nĩ ũhoro actually nĩ corruption na nĩ njũru mũno na ndio nĩguo wacio andũ a Murang'a ĩyo ndigeka akwa nĩ maira mekwandĩkanwo wega koguo reke ndĩmwacue tondũ arenda wa assurance koguo ndigeka andũ a Karĩmĩnũ thank you very much nĩ mwĩ thabarĩ ĩrĩa twathire ngĩmethera mũgũnda ũcio na nĩ andũ agoro mũno tondũ nĩ matũthikĩrĩirie na project ya nyũngũ iciria no ĩragĩthi na mbere ona ĩrĩa ya irrigation twambagĩrĩria kune ndatigire maratathi-inĩ nĩgetha ĩhote gũkĩhe andũ a Karĩmĩnũ maĩ ma gũkĩrĩma twarĩma nĩ tũkuona thoko indo ici tũrarĩma ĩni thoko ĩkĩrĩ kuo thoko ya indo cia maĩ ma kũrĩma ĩkĩrĩ nene tondũ indo citũ na ũrĩa andũ itanoiga kabati tũgaka wholesale market nĩgetha indo ciothe cirĩma na kũu Murang'a rĩrĩma na kũrĩa eastern north eastern ikamba kũrũgamio kabati thoko ĩyo nĩgetha tũhote gũcithathaũra hau na imwe ciũke Nairobi na ingĩ cithiĩ thoko iria cirĩ thoko kũu koguo thoko ya indo cia nyanya miciri mboga thoko nĩ nene ona Murang'a thoko nĩ nene thengio kia mũico ũkiugaga ũhoro bathe inyuothe mũrarũgama Murang'a anga mũretwo irũngo aingĩ anyu njĩtagwo Wairagũ Wairagũ wa maĩ ũgakorwo wĩ gavana wa mũthemba ũrĩkũ ũgakorwo wĩ mũndũ wainaga nĩ tondũ Murang'a ndũ nĩ tũkĩmĩonete na gavana ũrĩa wĩkwo nĩ arendaga gũtuĩka president we ũgakorwo wĩ mũndũ wainaga andũ a Murang'a marĩ ambitions na nĩ ronire ũcio roimire endaga gũtuĩka president no ningĩ itaragĩkinya kũu kwa president Kenya njuge atĩ niĩ ndĩ Wairagũ wa maĩ ngakorwo ndĩ governor servant wa kũhudumia andũ a Murang'a na andũ a Murang'a nĩ makĩnyonete na njĩra ĩyo koguo niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Murang'a mũhe kura cianyu mweri 9 mweri wa 8 ndĩramũhoya mũno mũhe kura cianyu nĩgetha muone ũgarũrũku wa ũtongoria muone manager akĩruta wĩra na ndĩkĩmwaũre mathĩna mothe na niĩ njugaga wĩra wĩyarie nĩguo slogan itũ ĩkoragwo ĩrĩ wĩra wĩyarie wĩra ndutĩte nĩ muonete na wĩra ũrĩa mũingĩ tũrutĩte hamwe na inyuĩ koguo niĩ na deputy wakwa wĩtagwo Evanson Mũiyũro na Wagatanga nĩ tũkũmũrutĩra wĩra tũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa governor na deputy governor ũkiuga ũhoro wa mũico biũ mĩaka 10 ya governor wa iria ũkiuga atĩa Murang'a nĩ teithĩkĩte kana reke njuge wa iria nĩ ageretie tondũ no wambirie devolution na devolution ndĩarĩ hũthũ kũmĩambĩrĩria nĩ ageretie ke njuge ũguo tondũ tũtathiĩ kwambĩrĩria zero tũkwambĩrĩria harĩa akinyĩtie na gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ mathĩna na mawega mathĩna marĩa makĩrĩ kuo nĩmo tũrageria na tũgũgeria gwĩ correct tondũ wa iria nĩ ageretie na no kĩrageria gũthiĩ gĩtĩ kĩu kĩnene kĩu arendaga kũgeria tondũ ndũngĩkĩgeria ũtakĩrĩ na following andũ a Murang'a nĩ mamwendete na koguo niĩ no njugire atĩ wĩra nĩ arutĩte ũrĩa wagĩrĩire no ningĩ kũrĩ kũndũ atanakĩhingia na nĩkuo Wairagũ arenda gũthiĩ kũruta wĩra ũcio nĩgetha andũ a Murang'a makĩhota gũteithĩka nĩguo thengiũ mũno wacoka Murang'a magaithie kana nĩ ũrona ta harĩ ũndũ itanakũria kana ũngĩenda gũtiga wa mera rĩu no mbere nĩ ngũkũ invite Murang'a ũke ũcere nĩgetha wone Murang'a ũrĩa gũkĩhana andũ a Murang'a nĩ gũgĩũka campaign nĩ tũraciĩka na tũgũciĩka campaign cia thayũ andũ akothe marĩ rĩndĩ ũmũthĩ ndoima gũthiĩ Murang'a tũgĩthiĩ na mbere gũgĩetha kura na koguo o rĩngĩ ngũria andũ a Murang'a maririkane Wairagũ wa maĩ kwaũra yes ona ithuĩ ndĩkaga nĩ gũthiĩ handũ kĩrwo nĩ ũkwaũrwo tondũ ndĩrerwo jeshi ya Murang'a ĩ gũkũ
Gukuna nduge muno akuma Muranga marajira magwetereire makwaure ngumona nitukwona nao ona ni nongo maura mathina mao niwe niki megukwaura ni hakiri cia kwa mekwaura Regio muno aya ukimwogu ari niko makora na hau jeshi ya Muranga ne nyinge guko regio tumana Wairago wa mai hararugama na kema kia DP ka governor wa keri wa county ya Muranga reke deretio tumekinyie hau na regio muno gatho cia mwanya ni ndona Inoro TV ni ruwe county ya Muranga message iria cioka guko ni nyinge na ni message jaga na mwagania muno andu a Muranga ciuria muoria ni ciuria cia goro agatukinyia hau nigetha Njoroge wa Githigi atwarithia na mbere ndereti ino na ndirona igukorwo na andu ethi Gicoki Weru na Anthony Kuruma wa Kimani ona no utongoria maretha riu twihinde ya siasa reke itwarie siasa nigetha tukahota gukorwo twina ugi tugithie guthurana na ngoda Njoroge ajuririe andu aya ethi kana o mena kura tondu ni tuona umuthi andu ethi matoire mendagia guoya guku. It's only 39% ya youth ya Kenya ena kura miaka 35 gucoka na thi no na 60% miaka 35 guthina iguru hau ni honde to 60% koguo youth ino no bugererio ndikuga no mehemehe tone ndecithoire na otitago kokumagwo Mogithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance riwororete Kirinyaga County Jumaine tariki 21 mweri wa gatandatu mogithi ukagerera makutano Gurufani Kutus Kianyaga Kiamutogo Kamugoda Karomade Kemunye Idhariene Kerogoya Kagumo Kiagai Kiferegwe Kifuru Farisho urigererie Kagio Ruebo Nerukarigidio neni godi Matogoretio ne Samido Joyce wa Mama Jose Gatutura Ben Githae Regina Waganewe Sir James Peter Kegia Shege Wawiri Nagege Amemerekia wedete ni magakorokwo Benjamin Wagari Derito Waihora Michael Jega Professor Ngugi Njoroge Karubo Mokorino Narifari mwenyewe ukoshemania na atongoria Azimio la Umoja One Kenya Alliance Matogoretio no muruna wa baba Raila Amolo Odinga niwe mheshimiwa Martha Wangari Karua uigwe muoroto wao na mubango uria mena iguru riaku ndukanatigwo thutha. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Migunda mwena wa matu irathie guthira muguku ni ku development yothe cokete na tondu Dhahabu Land Limited matienda gogitigwo na thutha ni marenda wioere broti guku matu ndagika 5 tu kuma Matu Town mena gated community project iretwo Dhahabu Plains Matu Phase 2. Thogora ni muhuthu muno tondu aneithika urenderio o ciringi 380 ukaigirira na deposit ya 50 icio ingi ukariha na meri 10. Nawe ukienda kuriha cash uraheo discount ya 50 huwa ukariha 330 only. Shera wafici ciao Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika ona kana uhure thimo namba 0707 177 177.
Ranbir ye niĩ ndĩmũĩ wega mũirĩtu wake etagwo Brachi kareke kiuru Coco Purabu nĩwe wakorirwo akĩndehe gũkũ kwanyu agĩcoka akĩngunyanĩra ingĩikara gũkũ atĩa Mr. Mera rĩu we nĩwanjĩrĩirie kũgia mũtwe wakwa we nĩwanjĩrĩirie kũndakaria Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku ũtware Airbnb wi haha nĩ ũgũthiĩ kũrĩa bici ũtarĩ na iratũ no kilomita 1.6 hũra namba ĩno wi haha nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ kũrĩa muciĩ wa Malindi twaikara kũu ona mĩaka nĩ ũgũtũra mĩingaingĩ Ewe nĩ we ngiri ithano thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩra na itina igana. Rĩu karĩ ũũ mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendico we. Wĩra gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ tũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na mwakorwo na Wairagũ wa Maĩ mwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti rĩu ndĩrenda tũingĩre ũhoro wa ũteti wa mbeũ njĩthĩ tũkĩaria ũhoro wa andũ ethĩ arĩa makoretwo magĩcaria iturwa itiganĩte makĩria gĩturwa kĩa MCA na tũgũkorwo tũkĩũria ũhoro wa andũ aya ethĩ kana nĩ marataũkwo wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao angĩkorwo nĩ makayũkia ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mweri wa 8 ndĩna mũndũ wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũndũ gwĩtagwo Gatanga constituency actually kundu gwitagwo Kĩhumbu-inĩ na tugacoka tugakora mũndũ gwĩtwo kana tugakora mũndũ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Rũgĩ nĩ wadi kũrĩa Mũkũrwa-inĩ na Mũkũrwa-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ korona kĩũria kana woni kũrĩ anake acio erĩ kana mbeũ ĩno njĩthĩ no ũndũmĩre namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 228 reke nyambe ngũmenyithia ageni acio na ngwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Gatanga na Gatanga tũgũthiĩ nginya kũrĩa wadi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ makĩria itũra rĩtagwo Kĩũnyũ nĩguo nĩ Kĩũnyũ Kĩũnyũ nĩ ndahona karibu sana na wĩtagwo atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ takũĩ nĩ thengio mũno Njoroge nĩ ũndũ wa kanya gaka correct amarĩtwo makwa njĩtagwo Anthony Kũrũma wa Kĩmani Anthony Kũrũma wa Kĩmani yes na andũ angĩ manjĩtaga Kũrũma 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 kũrĩa gwa Kũrũma nĩ kũrũmĩra andũ Kĩhumbu-inĩ ndo marehera na ndũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA na tigiti wa Jubilee kũrĩa Kĩhumbu-inĩ na Kĩhumbu-inĩ Gatanga Murang'a county asante sana karibu sana tugakuriwe haya java haha igitagwo gĩcũki kũhana atĩa Mutina kauru Njoroge na njuge nĩ thengi mũno nĩ kũnjĩta haha rita rĩngĩ nĩ gĩtĩo kĩnene na ndakena mũno na ngĩtagwo gĩcũki werũ ndiarũgama kũrĩa wadi ya Rũgĩ kũrĩa Mũkũrwa-inĩ gwitũ na kĩama gĩa TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na ngĩũka haha ndera Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ndoka haha nĩ ngũgeithia mũno na njĩra nginye ngeithi ciake gũkũ nĩ ndageithĩka na kugwa TSP ũgeithirie njambe ngĩtagwo kĩama wa Kariuki nĩ mũrata wakwa mũno kĩama wa Kariuki mũgeithie mũno na asante sana na karibu tena na tukambĩrĩria kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcũki nĩ mũkoretwo rũmũika kambĩni rĩu nĩ mũingĩrĩte kambĩni kwa ihinda iraya nĩ mathĩna nĩ kĩmũrona ground iramwĩra atĩa okay tariu ta gwitũ Rũgĩ kana gwitũ Nyĩrĩ ground ti njũru ingiuga andũ nĩ matũnyitĩrĩire wega mũno aciari tu nĩ matũnyitĩrĩire wega mũno athuri na atumia na kila mtu na nginya mbeũ njĩthĩ arika ritũ na njuge tũgĩthiĩ ground rĩ kwĩ ona tũmathĩna tũrĩa mũndũ akĩhatũkĩra wĩta mũndũ mwĩthĩ no rĩu rĩ gũtirĩ mathĩna matiagaga ũgĩetha kĩndũ kana wĩ wĩra-inĩ no wĩta mũndũ mwĩthĩ maybe mathĩna ma mũndũ ahatũkĩra nanga finances tondũ nĩ ũgĩbatara gũthiĩ handũ na ndũkĩ na mbeca njiganu kana nĩ ũgĩbatara kũrutithia ta posters kana maũndũ mangĩ
mabatara maundu maingi ma mbeca nyingi na gwikora mbeca sugar ni finances muno ni tuka hau na ni gutwira kuria muraruta mbeca tondu no nginya rigibatara tondu naki kwina thina no nginya gicari solution mundu gwitwo kuruma ri tondu gicari kurinja na rirume kuruma kwa njiri kuria kihumbu-ini ndiona itura ria Kionyo ndiona kahaini ni kahaini kuingira gutige fetro ya ola riu kuingirira hu tonyera ku thiini kuwa ngandona atakori macamba ma kahwa kana kindu ta kiu kwi macamba maingi muno ma kahwa matura mau riu mau ndabata gathi matura mariku na kuu uguthie ukinye Kionyo ku ni ko njiarirwo yes no nyite njira eno ingi uthie Gituamba uthie ngina Mukarara wambate ngina uthie Wandia Kariara no ngiguthie ngina Kionyo kihumbu-ini no uthie Mukurwe kuri Njai-ini ni kuri matura metagwo Jaso na Nyaga koguo gabara kau ndatonyana ko ndaingire hau ola ri ndaringa rwiru mundu aringa rwitagwo atia Rwathika wambata haria tiga gabara gaka gaikurukite guo wambatira kau gaguthi na Kionyo uri hau hetagwo atia gatura kau getagwo Kionyo o kau ho Kionyo hau hega kona koru ino niyo wanjira ya guthi kihumbu-ini nendo ucoke thi nayo na ku wanjira Njai-ini karibu sana na hau ungithagire muthuri murata kwa muno witagwo munene wa Kahoya munene wa Kahoya no wamuona tajira atiriri ku iri toru ria kihumbu-ini ni mathina mariku wonete kana ni maundu mariku wonete reke njuge kuria kihumbu-ini ni gukorwo ati ni ngoretwo ndi kuria maita maingi na jesi na ndui ndikoretwo na challenges nene cia kwendia ritwa tondu ngoretwo ndi ku maita maingi koguo beside uhoro wa ground na kiugo ndi na challenge nene andu ni manyamukira na njira nene muno ngina ngamaka ugathie zone imu utareciria ringi no makwamukire makanyamukira na njira nene muno ko in terms ya kwendia kihumbu-ini ni ndi sawa na ndahota guthie wega tumathina tu tungi ni tutoria murata kwaiga ni ukoraga rimwe na rimwe kamoko gatikarite wega na nyora gibatara guthie ground ni undu wa kumuvu logistics uguo ugekora atiriri ringi nduikarite wega no hakiri ona uria tugikaga na no turakigeria na tuthiite wega muno guku kihumbu-ini ri ni ndonire nginya hena Kware tukiringa rwiru ndonire he Kware guku kwingi waingira thini ni wira rikurutagwo ku muno matura mau masamba macio tene mari ma kahwa no thiko ici ni mambitie kwendio andu makambia waka real estate na no makiora biashara kuguo no mbeca iria nyingi andu a area ya kihumbu-ini monaga ni kwitukira urimi wa makorofia tondu hingo makorofia me season ukona mbeca nyingi muno no macoka magagithira igako kwe off season no urimi na biashara niguo undu uria andu ingi makoo magika ku area ya kihumbu-ini na wendio iria na hihi ringi mundu no ayurie na no wega gukorwo mundu akiuria kindu ta kiu hindi no wanjira kwangu wanjira kihumbu-ini thina munene ni kiu kana ni challenges ziko cie kuu kihumbu-ini tuna mathina maingi thira manifesto yako ngirora undu uria nyambite kuga yo wa mbere ni horo wa thibitari no rigitani kihumbu-ini tuna dispensary ithano tu cia thirikari na tuna population ya andu ingi muno waro kona stra balance ona njiraga andu ngamera aria moe Kionyo thibitari tuteithagia hau ni handu angituga hakris ku thina munene muno ni horo rigitani na ndawa cikoro cikore mathibitari-ini nigetha andu tumateithike tondu mutare na afya njega na mutiketa kuruta wira maundu macio mangi kwina thina okonta maundu megi ayuthi atumia na jesi horo wa mai kuri ma challenges macio no ndrega magicagura kuruma tondu na kioneki kinene muno kigi kihumbu-ini no tuhote kumenya tungika mathina maya mathirathire anake tutumethire mawira tumarute kuria street-ini maime mungetho ungithie tari ukora na keme farafara na tikwenda kwao amwe ni kwaga wa gwika kundrega tungiko kioneki kira ndina kio ni kioneki ya kota ngina guthondeka mawira tunyihanyie kindu ta rural urban migration tuthondeke tu Nairobi twitu na kuicagi-ini nigetha anake itu mone gwa kurokaga correct Kenya mbejeka Kenya tuthi kuria rugi tanjira matura ma rugi mundu rata kuga ni wa rugi na ndai matura ma rugi niguo ria ni agutariria wega itura riake ni aroneka ni ararimenya ni utaukitwo itura ria gwaku kuria kundu gwitagwo rugi ni ndaukitwo biu aitu ni handu hetagwo ikiraniro kuria gwitu ikiraniro ri ni handu hakuhi na hetagwo mihuti na gukwa ugithie wi hau haitu ikiraniro kwina njira ingi thiete na hau Karundu o hau Ajikam Nake ikuruke ugithie na kugia thugu uthie Mweru kinye nginya Ngamwa ku niko haitu hau ikiraniro na rugi tagwo rugi tondu tene no me tene yakoragwo kwina kwakona rutune na ya thugu carego hamwe ri igitwika ki rugi gitwika rugi koguo muhakanire hana gwa gatheru wa mai gatheru wa mai handu hetagwo ngima-ini ri niho rugi ko gwikinyite hau ukuma hau ni Mukura-ini Central ukori wathi na hau ni kwa gatheru wa mai rugi uikaine na ki rugi mundu amenyaga na ki rugi riu gwitu ri muno muno uikaine tondu nitukorwo na ngurundi itagwo ki ceramic industry ceramic tiri wa ceramic
na riu tiri ucio ona tondu hikwa ndathi ku macinani ri na tondu niguo thina uria kina yuthi wa mawira ri niguo ndathi ndikimeraga atiriri tiri ucio witu wa ceramic ri wamia gukaga hu kagurwo ni macaina thengio ndenda wambe rugamire ho ne tugucoka kuria thutha kaire gatari kuraya na ugucokera nona hau akinya maundu maria moike ne ma kukwaruge ni mutukoro tukirora thutha wa kaire gatari kuraya tamba tukire tugicokera turacokera thutha kaire gatari kuraya na rikana mwiroreri no twandikire na baito SMS igirigiri inyanya ngoria wa andu ethi ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kuhanetie ni undu wake mumurehire goko niki nai na mami witu atie nituthiye tumamukoro muhanetie mami witu goko riria twagweta uhoro wa house help turario uhoro wa mundu mwandike wira thiini wa onjoria wa umuthi naguo uthunduri ugatwararamiria megutha ma gwika maundu manene wira wa guthondeka engines tuthondekaga organic fertilizer dutaga wira wa guthondeka maguta ma kuria ugi wa unduire na wa githomo gia gikiro kinene ugitumika guthondeka indo cia bata ni thundurite ngari wira wakwa ni wa guthondeka fountain ngasinyikithania na aquarium nitukumaga migeka ikabu ucio ni muringiti nyitanagira na ng'ang'a wa njoroge wadanduke na uhige makiria o muthenya wa keri thaa 4 cia utuku thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri. Ukire gafuracie kanyada bafu yohane mwanga huwe mundu ukura ndatungaga wa ndugu uwikoria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tena muno na gutiri uthomaga na riongi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wa kirogo giciria mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita uriro wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaigire na nuthu cia hwaini hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kurite ko rikuitwo ni kini riu kini gya kuge ko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niwe witagwo thinokio iyo yehera iyo niwe witagwo arthritis lens ino utheri ungerema kuhituka iyo niyo twitaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugataga maguru ugekera urituku maguru-ini waheare hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini ewe ni we ngiri thano thukuma na ihinda rigana atia we ndiakwirwo na itinaigana riu kari uri mwathani ni gutukanio na wendo kingoro gitihotanaga wendi we oira ukuruta ndenda no kuria matumbĩ na snacks managi tukaiyuririria uguo ni wafundurukia shaitani mwathani angi magacokerera kanitha ukinderie kwa Ngai na maguru mere ground ikiri sawa uteti naguo ukarika kamango we micii igatiganirio mambo ya siasa staki tena campaign ke staki micii ni ndogo o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini o guku kwa Inooro TV. The first degree I did was from University of Wolverhampton, which I got a 3rd class honors in law. What could I have done? I was digging graves, I was washing dead bodies,
doing security and going to school. So I was not able to get a first or second class. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wega muno ni ndu guthina mbere guikarania na ithuĩ nĩngũkũrĩte tũtanaikiria tũrarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na makĩria tũrarora ũhoro wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩhumbu, gĩcigo kĩa wadi ya Kĩhumbu-inĩ na gĩcigo kĩa Rũgĩ ĩkũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na Kĩhumbu-inĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na mũndũ agatukanie nĩ harĩ Kahumbu na Kĩhumbu-inĩ. Kahumbu ĩkũrĩa Kĩgumo no Kĩhumbu-inĩ ĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatanga na Gatanga mwena wa Mũrang'a county. Tũkoragĩrĩria ũhoro wa Rũgĩ na niho mũndũ gwĩtagwo Gĩcukĩ gũtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ atĩ kũrĩa kwanyu kũĩkaine na ceramics kana indo cia ũmbi kana indo cia kũmba indo cia kauro cirĩ okuo rĩu rĩ nĩkĩo ngũkwĩraga Njoroge wa Gĩthĩnji atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Rũgĩ rĩ nĩtwakũrĩrwo Ngai nĩatũrathimire na Ngai agĩtũhe irathimo tondũ nĩatũhire tĩri ũcio na ũtorĩa yugaga kũndũ kũngĩ mena ngũrũndi yao kana mena kahũa kao kana mena kĩrĩa kĩngĩ mena kĩkwao ona gwitũ tũrathimwo na tĩri ũcio no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ nginya hau thaa ici woe ngari yaku ũthiĩ hau kana ũtũme andũ a gũkũ kwanyu ino ũgũthiĩ ũkore hau marori manene mũno mena thũngũ hau na China mokĩte kuoya tĩri ũcio anake itũ mathiaga hau kuma kĩroko magathiĩ makenja tĩri ũcio magoka makenderia thũngũ acio makendia 100 kana 200 ũcio tĩri rĩ ũgoka handũ haha Rũirũ woka haha Rũirũ rĩ nĩguo ũtũmĩkaga gũthondeka kĩĩ ũgathondeka thani ũgathondeka ikombe ũgathondeka iciko ũcio ũgathondeka nginya mĩgathĩ ĩno yendagĩria thũngũ no icio indo cigathiĩ cikandĩkwo atĩrĩrĩ atĩ cithondekeirwo Gacaina cithondekeirwo kũ na tĩri ũcio umĩte handũ harĩkũ handũ harĩa Rũgĩ hetagwo atĩa hau gatũrũka getagwo atĩa harĩa hetagwo hau nĩ mwerũ nĩ nyonaga nginya ndoro igĩtwo bara na rĩũmba ĩkorwo igĩtwo hau bara rĩu igwo hau bara rĩ athũngũ acio nĩo makamĩgũra becio anake itũ matũraga hau mathithinaga tondũ matikĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta no makũmĩendia no ndeuga atĩrĩ tondũ maũndũ macio nĩ mokire kaunti-inĩ rĩ ingĩhokanya nĩ andũ a Rũgĩ ta MCA wao rĩ ũcio ĩyo industry rĩ handũ atwendagie tĩri ũcio rĩ no tũteretere kũrĩa county assembly twake kĩganda hau ikombe icio rĩ na thani icio na mĩgathĩ ĩyo rĩ ithondekagĩrwo hau Rũgĩ nigetha anake itũ na itũ timahota gwĩka atĩa kuona mawĩra ndandũ rĩrĩ anake itũ rĩ onokorwo ndwĩkĩndwo onokorwo tuge matiũĩ gũthondeka indo cio ici ta iro rĩ gũtirĩ mũndũ wacio wamenyete ũndũ koguo monio kũruta wĩra ũcio rĩ nĩmakũruta airĩtu itũ na anake itũ mathondekaga thani icio mathondekaga ta iro icio ciokaga cikagũrwo hau na nĩ gũthondeka mawĩra maingĩ kũrĩ youth na kũrĩ andũ arĩa angĩ a kũu Rũgĩ. I think I've been very fair kuri nyine ndamuhe kanya ga kwĩendia rũke tukĩrora ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ mũrĩ ta andũ ethĩ nĩ taru mũndũ mwĩthĩ wa njĩra nĩ mũragerera mathĩna maingĩ mũno kana mũndũ mwĩthĩ nĩkĩ arenda mũndũ mwĩthĩ arenda kĩ thaa ici mũndũ mwĩthĩ ũrũgamĩte ta ithuĩ kana ũrenda gũikia kura arĩa arora kĩ kana arenda gũikia kura thaa ici mararora mũndũ ideas irĩ nacio kana manifesto yake ũndũ ũrĩa arenda gwĩkĩra andũ na nĩkĩo twĩ kũrĩa tũrendia kũringana na maũndũ marĩa tũrona no tũhote kũruta na andũ ethĩ ta rĩu ona gũtuĩka ndamaka ũkona ũmũthĩ matirĩnjĩcĩte wega gũikia kura marenda gũthikĩrĩria mũndũ idea iria mũndũ enacio mũndũ ũngĩ maruta haha matware harĩa na matirenda na merĩndĩ gũthikĩrĩria na nĩgetha mũndũ ũramahe mwĩhoko twĩna mwe so desperate ndena kandenge mũrata wakwa aranjĩraga we ndarĩ mbere na thutha tondũ nĩagire mũndũ ũngĩmũteithia mũndũ ũngĩmũnyita tukaiga atĩrĩrĩ tina kanya gako kũrĩa ndĩkũrĩa bunge ya kaunti ya Mũrang'a no tume na maũndũ ma watho ma gũteithĩrĩria mũndũ mwĩthĩ muno maũndũ ma gũthondeka mawĩra kũrĩ andũ ethĩ tondũ andũ ethĩ mena thĩna mũingĩ mũno na nĩo mena Nigeria nyingĩ tũhote gũkorwo na matho mara promote cottage industries atĩ kĩganda kĩahingũrwo harĩa Kĩũnyũ kana Kĩhumbu-inĩ kana harĩa hangĩ nĩgĩkwandĩka andũ aingĩ matho macio nĩ magaga ũkona kaganda kau ga cottage industry kau ũguo karekĩrwo bracket na iganda ici nene nona kuona rĩrĩ tũtirahota gũpromote ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũmateithia no tũmathondekeire mawĩra tũmekĩre mbeca mĩhuko-inĩ yao nĩgetha nginya makiumĩra broti marĩmĩra mũndũ na mbeca mĩhuko-inĩ yao nĩgetha nginya tũhote gwaka family mĩciĩ ihote gũtherema na kũgĩa na thayũ kwĩna cases nyingĩ mũno ũrekora ũkaigua mũndũ nĩarutire muoyo hĩndĩ tũrĩ na case teo kũndũ gwĩtagwo Nyaga mũndũ nĩarutire muoyo nĩgũthirio kana ũrĩa ũngĩ no tondũ ũndũ ũcio rĩngĩ makoma matarĩ na hopes ngaiga atĩrĩrĩ ndĩta kũrũma harĩa ingĩkorwo ndĩna kanya kau niĩ ngota kũmatungata wega mũno na ndĩmeraga
iria maratũcagũra marore mũndũ ũcio kanya kona ngoro yakwa ndakũrutĩra andũ wĩra kana mũndũ ũcio hihi okĩte hau tondũ gĩthero nĩ kĩrokire kĩngĩoka gokio gĩtwarwo December tũngĩtũigana kũrĩa macinani na Wanjikũ koguo ajenda mbeũ njĩthĩ ndĩnayo mũno na hena gĩkundi tũronanire nakĩo ndĩrakĩhe idea ndĩramera atĩrĩ tũngĩhota gũceva ciringi 100 rĩmwe mũthenya tũrĩa andũ twendi icio nĩ 2,000 thĩinĩ wa mwaka ũmwe thĩinĩ wa mweri mũnene 60 harĩ mwaka nĩ 720 no tũhote kũthĩra thimũ ici twĩ nacio twĩtie mũrigo kuma China tũke tũthoreke kĩrĩa wholesale ya kwendia spare cia nduthi na tuhote kwendia matura maria mangi kamura rege macanukite twambie kurecia tuktuk magicanuka ithuo centrale spare cia ngari na nĩ twatherema na andũ mekwa magikĩrwo mbeca mĩhuko koguo njenda mbeũ njĩthĩ niĩ ndĩnayo mũno tondũ nĩ ihutagia mũno na njĩra nene mũno hũndũ wakorwo watarĩria mũndũ gwĩtwo gĩcũkĩ ũhoro wa andũ ethĩ kũrĩa kwanyu ndaigua mbeũ njĩthĩ no ikaraga mũng'etho mbeũ njĩthĩ no ikaraga harĩa kĩmugumo-inĩ kĩrĩa he kĩmũtĩ kĩmugumo nĩ mĩhũtĩ kana nĩ mĩhũtĩ he mũgumo wĩ hau mũno ũngĩthiĩ hau gũkora mbeũ njĩthĩ ikarĩte hau na nĩ rũcinĩ rĩu rĩ mbeũ njĩthĩ gwitũ rĩ na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ menda o mũndũ ũngĩmanyitirĩra andũ aya matikona ũru na tondũ niĩ nĩ Njoroge kuma tene ndũĩte njaragia maũndũ ma mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ nyendete andũ a rika rĩakwa ngwĩra andũ aya nini mendaga o mũndũ wa kũmanyitĩrĩra ĩko tũuga atĩ tani ingĩhoka nyaka tondũ ndĩigua maũndũ ma yuthi ũgathiĩ ũgakora atĩ ta icio ũngĩmakora hau rĩ kwĩna andũ kũu mbeũ njĩthĩ matũraga mainaga kũu mohiki-inĩ na nginya mathiko-inĩ mũndũ ũcio na talent ya kũina no ndarĩ na ũndũ angĩka andũ mahakitaga tũkomedi kuona mahau mũgumo-inĩ nĩ ũkũigua andũ maramũthekia na ndamenya atĩ ũcio no atuĩke kĩhenjo no atuĩke mũraki no atuĩke andũ ta macangi na ena kĩho thĩinĩ wake no ndamenya angĩgĩtongoria ngauga atĩrĩrĩ ingĩhoka nyaka gagũtongoria rĩ no tũthondeke kĩndũ gĩtagwo talent centers nĩ heo gũthiĩ ũthondeke onokorwo nĩ studio atĩ mũndũ mũnini kana mũndũ mwĩthĩ ũgĩigwo ena talent thĩinĩ wake ena kĩho ahetwo thĩinĩ wake no athiĩ hau arekondi rwĩmbo rũu free of charge ũtarĩ kĩndũ ararĩhio tondũ thaa icio thiaga ũgakora atĩ kwatuĩka atĩ nĩ maranyua njohi itũraga itagwo gũtitũgwo nĩ wonaga matibi-inĩ njohi nĩoka yaitwo no na yaitwo mũthĩ ũcio no ĩgathondekwo ĩngĩ yaitwo rũciũ rĩ no ĩgathondekwo mũthenya ũrĩkũ ũcio ũngĩ kĩhonia gĩa maũndũ macio nake tini matie kũnyua njohi icio rĩ nĩkũmethera mawĩra na iko ndĩrameria tingo twarĩ na hau ũguo tũgũthondeka ikundi ciao tũrĩnjĩcita ikundi ciao maheagwo mbeca cia gwĩkũria tondũ anake acio rĩ nĩ andũ merutagĩra wĩra mũno afu ũgakora nginya rĩu ta thaa ici kaũntĩ rĩ mawĩra marĩa maheo nĩ thirikari kana ya kaũntĩ rĩ marĩhwo mbeca nini mwanake ũcio kuma kĩroko nginya hwainĩ aruta wĩra arĩhwo 300 ũkaigua atĩrĩrĩ thithino yothe itĩte nĩ igarĩte 300 anake itũ na airĩtu itũ nĩ marĩhwo mbeca njega o tũrĩa andũ nginya andũ aya kũrũ marĩhagwo mbeca njega tũthiĩ kũmarĩha 300 tũmakinya no korwo nĩ 700 ngauga kanya kau ingĩhota MCA wao mawĩra ma MCA aheanaga kũu magwĩta nginya maramu tũtigũcoka kũmarĩha becũ tũmarĩhe kĩndũ kuma 700 800 gũthiĩ igũrũ nĩgetha mũndũ ũcio ahote gwĩka kaũndũ gake nĩgetha ahote nginya gũbidi family yake ũkĩenda kuga kũrĩ haraithi nĩguo muga becũ na rĩu mũndũ ũcio imagine ndarĩte ndwamũhe breakfast ndwamũhe lunch na ndũkũmũhe supper na kuma kĩroko nginya hwainĩ atindĩte gĩthithina kwa gita maramu coke mũhe 300 kĩu nĩ kĩhoto kweli na mũtiri ũragũtha merĩ atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kũrũma nĩ ũtaũkĩirwo wĩra wa MCA na ũkorwo nĩ ũtaũkĩirwo nĩ ũraũringithania na thĩna ũrĩa wĩ kũrĩa kwanyu na ũrĩa ũngĩsolve na gũkorwo nĩ wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ nĩ thengi mũno Njoroge MCA generally speaking tugakorwo na mawĩra matatũ wĩra wa gũthondeka watho wĩra wa oversight na oversight nĩ ngwenda twarĩrĩrie kidogo nĩ harĩ gathĩna ũndũ ũcio nginya nĩ ũhoro wa kũ represent andũ ake kũrĩa ũguo keki kĩgayo okorwo nĩ ya Mũrang'a tũraheo bilioni 8 paia ĩgĩũka harĩa metha-inĩ nĩ andũ akĩhumbũ-inĩ ndĩ harĩa metha-inĩ ĩgĩtinio ũguo ngamenya ndĩenda bara ndĩenda thibitarĩ he mũndũ arĩ ũhoro wa thibitarĩ ya kĩhumbũ-inĩ kwĩna gathĩna tondũ tũtirĩ na ndawa keki ĩno ĩkĩgayo ngaruta indo icio mbeca icio harĩa ũguo nĩgetha andũ meke atĩa mateithĩke koguo harĩ mawĩra marĩa makoragwo me devolved ma MCA nĩ maũndũ ta ngirigaca ũhoro wa health ũhoro wa ICD nona gĩthomo kĩa ciana nini kwanja hau ndĩna kino mũno naho tondũ wa rĩrĩ ciana nini ndiĩ kana nĩ ũyũragia nĩkĩ mandĩ mwana aku agĩthiĩ thukuru nĩ kũrĩra arĩraga tondũ ngina kũrĩa arathiĩ gũkora ti kwega ti kũgemu no ngĩmwĩra Sunday atĩ mamu ũyũ oge tũthiĩ handũ ngagũceria harĩa Golden Palm kana ekũyoga ihenya atengerete ho nĩkĩ tondũ mwana kũrĩa tũramatwara ti gũthaka na kũmwe nĩ police station citũ kuo na macio maũndũ tũbatiĩ kũrora hena kaũndũ ndagweta ka oversight wĩra wa MCA kũrora ũrĩa kĩgĩna kĩrahũthĩrwo kũ county oversight nĩ gathĩna kũringana moni makwa tondũ Njoroge atĩrĩrĩ tarĩ ingĩtie oversight reports tijero atĩrĩrĩ twahetwo bilioni Mũrang'a twahetwo for the last 10 years tikĩrĩ ta 8 billion jitie report per sector health ngirigaca na kũrĩa kũngĩ ndũngĩona kaiga andũ matirĩ mataũkĩrwo nĩ oversight wega oversight to kũrora mbeca irahũthĩrwo ũru nginya kuna project nĩ ya implement wega but do you have systems atĩ ingĩ harmonize reporting yothe ya Kenya
atienda kumenya oversight ya health pa county just a clear wa button ukarora kono ria mbeca siko zigikatia sikiothekana project musi ni maundu tufatie guthie turo hena handu fatie kuroro wega nigetha ngina ndi kure githi ko oversight ukona systems processes njega cia gwikate na structures cia gwika oversight muda kuga mbeca ici ciukaga county ni muticionaga kana mbeca taruka cia tomo county ya Nyeri yeso county ya Murang'a muri tandu ethi mutirona mutira feel ati kwena mbeca ciukite tondu billion ni mbeca nene muno yukite billion ni nene muno kana billion kenda ciukite kuona kana andu ira rihe mishara kana niki ni mbeca nyingi muno na tutitarite mari ya license parking na maundu macio mothe mbeca ici ugithia gugu ukarora yo moyo fira ukona mbeca citirakinya guku ngarigo thina ukoragwo iha mbeca ci haria wanjikwe haha toko hini darasa eno ina gathina na ni okoro maroko ukaba kana no tukirite wanjikwe tukimutwara hari indo ira matwike darasa haya nawe kuringana na uria utaukirwo wira ucio wa MCA ni atia ungeta guthondeka maundu meguteithiriria muikari wa Rugi kana wita mundu mwithiri ni maundu mariku ngenda kana kaingi tha ici we mwiroreri ukoretwo he mundu ukoretwo gitiini ni maundu mariku wita mwiroreri wonete me mathina nginya magatuma yende kurugama riu ta maundu macio ma representation yongi marora ri andu aku Rugi atumia na athuri marokire hamwe marauga manje atiriri atwaria nao na kioneki ndai nakio ukuri ni marimaga marigo Rugi ni kuri marigo maingi muno na kuri nduma nyingi muno na kuri nginya makondofia maingi muno maruga atiri tha ici marigo maitu na nduma citu ri cirorera migo cirorera migo na twatwa kwendia twendia fresh gutiki tuturahota kuona ndaiga karita kugekega tuturahota gwika atia kuona na nikio njugite na ndu tha ici gicagi maranje ta gicuki weru wa marigo na nduma tondu tha ici njugite atiriri ndatwika MCA wao ri ni nguthie kuguria bunge turehe kiganda gundu gwitagwo Rugi kiganda kiu ri gigukorwo kiganda gia kutwara ki marigo maria wari mari ndo kugita kigege ya kiria gia ceramic bado kigege ceramic giko ku ni kuri ko tukiriukia riu giki ni turehe kiganda kieru kia nduma na kia marigo na makondofia tha icio ngithie ku Rugi ri ciana cirathaka na makondofia ku ta mubira kamenya na icio ni mbeca kamuga riu ndi merite tukona kiganda kia nduma kia marigo na makorofia na kiganda kiu giguthondekera andu ingi muno wira tondu kwi mutumia uri thambagia kwi ndona kawira kwi mutumia uri heaga andu caiku na marugagire tiguo kwi muthuro kwandikwo ta washimani ku marigo macio marigiragwo ni ngari kwi andu makwandikwo ndereba ku koguo uri merite magithie kugira mbeca cia iria mwisho wa mweri magithie kugira mbeca cia kahua mwisho wa mweri o mwisho wa mweri mathia kugira mbeca cia ki cia marigo na nduma na makorofia maria mendete no kaundu kega basa ri twacoka tuga kwina andu marokie marangora andu amaumete Rugi maikaraga US age maikaraga guko Nairobi manja ni mendaga guteithia Rugi no matimenyete mangiota kumiteithia na Rugi ra ciana citu ya cirathoma ri basa ri cia MCA ri citimaiganaga makauga atiri tugoka hamwe tukoga atiri mahe kanya kauri andu acio me maburi manaja menda guteithia ciana cia Rugi ri tukona bengi tuguthondeka ati maikagie mbeca hau uya mangenda guteithia mundu no ikie ngiri ciake ciganona kana milioni kana mbeca angihota guikia ati twaheana basa ri tondu no me basa citikiganaga ciana ciothe ye ciana ya cikwa kuona ni basa ya county government ri ici mbeca ciraheanwo ni andu amaumite Rugi menda guteithiriria ri tukarihagira ciana icingi citonete basa ri na ndikuka tondu ne njira kuria kana hihi he njira ingi cingicario to cia kuheana kana cia gukuria andu nigetha mahote kwirihira thukuru tondu nyonaga aciari tu ta mahuthagira kahua macani na makahota kwirihira school fees tareka ndi hari haku kihumbu-ini ndaingirira haria Kionyo area icio mathina matatu maria wonete makigia andu amwe no cio ni mariko wita mbeu njithi na nginya maria maragia andu othe oria ngugwetete hau mbere twina thina wa mathibitari urigitani witu ti mugaciriku uria kwagiriire kihumbu-ini noyo thini wa area itu itakogina na maternity ciana citu ciothe ciaragirwo Thika atumia itu makomagirwo Thika ni manasi makuria Thika kune Kiambu kana agithi Kirwara kana Kandara kiga atiriri tungihota gukorwo na urigitani mwega no kwagire orocio ungi no horo wa mawira ma yuthi ane turenda tumarore muno no tore gukwirite horo wa kurehi iganda yuthi tukumandika niguo nigetha mahote gukoma gikatia maikira mbeca muhuko undu ucio ungi heno horo wa andu ya kuru andu ya kuru mario na mathina tondu mai matire matukinyira micii guothe despite gukorwo na budget ya mai thini wa county government tuti turatambia tuta last mile connectivity ko macio ni maundu tungera kurora muno na kihubuni ni ndathime tone ukogina na springs na natural springs icio no tugera ithima ciekuo Kionyo ri twarigite go Gitondo tondu kwari Gitondo ru ni ndo ithima iria ciekuo taru wega thima gatura tondu twa Kionyo ri kori kimini atia Kionyo ndiramenya ri minaga no tene hetagwo Gitondo to ni nguthi gutuiria he githima gitura gita mai kuma ria ndaciarirwo ndira njigua gituritio guo mai macio marora niki tumatapu macoke tumahane acio wega tuma protect andu aitu magie mai he kundu tago gathama mari ona thina tocio wa mai
ko maundu macio tungihota kurora no tuote ko tugiukiria itura ria gwito muno niguo eka undu gwenda kugweta kegi agri business na niko rike turarikiria mathaa maitũ nĩgũthira marangia horoye kurima mbeca ciga ari mundu akona mbeca hii rikanyire iria niki kwina goro maguta ma kuruga mena goro uguo na maguta me ma migunda itugi turehe high value crops migunda-inĩ iria itu nigetha tuhote kurima Murang'a kona Murang'a kana gitwo cooking fat processing company ore kiretu kana cooking nigetha riri tuge na mbeca mihu na indo ino high value crops nigetha andu makoma magiteithika na undu ucio ukore undu mwega muno ni muonaga hita uteti ari guongerina mathina maria tukona naguo kana hihi ateti mwendaga mwakingira haria mundu agia kanyamo gake akanyamo ga kuhinya ngari haria gakomete icio gagathuka ngema after miaka ingĩ 3 twanjie nĩ kũigua andũ makiuga twekire atongoria rĩ wĩra wao nĩ kũnyihanyihia kĩ mathĩna ma andũ na rĩu thuru ũteti rĩ ũteti atĩ nĩ ũndũ mũru tondũ ateti aya mũracagũraga nĩo mathiaga magathondeka nginya mawatho ũrĩa mũtu ũkuma ũrĩa maũndũ mangĩ makuma koguo mũteti aya mwacagũra rĩ no ũngĩhota kũmũnyihĩria mathĩna ma mwĩnamo ahote kũrehe mũingĩ hamwe mathĩna mao mabe mathire na nĩko ndauga ũteti no ũngĩteithia rĩu ta kũrĩa gwitũ ndona atumia akũrũ ndagutaia twari na atumia akũrũ a gĩkundi manjĩra thirikari nene maheaga ngiri cigana igĩrĩ twarĩkania nao tũruga atĩrĩrĩ mahe kanya ta MCA wao rĩ gũthiĩ kũrĩa county assembly thirikari nene ĩkĩmahe ngiri igĩrĩ rĩ atumia akũrũ na athuri akũrũ ndĩmatetere county ya Nyĩrĩ rĩ ĩmongerere ngiri 1 makorwo na ngiri 3 mũico wa mweri atumia angĩ na athuri angĩ macoka manjia atĩrĩrĩ nĩ mathĩnĩkaga mũno magĩthiĩ gwĩka atĩa kũgĩra birth certificate Nyĩrĩ tondũ kũgata tigiti waku ũthiĩ ũgĩre birth certificate Nyĩrĩ ũte mũthenya waku ngamera mahe kanya kau birth tondũ Nyĩrĩ rĩ birth certificate ndĩmarĩhagĩrwo macinani magoka makagĩra ofici-inĩ yakwa ta MCA nginya maĩ macio makũrĩ mandũ macio tondũ kwatuĩka kwĩna andũ maugaga atĩ maĩ matingĩkinya tũmarehere maĩ make mambwa hũrũ maco tũmagucie no anyita ndenda you take home tondu na makiria mugambo wa andu ethini tondu ona kira ndĩreyũria ngĩgũthikĩrĩria na ngĩmũthikĩrĩria mũrege mwĩna ciranĩro njega mũno ona ndũrethi aingĩ othe njĩtĩte haha andũ ethĩ makoretwo makiuga maũndũ ta macio na maũndũ mega kuma kũrĩ matũra mao no twarora rĩ nĩ hatũgĩteagĩra ikinya mũndũ gwĩtwo kũrũma atongoria tũgathura metwĩrĩire ciranĩro njega no bado mawĩko marĩa mekũrĩa kana maũndũ marĩa tũgacoka tuone thutha wa mĩaka 5 tũkamaga kana hihi mũndũ ũthiaga ũgakorwo ũrĩa ũrecirĩtie tiguo wakoragira kana riu kuria riu bunge ya counties reke ngwire mathina maya tukona motu ta bũrũri wa Kenya ni mathina ni matatu number 1 ni leadership number 2 ni leadership number 3 ni leadership mungikora mutongoria mwega indo ni ciri mukoraga kuria thi mutongoria mwega ndakaria mbeca cia muingi nyari mikacua mathibitari ta macio turaiga horo wamo mbeca ni cia kinya koguo ni kuria tutakona mundu wendete andu ake uhoro wa gukorwo ukirutira andu wira ni kindu gibati kuma ngoro-ini yaku koguo rikiona ringi mwacagura politician mukagucagura mutongoria mwega nigetha hote kumutungata ni njigua uru muno ria ndiona andu makiria mbeca especially cia mathibitari heka undu njugaga ngaira andu atiriri mundu thio kuria mbeca cia mathibitari andu makaga kuona ndawa na kiria kingi magakuaga utiganu wake na terrorist atiri ningirora ndiona meno utiganu othe ni oragani ikuri kiria turarekereria cigo ciaku cia mwico tukirikia nie cigo ciakwa cia mwico ni gukwira Njoroge na kwira andu arugi ni ngenete muno ni amanyitiriire na ngakena muno ni kwendo ni Ngai na andu acia arugi koguo ndiramera haria mweri kenda wa kanana andu arugi makandwa na ritho riatha maririkane kamwana gaka makioneki kia makereire na Ngai ni akundeithia ndi mahote kumahingaria kioneki iriku kioneki cio koguo ni tu aspirant 11 na ndina aspirant 11 na ndina namba 11 koguo ni kunjagwa ni kaundu kahuthu wati ndokirora maundu maingi mwana kare haria mwisho biu iwe uyu na nigutumitwo ngeithi ciakwa kuri wewe maitu itu itagwo nyina mbo ni akugeithia muno nake kuma kuria mukuru-ini atumia thoko jeshi ya nduthi nginya mwana kiongo wako gwitu itagwo Dennis Githaigwa rugama MP anja gugeithia muno andu metagwo Steve Deli andu acio the manja gugeithia muno akanini PDF ni ya mukuru-ini andu mangeithisha asante arathime inoro arathime andu arugi tucamanie mashinani asante na mohana na kande turuta nayo ira gukwithura mbica itagwo Fantas Maina ni rero yo gwenda waima guku ri waima na hau jatoni ri kundi angithoma mohoro maitu ma thaitha turi urie Fantas Maina no tondu mohana na Fiona Drake rugo ngona tari Maina twinake guthini wa studio anyway ndenda cigo ciaku cia mwico tukirikiria wa mbere ni gucokia ngatho kwa opportunity no joke ndikaria muikari wa Kihubuni na muikia kura wa Kihubuni ati hakinya mweri we 8 mweri kenda hari ugo kurume na namba 2 ahurite simairo wega muno ni mwekeneri karaga ugo muraro kama muraiga na kukwanyu kiria ikomineri akinyara no gatikitu ndirenda eta kura cigitoro hari ugo kuruma tone mundu wendete kumarutira wira yakahota kumarutira ndiramera ati nturacirire ruru rungiaga njau
niko karukaga ndio ngine maramenya ndiramera asante runi ngumuhoera hotani na tiko mwendos da mwendos nikanya mwagia oka kwaria handu ni handu 11 mararuga makau tutigeta kumurehe nyothe ndio wa mahinda ona time ndingitikiria ona tuona muracina nake kohota kuoneka kanya okeri ona kana tukumuhe kanya no aikaria kihumbu-ini na aikaria rugi magethurira mundu ule mekwenda githitiguo asante sana tumana jamba igire kuma kundu gutikanite tumana jamba ya kuma kundu gugwitwo kihumbu-ini ikuria Gatanga na Gatanga county ya Murang'a haya ucio nginake etagwo Gicuki wa Mugambi Gicuki David wa Mugambi Gicuki wa Gicerwa Gicuki na kana Gicuki weru tumanake na ni wa kuma kundu gwitagwo rugi ikuria mukuru-ini ikuria kundito county ya Nyeri mekoragirio horo wa mugambo wa andu ethi na makia kanya ga kuyendia kidogo no twakiaria maundu megi horo wa andu ethi hau ni tugutiria tabariti ya muthenya wa muthi ya Inoro rucine no tugucaria andu angi na angi nigetha moke tuigue mugambo ora tumenye mathina maria marathie na mbere na guthumbura andu ethi ni ndikundu ndirathie ndirio haha nigetha guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa ithatu na ngobire no horo wa andu megwitwo na kada kuria ngwataniro ya bururi ya kuhurana na njohi cia ndugugio na uhuthiri wa ndawa cia kurebia na kada nigomithanetie ofitha a wathani wa matura na ugitiri akuma gitaru gia gatagati na gitaru kia rugongo rwa bururi niguo guthinga mianya ya kuria na fangi kana kuria fangi iratuika iraigirio kuma mabũrũri mangĩ na gucoka kunyagio matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ oro turahe no marikitwa mohoro gwitwo Charles Gĩkunga wa Kariuki wabici cia urugamiriri wa mihango ya thirikari gitaro-ini gia gatagati wa bururi hamwe na gitaro kia rugongo rwa bururi ni maunaniire njong'wa na nyitite mirohonge-ini rwa kuhurana na wendia na uhuthiri wa njohi njikirire mikana na ndawa cia ndugugio niguo guthinga mianya ya kuria indo ici ikiragirio muhaka na gucoka kunyagio matura-ini. Mucemanio uyu ukite thutha wa kwirikana ati kuri indo ta fangi ikoretwo igikirio muhaka kuma mabũrũri mariganetie na Kenya na gucoka kwendio na njira cia hitho igereirio moyale ona thengia ya thirikari gukorwo ikuriire maitho waganu uyu. I want to say that we are looking at this problem in two ways. Number one is the supply side and the demand side. On the supply side, where are these drugs coming from? We are talking about the drugs coming from Ethiopia, specifically a place called Sheshemane. And so what we are doing as a region is that we have first had a meeting with the Ethiopian authorities to try and see how we can stop from the source, from this drug from entering our country. We have a number of checks that are multi-agency, where we make sure that we do not just detect. If you come, for example, to Garissa, where we have the Garissa Bridge, which is the entry into the rest of the country, we have a network that includes virtually everybody there. We have KRA, you are going to find them there. You are going to find the KEBS, you will find immigration, you will find the various sectors of police, and there are even times you find a sniffing dog, so that in case there is drug which is hidden in one of the goods, we can still be able to detect it, or even weapons. Arugamiriri aya mathingiriirie fangi na ndawa ingi cia kurebia iria njikirire mukana ni watho itifati gukorwo ikihuthirwo kana kwendio thengia ya uria irahuthirwo gwika uteti na kurongorerio. The politics around the legalization of cannabis should come out very clearly and give us best examples where this has happened. I can tell you there are very few. If there are any cases, it's only the ones who have tightly controlled the production so that there is no diversion, and with contracts with some pharmaceutical companies. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Niwega muno Charles Gĩkunga wa Kariuki. Murigo wa urigiti wa murimo wa kansa bururi-ini riu no wanjitie kuhutha the ministry ya ugima wa mwiri NHIF na honge cia nanja gwikiranira ngirimiti ya kuhuthia marihi ma ndawa cia urigiti uyu riu Kenya ni mahinyiririo kwiyandikithia na NHIF amu ngirimiti no ni kwehereria mumemba o wothe wa NHIF marihi ma ndawa igana kwa igana. Ministry ya ugima wa mwiri ruhonge rwa NHIF na kambuni ya uthondeki wa ndawa bururi-ini wa Switzerland ya Roche nimekiranire ngirimiti ya kuhuthia urigiti wa murimo wa kansa ya nyondo guku bururi-ini niguo kugitira a Kenya kumana na kuhanyuka magicaria marihi ma urigiti uyu. The signing of an MOU between the Ministry of Health and generally the government of Kenya
and Roche Kenya Limited, which is meant to enable us to have access to cancer treatment in Kenya. Koguo kunyitanira haha ni gukuya na itina kinene kana gain nene ya ku make sure ya kuona ati ni twahota kurwa na murimu wa cancer, makiria murimu wa cancer wa nyondo. Patients have not been able to complete their treatment course. So being able to negotiate with NHIF, with Roche, so that then whatever they are offering can enable the patient to complete the treatment journey is very, very key for us. Makiaria thibitari ni munene wa University ya Kenyatta, mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Susan Muchache, muikarigiti wa NHIF Lewis Guyai na timu ya Roche maugete ngirimitini ino mundu wothe wiyandikithitie na NHIF akiamukira urigiti uyu ndariri haga kindu na kioria uteyandikithitie arionaga dawa ici cia urigiti uyu na marihi nuthu. And more importantly, the MOU that we are signing between the NHIF is very crucial in ensuring access of breast cancer treatment without co-payment. Ungikorwo na kadi ya NHIF ndugukorwo ukiriha kindu. Ungikorwo nduri na kadi ya NHIF, ministry nayo nitikiritie ati uririhaga nuthu. Muikarigiti wa NHIF Lewis Guyai augete unyitaniri na ministry ya ugima wa mwiri no meguthie na mbere na gwetha unyitaniri na honge na kambuni ngurani iria cikuhuthia murigo wa urigiti Kenya uria ica ikuhe ukoretwo ukiagagia micii mingi. Ithu twa NHIF ni turageria gunyitanira na andu aria othe maroraga uhoro wa ugima wa mwiri na koguo partnerships ni muguciona ci nyingi. Riu wa Kenya marorio gwitikira kwiyandikithia na ruhonge rwa NHIF ruria rurihagirwo marihio manini o mweri no hindi ya thina wa ndwari kadi no igatuika gitugi. Ni gwenda guthaitha o mu Kenya o haria ari agerie kugia na kadi ya NHIF. Kadi ya NHIF yumaga ciringi 500 mweri na ikoragwo ikirora family ngima, tutiroraga size ya family. Wega muno mundu gitwo Windows wa ngoini ndwa riboti yo yakuna niyo yatutirira mohoro maitu na njira guhima ithaa rĩrĩa thaa 3 mohoro mangi na njira ndaya niona cihanda thaa 5 cia rucini tidia wega gutiga na macokero ma tabarira ya Inoro rucini ndereti ya Kamau wa Kang'ethe mena mundu ugwitwo Wairago wa Mai kuma kule county ya Murang'a. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Mogithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance riu urorete Kirinyaga County Jumaine tariki 21 mweri wa gatandatu. Mogithi ukagerera makutano Gurufani, Kutus, Kianyaga, Kiamutogo, Kamugoda, Karomade, Kiamunye, Idhariene, Kerogoya, Kagumo, Kiagai, Kiferegwe, Kifuru, Farisho, urigererie Kagio. Nirukarigithio ne Niguthi, matogoretio ne Samido, Joyce wa Mama, Jose Gatutura, Ben Githae, Regina Waganewe, Sir James, Peter Kegia, Shege Wawiri, Nagege, amemerekia wedete, ni magakorwo kuo. Benjamin Wagari, Derito Waihura, Michael Jega, Professor Ngugi Njoroge, Karubo Mukurino, Narifari mwenyewe, ukoshimania na atongoria. Azimio la Umoja One Kenya Alliance, matogoretio na muruna wa baba Raila Amolo Odinga, niwe muheshimiwa Martha Wangari Karua, uigue muoroto wao na mubango uria mena iguru riaku. Ndukanatigwo thutha.
mukuhanetie ni undu wake mumurehire goko niki tiga nai na mami witu atie tikira tuma mukorwo muhanetie mami witu goko riria twagweta uhoro wa house help turaria uhoro wa mundu mwandike wira thiini wa mucii ateithagiririe mawira ma mucii niki urangegera ni undu wake ni ngui wi mundu utaconokaga ona hanini uraconoka niki Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV. Hende njirega account ya Murang'a ndakwirwo ni ngari cia MTN na ngikora ndakinya Murang'a ngicoka ngikiuga reke nguo na ingi ngikuo ni cia Kigumo Travelers ngigicama maundu ma Murang'a. Murang'a ni kundu kwega, ni kundu ngumenya no ndeto ciakuo ngwenda we mwikari wakuo utuhe rucini ruru mathina makuo na uri ungenda maundu mau mahuranwo namo ni thirikari iria iguka ya county ya Murang'a. Namba yakwa ya SMS ni 22488. Murang'a nikuo kihumo gitu, nikuo kihumo kia Mugikuyu kuria mukurwe wa Nyagathanga. No mwe wale marenda utongoria wa county ya Murang'a ni muthuri ugwitwo Wairago wa Mai. Wairago wa Mai tunake goko studio nigetha mumurie ciuria amucokerie na aheane kioneki giake na tondu akiri guku ri na ni mugagure ri na kendeke mwekere mitambo-ini nigetha kiaranirie na inywe andu a Murang'a. Muthuri ti Wairago wa Mai geithika na karibu sana ria mbere Inoro rucini. Thank you. Kama wakang'ethe nyabe njukie ngatho nondu wa kuhe kahinda ga guka Inoro rucini naguo na ndagikena tondu ngigaguritwo na ngagikena tondu nyumira Murang'a na ndina kihota kunywa gikombe gia kahwa gia cai humire tene ndagiuka guku nigetha twaranirie na Murang'a nyambe magaithia wa Murang'a ndo metumi na ni andu agoro ni andu nyendete ni ngo magaithia kiroko giki kiega na ngeithie muno andu aria metagwo timu kwa ura tondu ku majitaga Wairago wa Mai na kwa ura na ni njuyo thene marathikiriria na ni maturorete niguo thank you na nijio no megukuria ciuria togu ndamera na maoni ma 22488 ni undu wa hihi wa mundu wa kuigua ria mbere kana wa kuna ria mbere rucini tareke twajina gukumenya makiria Wairago wa Mai no Wairago wa Mai aciarirwo Murang'a karerwo Murang'a agathomera Murang'a akahikania Murang'a na maundu make mothe menikuo mari ndi murimi wa Murang'a ndi muhuri wa biashara Murang'a na no kugikaraga na kura no kugiukiriwa na Wairago wa Mai mbere ya gutuika Wairago wa Mai ndirari murutu wira wa thirikari ya national na ndina miaka mingi arutite ku hakuhi miaka 30 na reke njuga itanatuika PS ne ndarutire wira wa matura uria witagwo provincial administration thirikari cia matura ndarutire miaka ta 25 koguo ni ukuruta wira na matura ni njui na ndakirire ikiro ciothe ngiuma gikiro kia DO gikiro kia DC gikiro kia PC ngirikiriria ndi director of administration office ya rais na reke njuge ni ndagire kanya indio ngithurwo nduike member wa committee ya roraga devolution hindio etagwo task force on devolution na ndathire bururi wothe Kenya ngiguaga maoni ma andu uria mendaga devolution ikorwo ona maano ma mbere maria manana including watho uria witagwo Devolved Government Act nda participate ko thondeka ko ne njui uria Kenyans mendaga na nokio party gitumi kiria kirenda thi Murang'a nigetha njike maundu maria ndaonire hindi iyo maria twandikire watho ucio na nigetha ngihota kuruta wira uria ukiri Murang'a thengio no handu hau ndauma hau ni hakikia hao wira wa PS ndahirwo mwaka wa 2018 na njokeria mugathe President Uhuru Kenyatta ni kuhe wira na hau niho ndironire andu a Murang'a ndiramakuhiria muno mathina mao ndirona maura mitungi na ndiracoka marakijira ndike maure mathina mao niguo ni Murang'a mono riku kwanyu ni Murang'a guciarirwo jiarirwo kundu to Kiharu no ningi ngikaraga kundu gitagwo Kandara mucio wakwa handu etagwo Ng'araria hau niho njikaraga na family yakwa thank you karibu sana wa nijio ni ucerete Murang'a eno yothe wega ukihoyaga kura
ungirwo mathina maria wonete kana maundu maria wonete ungenda kuhurana namo na hiyo na makire thini wa manifesto yaku nĩ ta marĩ koguo Wairagũ wa Maĩ. Mwaka ng'ethe ũndũ wa mbere nĩke njuge mĩaka ĩyo ndĩrarĩ PS wa Maĩ mĩaka 3 kana mĩaka 4 nĩraheire chance nene mũno ya kũmenya mathĩna marĩa andũ a Mũrang'a makoragwo namo. Although mbere ĩyo no ndĩrakĩmamenyaga tondũ nĩkuo ndakũra nĩkuo ngĩikarĩte na nĩngĩrĩmaga na nĩngĩrutaga biacara na nĩkuo makĩrĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ PS wa Maĩ nĩndonire ndathiaga ndahe andũ maĩ tondũ ndĩkĩmahete na nĩngwaria ũhoro wa maĩ magakĩnjĩra PS no agĩteithia na maĩ no mathĩna matinagĩthira to mathĩna makĩrĩ kuo ma wagi wa mawĩra kwĩ mathĩna ma macukuru fees kwĩ mathĩna ma andũ gũkĩaga mbeca rĩu magakĩnjĩra rĩ no agĩtũhe maĩ rĩu rĩngĩ ngatigwo ngĩmateithia na mathĩna maũndũ macio mangĩ although matiakĩrĩ mwena-inĩ wakwa nginya ngĩenda kũhingũra foundation ngĩhingũra foundation ĩtagwo Wairagũ wa Maĩ Foundation tukambĩrĩria gũteithĩrĩria rĩu andũ arĩa matarehota kũrĩhĩra andũ fees na nĩkĩo mũno gĩatũmire nyone mathĩna marĩa me Mũrang'a tondũ niĩ ndĩna ũhoti na ndĩna ũmenyo na ndĩna ũgĩ tondũ nĩ maũndũ ngĩthomeire agĩkorwo ndĩrarĩ thirikari ndĩrahetwo wĩra wa maĩ ingĩkĩheo thirikari hote gũkorwo na mathĩna macio mothe ngĩkĩona kĩoneki kĩu no ndĩgĩtware Mũrang'a na ngĩtiga wĩra mweri wa 2 mweri 8 ngĩthiĩ ngĩkiuga nĩngũkĩngira andũ a Mũrang'a nĩ ndĩrenda kũruta wĩra wa gavana na makĩnjĩra ũka nĩgetha tũkũhe chance ĩyo na noguo ngoretwo ngĩka kuma hĩndĩ ĩyo koguo mathĩna macio mothe marĩa andũ manjĩrĩte nĩmo matũmĩte nyandĩke manifesto na manifesto ĩyo ngwĩciria nĩgũkũhete kopi yayo ndagĩkwĩra mathĩna mamwe marĩa makĩrĩ kuo ũndũ wa mbere nĩ maĩ Kamau Mũrang'a ĩkoretwo na inegene na nĩ inegene ũyũ na ona no korwo nĩ wari ũhoro warĩo atĩ andũ a Mũrang'a kwĩrwo atĩ kuga atĩ maĩ mao mothe mokaga Nairobi na ũcio nĩguo thĩna wa mũnene ndĩraroraga naguo rĩrĩa ndĩrarĩ PS tondũ gũtuĩka maĩ maroka na nĩguo nĩ fact maĩ 80% marĩa manyuo Nairobi makoragwo moimĩte Mũrang'a macio mangĩ moimaga Kikuyu Springs na mangĩ makoima kũndũ gwĩtagwo Sasomua Dam kũrĩa kwanyu Nyandarua koguo andũ a Mũrang'a makiuga maheo maĩ marĩ na right ya kuoya maheo maĩ na niĩ ngĩkĩgeria njĩra iria ciothe ngũhota ndĩ mwana wao na ngĩkĩmethera indo kũrĩa gũkĩruta thirikari-inĩ na kũrĩa andũ arĩa angĩ magĩteithagia thirikari na nĩkĩo rĩu Mũrang'a ũmũthĩ maĩ ndĩroiga ĩna 80% coverage ũmwe kũrĩ na 100% coverage ta kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Township koguo na nĩ gũkinya 100 no kũgĩ makĩrĩ kĩndũ 60-70 average ya Mũrang'a coverage nĩ kĩndũ 80% rĩu ũhoro wa maĩ project iria ciothe cikĩrĩ kuo na nĩ nyingĩ na nĩ gũkwĩra wanjũria ũhoro wa maĩ specifically nĩcio ndĩrenda gũthiĩ kũrĩkĩrĩria na nĩ tondũ maĩ marĩa maingĩ heanĩte Mũrang'a ndĩrenda PS maĩ macio matikinyĩria mĩciĩ tondũ ndĩraheana maĩ in bulk ndĩrethira Mũrang'a ya ikũrũkĩra mĩnene no rĩu wĩra wa gũtwara mĩciĩ ndũrarĩ wakwa na nĩkĩo aigũra ndĩna kaharo kũu na mũnene wa kũu hĩndĩ ũrĩa wĩkuo akĩnjĩra ndaingĩrĩra wĩra wake ngĩkĩmwĩra wĩra wake ndikũingĩrĩra no ningĩ maĩ nĩ gwĩkĩra me maingĩ no rĩu ndĩ gavana na nĩ maĩ nginya tũngĩrĩma namo maĩ ma kũrĩma kũu nĩ maingĩ kama project cia kũrĩma kũu na ndĩgũtarĩra kahinda kanini nĩ nyingĩ tondũ na project ta 23 iria tũrenda twĩke irrigation ya ĩka 30,000 tondũ rĩu currently tũra irrigate ĩka 2,500 no rĩu thĩna wa maĩ twakĩrĩkia rĩ thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene wĩ Mũrang'a nĩ wa mathibitarĩ no ũgima wa mwĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ Mũrang'a wĩna thĩna mũno nĩ tondũ mathibitarĩ maitũ matikĩrĩ na ndawa na nĩ megũkĩbatara magĩe na Wairagũ wa Maĩ akĩingĩrĩre nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ na hote gũkorwo na mathibitarĩ mena ndawa ndoima hau nĩgũgũthiĩ kũrĩ ũrĩmi nĩwe andũ a Mũrang'a nĩ mekĩo mũno nĩ arĩmi ona ũngĩthiĩ kĩroko kĩu nyumire Mũrang'a thaa 9 thaa 10 ũrakora na andũ mena ngereni cia iria magĩtwara nĩgetha rĩgĩthiĩ rĩgakĩendio na angĩ magĩthiĩ mĩgũnda ya gwĩka kũrĩma koguo andũ a Mũrang'a nĩ arĩmi na marĩmaga irio ciao cia kũrĩa na makarĩma indo cia gũkĩendia na gũkĩrwo na gathĩna na nĩko gatũmĩte nako nyone no mũhaka ndĩmateithie twakiuma hau tũrĩ na maũndũ mangĩ twĩna mbeũ njĩthĩ ĩna mathĩna yuthi ĩna mathĩna ũmonete atĩ aya na amwe twakora ngathĩti-inĩ matirĩ na kura yuthi na matarĩ na kura ndũĩ no aitũ ona matarĩ na kura rĩ no ciana citũ koguo mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo na thĩna na njuge mbeũ njĩthĩ ti ngenu tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ mũno nayo njugaga njeci ti ngenu tondũ tũtirameciria tũrĩ andũ arĩa akũrũ na nĩ ndĩna mũbango mũnene mũno wao njeci ya Mũrang'a nĩgetha hote kũmacokeria riri na no gũkwĩra wanjuria tũcoke tũgĩthondeke barabara citũ ikĩrĩ kuo kwĩna barabara ikũni gũthondekwo kũrĩ bara cia kũrĩa kwa Macani kwĩ barabara cia gwa Kahũa kwĩ barabara cia kũrĩa Kĩanda
Murang'a ya Kianda nacio niko niguthondekwo iguthondekwo no irago wa mai getha ikihote gukigereka. Haya thengi. Hakiri uhoro wa githomo. Githomo nakio ni uhoro munene tondu githomo kia national government kiuru kiu ni makira tindikwo na mbere primary na secondary na tertiary institutions. No gukirikira andu metagwo ECD na mekoni de mecirio tondu nacio ni ciathirire na ciana ni cikoni gukirorwo nigetha ikihote gugithii na mbere koguo maundu na maingi maria mekirite kioneki giakwa ya kwenda gutuika governor wa county ya Murang'a. Good, macio atari aguo na hihi mari maiganu tungioya umwe kwa ndagika imwe twanjie na haha wauga ati eka 30 cia kurima cieko na Murang'a tuonaga migunda ta yaku nderire. Migunda ya Murang'a ni minini na riu kahinda ni gakinyite tutige kurira na mai ma mbura tu mbura ni tugite gutuika rira thikũ ici na reke ngwire Kang'ethe Murang'a future yayo ndirameona na mai ma irrigation tondu irrigation potential ya Murang'a ni nene muno. Ungirora kianda giothe kia Murang'a ira twitaga Rũa Murang'a ni flat na ni kundu guthaka muno gwa kurima na mai na taru ngithi Murang'a ya kianda kwina project twambiriirie kuo irakwo nekako nondu wa mundu toy riu kendutie kundu gitagwo Mathioya. Mathioya ri kwina project turaka itagwo kindu kanda hivi na ni ndari kukiumia githiru ni kurikera rika iri kindu 95% ni kurikera rika ndu marime. Ugiuka kundu gwitagwo Kagema Kanyanya-ini project nathi na mbere na majiririe DPS itanoima na contractor site. Ugiuka kundu gwitagwo Nyanjigi ona ni ambiririe kurima ndu marima nayo kundu gwitagwo Iego yo ni rarima yo na ni ndiku. Ugiuka kianda kiu kino ukora gitagwo Gacharaigo na ni rathi na mbere na nirathi na mbere guthondekwo niki kirimagwo marimaga ki acio marimaga indo cia horticulture. Marimaga matunda marimaga mboga marimaga nyanya icio nicio mararima na ndagituka governor ni gukimathomithia muno nigetha mahote gukũria indo icio taga value addition crops iria gukimarehera mbeca njega. Haya ukire murima wa Kiharu warutia Mericho Murika iyo nao ni ndiku ndamirikirie irogo rwa Kiharu uthie kianda ni gukora ngitagwo Merira nao ni hindira thi na mbere kuria gwitagwo location 20 kou ni project na thi na mbere ni ya ciringi makiria milioni 500 iyo ni rathi na mbere na ni gukirika hakuhi kurika. Ugikira Kigumo kwina nene muno itagwo Kanjathi Matharaini Ndonga iyo nayo ni hindi contractor site hindi ya mejiriria na ni akite ginya site officer wetagwo Turuturu ikutwara mai ginya kuria gwitagwo Kahumbu nigetha na wandu acio marime. Wathi mwena wa Maragwa ku nikuo twina project itagwo Gida nao ni kurikara rika ithiete na mbere muno na ni gukirika. Wakira Kandara ikirikuo Boboti kia Mande kurigitagwo Kieni iyo ni rathi na mbere. Wakira kuria gwitagwo Gatanga kwina Thikari ya Komo kwina Wanduhi ku na ni ndiku andu mararima nayo nda mahiru miberethi yothe niyo mara koguo reke njuge Murang'a project ici ciku irathi na mbere ni ta 23 na ndakwira ikarijire era ri motha ici 2500 yakinya eka 30 andu a Murang'a marikagia mondo ciringi bilioni 3 o mwaka tongerera iria cia kahua cia macani mathi na mbere na kegwira itanariki uhoro wa irrigation. Murang'a ngithi kundu gwitagwo Gaturi umuthi ni mararima mucere handu Gaturi Murang'a kuria mucere wa Gaturi haru hetagwo Kimathi mendagia handu hetagwo Konya niho mendagiria ugithi no kona thoko irakura barabara-ini reke ngwira potential ya Murang'a ya irrigation na niyo ndenda gukuria tondu ndenda guku gwitagwo Merira kunda kwa location 20 kune ko tugukona Kagio itu tondu ithu tumenyerete kuriga Kagio turithiaga ndurigira indo ciaku kuria gwitagwo Kagio urigira handu hetagwo Merira kunigetha ukahota tugagicokia na indo icio na Nairobi koguo irrigation potential ya Murang'a na niyo ndenda guthi kurikiriria tondu menya schemes icio the ndakwira ti cia national government tondu ni nini by the irrigation act ici ni cia county tuthomithia arimi mahota gukuria indo icio tumethere mathoko tondu ni go establish Murang'a marketing and export promotion council iyo ni manifesto ine yakwa nigetha tuhote kulink up indo ici na mathoko kuria mari. Haya twarima tuone gwa kwendia no he kundu ndaigua utanagweta ndikane gukiriganirwo hihi kuria kumu Ithanga tondu mokite hane manjiraga mai kwao ni rugano Ithanga kiria ndirekire na naga na kuririkana Ithanga Ithanga gutire ruo yetero nene rungi tapo tha ici kiria ndia matwarene mai ma kunywa mai moimete ha kwina Blue Post tutegete hau magathi nginya handu hetagwo junction junction ni huru turaka kiosk nigetha andu mambe manyue mai macio
mai treatment plant ne deku ma Ithanga ne gukona mai maiganu na inde makire bohoro nyingi muno ndo Ithanga nyingi muno ngetha manyuage kamwe itatu twarita mai macio no riu kuri mari bohoro cio ciahuragwo kweragwo atä cina maä matarä mega na må rarehe Nairobi maä mega no njigo icio warä å teti tondå arä a manyua maä nä o ngä å ria na nä makwarä rie makwä maä macio mahana atä a å cio warä å teti reke njuge å guo ndiga gå cokera no wega nä twacokire tå kä nina no ningä Ithanga nä ndä menjeire irio iria twätaga household water pans iria cienjagwo må ndå ciakenjerwo ciake Ithanga å må thä nao marakå ria indo ciao kå u å gä thä Ithanga å må thä nä gå kora na nä ndäraria marakå ria nyanya marakå ria matunda marakå ria mboga na macoka makaiga thamaki actually kiganda kimwe gwaka ndatuika governor ni kiganda gya ko process thamaki Ithanga it is strange ati Ithanga umuthi ungithi thoko ciao ciothe kwena thamaki ukora andu makiria thamaki tore ukora andu makiria Githumo na ni tondu ni ndamateithire ndio ndari PS I mean household water pans girigire iria ciekuo na no irenjwo no umuthi tondu ndatigire ndamathondekera kagina ka mbeca aya thengio thini wa studio mwiroreri twina Wairago wa mai Wairago wa mai ari mwandiki munene kuria kwa mai na ararugama giti kia governor county ya Murang'a tutanathi na mbere na maya mangiri Wairago wa mai na kiama kiriko Wairago wa mai arugamite na kiama gitagwo Democratic Party kiama kia DP na kiama kia DP umenya ni ndutete na thirikari ithatu ndutete thirikari na wera na thirikari ya Kanu na kiama kia DP actually ndio nego ndatukire director of administration icoka gikiruta na kiama kia Jubilee koguo hau no ndonire kiama kia Democratic Party na gikienda hindi iyo na no kio ndacokire ndiroya ndirone andu a Murang'a kioe mara tondu kiama mundu ko waheagwo neguo ndakihona andu a Murang'a na nikio ndirogama nakio haya tareke nguria nigetha tume hari kiama wega niki tugithurana turore kiama kana mundu ithu turoiga atiriri reke turore cieko cia mundu tondu njugaga ati kiama ndu hiro waikora gikarire gite hanjikaire ona rwagite ha ukiaririe acha ukariria Wairago wa mai koguo turoiga mashira mana twinamo ti maciama na andu matige kutuhenia kana ni ndigenda kuhenania ni mundu kiama ni mundu aigira kiama mundu ndacenjagia koragwo ari uria na tondu Wairago wa mai ni we ngori ari tereke ndikimurie mubango uria naguo wa ugima wa mwiri Murang'a kenjuge ti mwega kenyambiririo uguo tondu ni ngithia muno Murang'a na reke njuge ndaheana mai wega 60% ya mirimu twiragwo ni waterborne koguo mathina maingi mekorinwo ni mai andu na mai maiganu ma kunyua na mai matheru mai mega no ningi mathibitari maitu ni mekubatara marorwo undu wa mbere uria ni ngwika njuge thina wa urigitani Murang'a ni kenjuge ni management na ni ministry ya health ngamirehe hakuhi ofisi ya governor nigetha hote toria ndonire Githumo gugikwo ni governor wa Githumo hindi iyo ngiona rehe ministry iyo akamare hakuhi nigetha hote kumirani ni mwenyewe kana uria ngukihe wira hote kumoversight tondu management ya urigitani Murang'a irabatara rorwo na undu wa mbere uria ngeka mbere ndi mahe full autonomy ndi mahe mbeca ciao nigetha mahote kuruta wira tondu thibitari enda gikoro na mbeca ciao nigetha menda kukigura ndawa to muhaka matire magicoka hari ni njoke separate maundu meri kuri undu witagwo curative na preventive strategy ya Murang'a ikugiriria mirimu ni njaga muno Murang'a thaici tondu wina andu metagwo community health volunteers aria ndenda ku equip na ndimanenehie ndige kumeta volunteers ndimetaga workers metagwo community health workers na marihwo nigetha marihwo na tucoke tumahe tools tondu irio makona cio cia kurora high blood pressure kurora ni mahota kurora nigetha mundu akinya guthibitari ri andu aya ni mahotete ku advise andu tondu akwera mirimu mingi ona iragwo ni kwaga mai matheru koguo riu nda separate icio preventive ndamithondeka wega ndu cio ndimahe mishara miega na njoke ndikimahe indo cia kuruta wira na riu gicoke githi curative ni madagitari nacio ni professionals curative riu ni guthi kuhonia mundu ni oka thibitari nacio matiendaga interference tondu ni professionals madagitari ni mahe thibitari mathondekere wega itanda cikorwo kuo ndawa ikorwo kuo mahote gwithondeka andu thibitari citu ciothe ni kunindi korwo na madagitari mega na mena na ndawa cikerekuo kwina thibitari ikunindi guthondekwo kurinovetwo ni tukunindi level 4 hospital o every sub county gutire sub county igire itire ta Ithanga gutire ku wanjira na kundu wetagwo Mathio ya gutire acio ni mekunindi nego makira level 4 hospitals njoke thibitari ingi ithatu citoraga ciakagwo na itire kaga ari etagwo building kagia ungithikuo ukoraga nyumba itire yakagwo itire yakagwo na no igwe uri ina ritwa ria goro kagia ndirekaga ari gitagwo Kirwara nayo ndire yarika orthopedic hospital njuragia niki gituma tutwareire arwaru aitu Kinjabe
ya twina thibitari ya bata muno etagwo Kirwara Hospital koguo icio nĩ ngũrindi gũcithondeka. Ya gatatũ nĩ ĩno ĩtagwo Kenneth Matiba Hospital Keno ĩtũrĩte kwambũrĩirwo nyũmba nĩ gĩconoko ndĩrĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari na rĩu nĩ kũnindi na noigua ĩno mĩtwo mũndũ wa bata mũno ĩtagwo Kenneth Matiba nayo ndĩmĩakĩre na ndĩmĩake mũgũnda-inĩ wayo tondũ ĩyo nĩ ya ENT ĩyo thibitarĩ ĩyo ĩkĩmĩthondeke. Koguo icio nĩcio gũcithondeka thibitarĩ icio. Then itanoima hau reke njuge ũhoro wa NHIF. Andũ a Mũrang'a thĩna wao mũingĩ nĩ gũtinda magĩka tũharambĩ twa kũruta arwaru thibitarĩ na andũ angĩ kũrigĩrĩrio mĩĩrĩ kũthika nĩ ũndũ wa mathĩna. Mũrang'a nĩ ngũkorwo ndĩ na kĩndũ gĩtagwo Mũrang'a Medical Relief Fund tũnyitane na NHIF twambe twambĩrĩrie kũrĩha andũ arĩa vulnerable arĩa matarĩ na ũhoti na aingĩ nĩtũmoĩ na arĩa makĩrĩ akũrũ arĩa metagwo senior citizen twambe tũmarĩhĩre kandi ciao cia NHIF na nĩ possible tondũ andũ acio nĩ marutĩte wĩra wao kwanja acio akũrũ. Koguo ndĩ na mũbango ũcio wa gũthondeka ũcio nĩ mũbango mwega atĩ wawĩta Mũrang'a County County Medical Relief Fund ĩrĩa manifesto-inĩ yakwa nĩ haya good. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrahutania na maĩ, tereke tũcoke harĩ maĩ o hanini tu nĩgetha tũma tũthi kũrĩ mũbango waku kũrĩ youth. Maĩ marĩhagio na kĩ nĩkĩ kĩhũthĩkaga kũtũrĩhia maĩ tondũ kwende biro ĩgũka ũũ ningĩ ĩgoka ũũ na kĩrĩa gĩkĩ ũkorwo gĩcokia handũ-inĩ handũ aingĩ to wa Mũrang'a tu. Maĩ marĩ tariffs nĩ ngũrani na determinagwo nĩ andũ metagwo WASREB Water Service Regulatory Board na tariffs icio nĩo makĩdictataga but tarĩu Mũrang'a thĩna ũrĩa wĩkuo tondũ ndakwĩra maĩ makĩrĩ kuo andũ aingĩ nĩ maregagĩrwo maĩ nĩ tondũ akũremwo nĩ kũrĩha tondũ tariffs ikĩrĩ igũrũ. Rĩrĩa ndĩrarĩ PS ndingĩrahotire kũmateithia tondũ naigua kambuni icio ciothe cia maĩ nĩ cia Mũrang'a ona iria ingĩ ciothe cia bũrũri wothe ti cia ministry nĩ cia governor na county. Koguo rĩu ndĩ governor wa Mũrang'a nĩ ngũhota gũteithia andũ Mũrang'a nĩgetha mahote gũcokerio tariffs cigwagwo mahote kũrĩha. Tarĩu kũrĩ andũ ndĩraugire mekĩrĩrwo maĩ bure rĩrĩa ndĩrarĩ PS Mũrang'a tarĩu arĩa marĩ kũndũ gĩtagwo kwa Mwasco Mũrang'a Water Service Company tondũ kũu nĩ makĩrĩ na ũhoti no kũrĩ andũ matehotete kũrĩ slums kũu kuri icagi itarĩ na andũ mena ũhoti na ngiuga mekĩrĩrwo maĩ bure tondũ nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ndamaheaga ndĩ ministry ngiuga support ĩyo ĩtranslate ĩtwarĩrwo mũndũ ũrĩa ũtekwĩhota but then nĩ ngũnindi gũthiĩ kũrĩ andũ othe nĩgetha maĩ mũndũ akĩrĩha tiga gwĩtagio 8,000 9,000 ũkĩrĩha ũrĩhagio hingi ndũ ta 1,000 kana 2,000 cia connect ona cia connect no thĩna na tarĩu Mũrang'a ndamerĩte kambuni icio ciĩ kũu nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ndamahete mahote kũgũithia marĩhi ma mũndũ agĩ-connect then tariffs cigwagwo nĩgetha mũndũ ahotage kũrĩha maĩ nĩguo rĩu na nĩ thĩna wothe bũrũri wothe to Mũrang'a tu ndĩroiga tondũ ndĩrakĩrĩ PS nĩ njũĩ na koguo nĩ ngũkiuga atĩ ndĩkĩrĩ gavana wa kaunti ya Mũrang'a ona maĩ akwa na 80% guo ndĩroiga nĩ njũĩ kũrĩ andũ matahota kũrĩha na marekagĩrwo. Kenya no itũ nĩrĩ maĩ ma kũigana? Aca Kenya nĩ water scarce country na this is hard na hati hega tũtirorete hega nĩ tũkũnindi maĩ marĩa twĩna mo bũrũri-inĩ no gakĩũria kĩwanjũria ndahandũraga DPS maĩ marĩa twĩna mo bũrũri-inĩ nĩ mekwenda tũma preserve tarĩu no naga rĩrĩa kwaira maĩ macio makuaga nginya andũ nginya makua indo ciao magathiĩ kũrĩa iria-inĩ thĩna wa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ maĩ macio tũtihũrũdaga rĩrĩa kwaira na nĩkĩo ndĩrakena mũno dams iria ndĩratigire tũgĩaka na ndĩraka imwe iria ciĩtagwo Thiba Dam kũrĩ nyingĩ mũno tũrakire iria tũrenda tũhũrũde maĩ macio mangĩhũrũdwo rĩrĩa kwĩ mbura rĩu no tuge twĩna maĩ maiganu no rĩu ũguo atĩ demu ti njiganu kuraga maĩ magathiĩ thutha wa mĩeri 2 tũtirĩ na maĩ tũra-classify tũrĩ a water scarce country atĩ maĩ marathiĩ mekĩte atĩa mathirĩte ũngĩrora population ya taũni ĩno yathiĩ kũrĩte hatirĩ maĩ maiganaga koguo no mũhaka twake demu tarĩu ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa na nĩ thiĩte mabũrũri ta Japan ũkoraga kũu demu iria menacio ona kũgĩa kura mĩaka 3 mena maĩ maiganu mahũrũdĩte no rĩu gũkũ tũriraga na imera rĩu nĩ tũkũnĩ maĩ maga gwakwa nĩ thĩna no nĩ gũcokeria thirikari ngatho tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ ministry mbeca ciao nĩ ciaingĩhire na tondũ na damu nyingĩ mũno tũraka ndĩrarĩ na budget ya ciringi birioni hakuhĩ 100 iria tũrakaga demu nacio na koguo na damu imwe nĩ kũrĩka irarĩka Thiba Dam Thwake Dam nĩcio ciakuĩ kũrĩka na nĩ realization atĩ maĩ nĩ mekũnindi kũhũrũdwo. Mũrang'a ĩna demu imwe ĩtigarĩtie na no mũhaka ndĩmĩgwete haha tondũ ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ kĩhonia kĩa Mũrang'a ĩtigarĩte gwakwo ĩtagwo Maragwa 4 Dam damu ĩrĩa ĩgakwo na nĩ yathiĩte nginya tenda ĩgakwo kũrĩa rũgongo rwa Aberdares demu ĩrĩa ĩgakwo na nĩ ĩrĩkĩakwo nĩ thirikari nene ĩyo nĩyo ĩkahe Mũrang'a maĩ ma kũigana
ona ndigabatara gukorwo na kuhurito mai tutu ni twana kiana ne yagite kwa koneke niki mbeca ici tarakigana no ngwĩciria nĩ mbeca nĩ gũkĩoneka no nĩ mũbango-inĩ tondũ ndĩna niĩ itano yo ministry nĩ ndĩrarĩtigire ndarĩkĩrĩria water master plan ya Mũrang'a na ndĩnayo hakiri-inĩ na ndĩnayo mabuku-inĩ koguo nĩ njũĩ thĩna wa Mũrang'a wa maĩ na koguo thĩna wa maĩ wa Mũrang'a andũ a Mũrang'a matigire wairago wa maĩ na no kĩo ndĩragĩtwa wairago wa maĩ thengio he handũ ndathomaga ngona ngĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo he haro ĩkarwo thĩinĩ wa thĩ ĩkarwo nĩ ũndũ wa maĩ no he ũndũ wa gweta ũhoro wa ndemu ũrakithirie na ũhoro wa atĩ budget ya bilioni 100 ndeyũria atĩrĩrĩ ĩkaĩ wairago wa maĩ arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ atiga budget ya mabilioni 100 oka wetha gĩtĩ kĩa county kĩa budget ya bilioni 7 watiga maũndũ manene ma bilioni 100 why kama ukĩrĩa kĩu ndanũrio mũno nĩ andũ aingĩ na reke njuge wĩra wa PS nĩ wĩra mũnene gũtiga wĩra wa PS gũthiĩ wĩra wa governor reke njuge nĩ ta kwĩrutĩra tondũ budget yakwa ĩrarĩ ciringi bilioni 100 na ũngĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ ena bilioni 100 rĩmwe ndĩraci manage atĩa kama Kang'ethe ndoima ministry ya maĩ itarĩ na irio ciĩtagwo scandal nĩ ndacigwo gĩcigweta ya gũikaira harĩa ũkĩcambua magazeti wairago wa maĩ nĩ ũmwe ũroraga indo cia thirikari na indo cia mũingĩ wega bilioni 100 rĩmwe ndĩrauma ciothiĩ bilioni 7 bilioni 7 nĩ njiganu cia kaunti ya Mũrang'a tondũ kaunti gakĩrĩ kanini bilioni 100 rĩmwe cirakĩrĩ cia kaunti 47 reke njuge nĩ passion ndĩrarĩ nayo na ndakwĩra wendo wakwa kũrĩa umire andũ a Mũrang'a tondũ niĩ andũ a Mũrang'a ndĩkĩmendete nĩo manderete nĩo mangũrĩtie nĩo maũndũ makwa mothe njĩkagĩra Mũrang'a koguo ndĩrauga ti mbeca mũno ti mbeca itũmaga mũndũ athiĩ wĩra wa ũtongoria ũthiaga nĩ ũndũ wa kwenda gũteithia andũ arĩa ũtindaga nao thengio nawe maratathi maku mothe me sawa ndũrĩ na thĩna wa maratathi niĩ maratathi makwa mothe kama reke ngwĩre ndona Julia nĩ thomete ngathoma gathi university nĩ njĩkĩte public administration nĩyo njĩkĩte na nĩkĩo ndarĩkirwo DO ngathi masters ageni ngeka masters in business administration kũrĩa gwĩtagwo JKUAT gacoka gagĩthiĩ mabũrũri ma nanja gathoma niĩ mĩaka yakwa yothe thomete business management na nĩkĩo ndĩrenda gĩtĩ kĩa Mũrang'a ndĩ governor ndĩmonie ti ũteti mũtheri ti gũtinda ũgĩpayuka ti ũteti mũtheri ũgĩcenjia county nĩ gũkũ nĩ manager ũkũramata indo cia mũingĩ na ũguo nĩguo ingĩenda mũno ũteti mũnini no tũhote na ũmanager mũingĩ wairago wa maĩ nĩ ũkugĩte ũhoro wa anake na airĩtu aya aitũ kwa ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũhũmũke nĩngwenda ũtaarĩrie mũbango wa wairago wa maĩ kũrĩ youth ĩno itinda ikiuga icinwo kĩni kiugo kĩu ndĩrenda gĩkinya yeci tingenu na ndindaga nayo mbere jeshi no magatũmĩ understand tũthiĩ tũmĩ understand niĩ nĩ nginyĩte rĩu hakuhĩ hakũmĩ understand tondũ ndindaga nayo ona ũngĩrora campaign timu yakwa ĩrĩa andũ akwa aingĩ nĩ jeshi nĩ youth arĩa ndindaga nao na nĩ matinda makĩnjĩra frustrations iria youth menacio ũndũ wa mbere youth marĩkia kĩrathi gĩa 8 aingĩ matihotaga gũthikĩra form 1 nĩ ũndũ wa kwaga mbeca Kenya njũkĩrie thirikari ya Mwangũire ĩrĩa roima nĩ ũndũ wa basari scheme yake nĩ njega mũno na no gũthiĩ na mbere nayo nĩgetha transition kuma class 8 nginya form 1 system ya tene ciana ciothe cithiĩ secondary ciarĩkia form 4 iria igũthiĩ polytechnics tũcihe basari tondũ matiheagwo iria igũthiĩ university nacio tũmethere basari nĩgetha ciana ciothe gũtikagĩa na mwana indo indo nginya arĩkie gĩthomo no wakĩrĩkia rĩ niĩ ndĩroiga jeshi either akorwo arĩ wĩra kana kũrĩa biacara mawĩra Mũrang'a nĩ tũkũmekĩra tondũ nĩ gwaka iganda 4 nacio nĩ kũnjũria hau rĩta iganda icio 4 gwaka ndĩ governor nĩ ikwandĩka andũ aingĩ mũno anake na airĩtu na njoke arĩa magũthiĩ biacara ndĩna kĩndũ gĩtagwo wa choose fund na watho nĩ mũhĩtũkio already nĩ assembly ya Mũrang'a wa protection of livelihood act na nĩgetha andũ arĩa mekwenda gũthiĩ biacara tũhote kũmahe mbeca mekuoya itarĩ na interest ndĩna ciringi milioni 200 gwĩkĩra thikũ ciakwa mbeca mbere igana nĩgetha mahote kuona mbeca cia gũthiĩ biacara njoke youth nĩ mathĩnagio mũno nĩ licenses tondũ matũraga magobici ĩno magathiĩ ĩrĩa ĩngĩ jeshi nĩ very impatient kũmwĩra atĩ oime haha athiĩ kwa Herod athiĩ manegaga mũno nĩ ũndũ wa ndĩroiga niĩ gwĩkĩra one stop shop ona ingĩra haha na ikacio ndaikara haha korwo nĩ arĩkĩirio na nengero license yake athiĩ wĩra athiĩ kwambĩrĩria biacara startup capital ambĩrĩrie biacara ĩyo ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa mawĩra marĩa ciana citũ irathiĩ nginya nja ya bũrũri tarĩu ciana nyingĩ cia Mũrang'a cirĩ kũndũ gwĩtagwo Qatar gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kũrĩa irĩ wairago wa maĩ no mũhaka ndĩciturĩce ciana icio tũgĩe na agreement na arĩa maramandĩka
mwana githi kwandikwo tukamenya athi kwandikwo atia tondu nikoraga ciana ciandikirwo ingĩ ikona mathĩna kũu na nĩ nyingĩ mũno cia Mũrang'a ciĩ kũu tondu ciana nĩ cihang'agĩra njoke ciana arĩa megũthiĩ kwambĩrĩria mawĩra a youth nĩ ndĩmaheaga tax holiday mĩaka 3 youth ndekũrĩha igoti nĩgetha ahote gwĩkũria nĩgetha thutha mĩaka 3 nĩgũkorwo akũrakũra thirikari ĩgũkĩruta mbeca kũ thirikari aheo tax holiday wa mĩaka 3 agĩkorwo thirikari githĩ ndĩraheo mbeca ithuĩ tũtiraheo mbeca ciringi bilioni 7 ithuĩ tũtiracoka tũkarogota ingĩ tũrakĩrogota local revenue ĩrĩa no gũkĩrogota nĩgetha mbeca ciongerereke nĩguo rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ ona kaba tũrĩ harĩ hiya rĩa kũrakũru makĩrĩhe marĩhĩre jeshi nĩgetha anake amakũrakũre nĩgetha mahote niĩ no mũhaka ndĩmahe tax holiday ya mĩaka 3 mwanake ambĩrĩria biacara yake mambagĩrĩria biacara nini ti biacara matiambagĩrĩria wholesale mambagĩrĩria tũwĩra tũnini twa kwendia sim card haya kũrĩ maragũra nduthi tarĩu anake nduthi marĩhagio ciringi 2,300 ciake nĩcio marĩhagio nĩ county government ya thaa ici niĩ njugĩte nĩ kũmagũithĩria 1,000 shillings gũtwarithia nduthi Mũrang'a kana license ĩrĩa ĩkĩrĩhagwo rĩu nĩgetha mahote makĩona kĩndũ gĩa gũkĩinũkia nĩ gũcoka hingũre digital centers sub county ciothe 8 na nĩ hingũrĩte mwe already on my own na njĩra yakwa ya handũ hetagwo Keno na ndĩhingũre sub county ciothe nĩgetha mwanake enda gũthiĩ internet gũthiĩ gwetha wĩra akahota then mũico talents cia youth Mũrang'a nĩ nyingĩ Mũrang'a nĩ wĩrutaga ini aini othe nĩ ya Mũrang'a gatanga na kanga nyĩmbo iria niĩ thondekeirwo cia irago wa maĩ ingĩ tũgũkũreha ũcina nĩ nyingĩ mũno no youth iyo matiheagwo chance ya gũkũria talents ciao tarĩu Ndaka-inĩ twĩna high altitude environment ya tũrenda gwaka high altitude training center ũmenya arĩa mendaga gũtũrinĩra kũu mathiaga Eldoret na Marakwet no Mũrang'a na nĩ Mũrang'a nĩ gwakorwo na marathon yekagwo kũu ona thikũ ici nĩ gũkorwo ngaya gatanga Ndaka-inĩ ĩyo na environment yaku nĩ njega mũno ũndũ wa ndemu ĩyo niĩ nĩ gwaka na kĩharo kĩho high altitude training center nĩgetha tũhote gũtap talent cia youth ndĩrenda tũhũmũke wairagũ wa maĩ wa kwaũra kuma kũrĩa Mũrang'a nyĩmbo icio makũinĩire no ũririkane rũmwe rwacio he rũmwe ũngĩina o hanini kwaũra wairagũ wa maĩ kwaũra nĩgũkũnengera ũrũikire studio tũrũine ketũikĩrie tũracokereria twĩna wairagũ wa maĩ ararũgama governor county ya Mũrang'a hamwe na ũthii wa na mbere mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ no naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkorwo rĩkuĩtwo nĩ kĩni rĩu kĩni gĩaku gĩkorwo kĩhana ũguo nĩ nyama higo cikoragwo ciĩ ciĩga cia gũthambia nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinokio ĩyo yehera ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka ĩyo nĩyo twĩtaga njereri njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka wagĩrĩire ũkamũgarũra arore na igũrũ akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgataga magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ wahĩa rĩ hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20 ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ Ewe nĩ we ngiri ithano thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itinaigana. Rĩu karĩ ũru mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendice we. Oira gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũrabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. The first degree I did was from University of Wolverhampton, which I got a 3rd class honors in law. What could I have done? I was digging graves, I was washing dead bodies, doing security and going to school. So I was not able to get a 1st or 2nd class. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
na kwirorera Inoro TV twi county ya Murang'a na goko turashira na muthuri ogwetwo Wairago wa Mai ararugama gite kia governor county ya Murang'a na ari na kiama gitagwo kia DP Democratic Party. Karaja wa Ndung'u wa kuria Knox mukarara kuria mena ya Gatagarajira kama ugeithiria muthuri ucio ni murata wako na umuri uhoro wa Mai magwitu Gathaje niki mekire na ni aturite uhoro ucio muno Mai ma kundu gugwitwo Gathaje. Wairago wa Mai ni kwamba gucokia kiu kia Karaja wa Ndung'u dinanyita Gathaje niko tondu mwagekire nene no ninge ndiye kana ni maria turagikira makuma Ndũnyũ uka kigoro ubire mariko no ninge. Okay, lakini ndio ne kutwandikira wega Karaja wa Ndung'u twandikire wega horo wa kiuria kiworia kia Mai ma Gathaje tondu na ni ndaigwa Gathaje ri ngociretie ni ria ya kundu gugwitwo Kiambu ni wagwetwo horo wa iganda inya factories inya irio rauga waingira gavana wa keri wa Murang'a bathega Murang'a ukwetwo gavana umwe ni ukaka iganda inya ni ciake na igakwo ku na mbeca cia gwaka iko imako. Thirikari taru gikiganda already giakitwo ni thirikari ira ikuo kia iria na ni wega kiganda kiu ni tugugithondeka na tugicoka tukinengeria arimi na makirani kiu girikuo na tikio gwaka tondu giakitwo ndirenda gwaka kiganda kia maembe maragwa arrange na kuria kianda giothe kia Murang'a ni kiri maembe maingi muno na maembe macio no mathondekwo twanona county ithondekete na mbeca cia county koguo Murang'a ni tuguthondeka kiu nigetha na kengi no mandikuku na maembe makiriku kiganda kia avocado gigwakwo kia mbere gigwakwo kuruta Kandara andu hetagwo Diara-ini kuria Ng'araria na mugunda uri ho already na ni ndimenjeire mai ndiri PS ndireja mai kwihariria to ni ndihariirie gutuika gavana wa ya Murang'a riu nakio nigetha avocado citu na Murang'a na avocado nyingi muno iria na nicio best in Africa thie thoko igathi cikire njega no maraiana riu ngathiti ratinda na ndeto ici ucio ni thina we na to Murang'a tu ni wigiheta wa indo icio na ni tukunirio na tukiorore nigetha tukikire mitaratara miega gia gatatu ni kia marigo Murang'a marigo maingi muno turenda gutukona kindu gitagwo ripening chambers andu hetagwo kia Njiro-ini Maragwa na mena mugunda nao association ya arimi na nio manjirire manifesto ya kwandika marigo na kiu gya kwa kia Njiro-ini na ndimenjeire mai already in preparation na mai macio nimo ndirenda mahuthira kiganda-ini kiu kiganda gia kiria ndira gwaka gia kana ni tukunyitanira na aria magitagwo investors Murang'a nikuo kumaga tiri uthondeka tiles nikani wamenya uguo tiri umaga Murang'a we marori iguru goka nginya uko Nairobi mugathondekerwo tiles mukacigura tukero ni cia China mukero ni cia China umaga kurugeta Githuri ungithi ku gukora marori manene muno marori ma migu magikua aya Githuri iko kore location 20 uruku niko kunindi kiganda nigetha urako handu okuwe tiri ri ekira kiganda ku nigetha tuguteithie twi thirikari tukuhe mugunda wake kiganda nigetha ciana citu ciona wira ku good kuri tiri ugwetagwo bio ndi kana wamenya bio ire thorekaga nyungu ngire cio thithia murimu ithorekaga guku Nairobi no makugeragwo tiri wa bio kundu gwetagwo Mugoiri nikuo geragwo tiri wa bio tiri ugakuo ni rori aya kairi tiri ucio tangithondekerwo kiganda gikorwo ku ndoiga kiganda gia kana nikiu ni guthondeka icio cia indo icio cirenda kwira na nigetha na kei turi tondu no makaturore maundu na njira ngurani ndigiturora maundu na njira ya tene no makatucenjie maundu na Wairago tondu niwe maundu maya ni agateithia nigetha ciana ici cione mawira mbeca cikuma ko cia wira uyu tondu ndona tari mbeca nyingi muno gwaka iganda ici kiganda okay iganda taru migunda niyo ikorwo na thina muno kuona migunda ikuo Murang'a na iganda ici cigwakwo na partnership na andu aria mara taru investors makiriku private investors no moke na thirikari tumahe mugunda na ithuĩ tukimahe oversight nigetha mahote guciaka etagwo PPP exactly that is what I want to talk about kuri thirikari nginya iraheo maroni ni uyu guo taru ndio ni thirikari ya Laikipia nira sainirwo roni roni no yo thirikari nigetha hote guteithia iganda ici ciako njira ciekuo batani ari tukona na nia ya guciaka nigetha no makaciana citu tucithere atire njire no nigetha Wairago hote kuruta wira ucio ri ndwagibatara MCAs ndikana kiama kia DP ni kira kirugamitie MCAs kuria Murang'a aria mugakiruta wira nao
tondu nio megũkũhĩtũkĩria megũ marugamĩte na ũrĩa tũtiũĩ andũ megwĩthurana tondũ andũ othe nĩ candidate ona indĩkĩrwo candidate no magĩthura megwĩthurwo na to maka magĩthurwo DP atheri kuma gũtirĩ na candidate no arĩa megwĩthurwo nĩ tũkĩnyitana nao ona arĩa megũcoka mathurwo na ciama igĩrĩ ndũĩ tũracabu Wanjikũ wa Mũrang'a gũtirĩ mũndũ ũracabu kĩama tũracabu Wanjikũ wa Mũrang'a na nĩwe tũragĩteithia nĩgetha kĩhote gũgĩteithia. Thengi muno he mundu ranjira ngugeithia Reverend Teacher Patrick wa PG Kirigiti kwao ni Kandara Murang'a na ranjira ni Makamau Wairago wa Mai ni aurete atumia mitungi ni njete bowls nyingi muno Ngai akurathime ni undu wa wira ucio urutete wa Mai kwanyu county ya Murang'a. No he mundu rauga wikia magita supportaga devolution yongererwa bia kiama kia DP hau atia ndiũĩ kũrĩa aruta ndeto icio tondũ devolution nĩ constitution na nĩho ĩkĩrĩ na devolution nĩ mbeca no mũhaka ciũke kana wĩ kĩama kĩrĩkũ it doesn't matter no mũhaka 15% ya GDP yũke county na no tũrakĩanjitĩte nĩgetha ĩnenehe koguo ndikwamba gũkĩmũcokeria kĩu tondũ niĩ njũĩ mbeca no igoka ciũke Mũrang'a ũrĩithia counties iria ingĩ na kĩama gitũ ndigwĩciria ngina gĩtisupportaga devolution nĩ ya Wanjikũ devolution tia ciama na Wanjikũ nĩyo devolution ũrĩa mũteithĩtie. Haya harĩ andũ marutaga wĩra na thirikari cia county magatũra mũno matarĩ marĩhwo. Haya county ingĩ nacio magavana moka maikara hau ikaire manjĩraga nĩ mathumbũragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo wage bill ĩkoragwo igũrũ mũno gũkĩra mbeca cia maendeleo. Nĩ ngwenda warie ũhoro wa pending bills na wage bill ũrĩa ũgeka nacio waingĩra. Thank you. Kenya be njuge aruti a wĩra thirikari arĩa ndĩ nao aragũkora county nĩ arĩa twĩtaga internal customers to niĩ ngĩrĩ manager internal ndũgĩikara na andũ matarĩ akenu ofici ũgĩikara na andũ matarĩ akenu ona nĩ megũsabotage manifesto yaku mage kũgũteithia ke njuge niĩ nga make sure mĩcara yao nĩ yarĩho on time na makorwo nginya iria ciĩtagwo statutory deductions nacio nĩ ciarengwo na iratũmwo nĩgetha akorwo nĩ NHIF akorwo nĩ SACCO magakorwo mbeca ciao nĩ ithiĩte kuo na ũcio nĩ wĩra njũĩ tondũ ndĩrakĩranaga ministry nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka na icio njugĩte thikũ ciakwa cia mbere igana maũndũ macio mothe makwa mahingĩte nĩgetha mandeithie gũ implement manifesto yakwa. Ũhoro wa pending bills nĩ cia thirikari ti personal ti cia mũndũ na agĩkorwo wahetwo wĩra na maratathi mothe wĩnamo na nĩ mbeca itaragĩkinyĩte cia gũkũrĩha gũkĩha kũrĩhwo nĩkĩ thirikari nĩ gũkũrĩha no mũhaka na ithuĩ tũhote ku make sure atĩ andũ arĩa mena pending bills kwanja andũ arĩa nini andũ acio metagwo youth andũ acio metagwo atumia na arĩa makorwo na mawathe agĩkorwo mena pending bills acio nĩo ngamba kũrutia nĩgetha twambe tũmohore ndĩmaũre mathĩna marĩa menamo no mathirĩ mothe marĩa mũndũ ena maratathi niĩ nĩ ngakĩrĩha na ngwĩciria nĩ magĩciaka nginya nĩ national treasury he limit ũtangĩkĩrio ũrĩ county nĩgetha ndũkanakĩohe thirikari ĩgagĩũka. Thengio. Haya Kamau KJ nĩ wa Ngere Tea Factory kũrĩa Gatanga aranjĩra ngũgeithia mũno Kamau KJ wa Ngere Tea Factory arauga nĩ agũthikĩrĩria na igwe wĩna kĩoneki. Heja baitagwo ndegwa ĩtũcinagĩra nyama Kiambu Road harĩa Salvid aranjĩra geithia munene wakwa muno na muririkanie uhoro wa kahua by the tutie turaria uhoro wa kahua na kahua gakire ni kanyuma governors nĩ wega ndaririkania uhoro wa urimi tutinawaria muno rĩrĩa twaririe uhoro wa irrigation tutinawaria uhoro wa crops ici ingĩ uhoro wa macani ni uhoro wa goro na nĩ wega bona Kamau nĩkũgeithia Kamau nĩ twaina nake ucio wa Ngere Tea Factory na macani no mũhaka tũrore tĩri witũ production ya macani ithiĩte gwĩte na ĩragwa nĩ tondũ fertilizer ĩrĩa tũhũthagĩra no ĩrĩa ya tene tũtirĩ tweka uchunguzi tumenye acidity level ya macani maitũ tĩri witũ na nĩ thĩna ona twĩnaguo kahũa-inĩ na nginya kũrĩa kĩanda Wairago wa Mai no mũhaka akorwo na agronomist twambe tũthime tĩri wa Mũrang'a tũrĩmĩte mĩaka mĩingĩ mũno nĩgetha tũhote gwetha rime yũke tũgĩkĩre mĩgũnda itũ nĩgetha production ya mbeca ke igũrũ tũcoke tũgĩthiĩ marketing ndĩrĩ thĩna andũ a Mũrang'a nĩ mwegũtua macani kũu ndiko tindangĩ matake through na thĩna wao nĩ ũhoro wa macani twa value add matirĩ na mathogora mega koguo ina nĩkĩo ngũrĩa nĩguo establish Mũrang'a Marketing and Export Promotion Council ya kũhandũ maũndũ macio mothe nĩgetha tũhote kwendia macani maitũ no andũ a macani nĩngwenda ndĩmere ceci ĩrĩa marengagwo ĩgathiĩ factory-inĩ ĩyo no mũhaka niĩ ndigakorwo ngĩmĩbatara thirikari ĩthondeke mabarabara mbeca icio cithiĩ mĩhuko ya arĩmi nĩgetha mahote kuona cia kũinũkia mũciĩ ũgakĩruta kũ mbeca own source revenue cikoimana Mũrang'a ĩna indo nyingĩ mũno maũndũ marĩa Mũrang'a ma collect revenue nĩ maingĩ mũno Mũrang'a ndakwĩra nĩ kũrutaga mũthanga wothe umaga Mũrang'a
na kira gikunidi revenue ria othe imoranga gikunidi ne guthonde ne kura matuo ke jugi uguo iroro wega na iroro na njira njega na tume automate taru ngithi county ya Nyandarua mbeca ciothe cioragwo na ndungicioya na karatathi ungithi Nyeri ndungioya na karithiti ngithi Kiambu no ndungioya na karithiti Murang'a no yoyaga na marithiti no makata automate ni getha mbeca nduru yothe ironeka ya Murang'a na nikio nie ndina confidence tene kuhota kuona mbeca cia kuigana cia kura ni county then awajuri horo wa kahwa ni undu wa muthuri etagwo Ndegwa murata wakwa Salvid ni murata wakwa muno ni ajui no ya kanyama ria ndathi hau hau Salvid ni muka muno ne Kiambu Road horo wa kahwa naguo factory citu tuci modernize tucihe pulping machines tuna ithe 144 ithe icio tucihe modern pulping machines tuli county tuciteithie tunyite na union ira ikuo tondu kwina Coffee Union ya Murang'a na nenda go ina iganda ina kiganda irenda gwaka kundu gwitagwo Maragwa ya kuroast kahwa na njui haria kiganda kiu kiri nigetha tuhote kuvario ri kahwa gaitu na kokone ma markets koguo kiria ni geka de governor ni ku make sure ati kahwa gaitu na gacokua by the way tondu ri mambira kuri ciringi kana ria kenda 109 per kilo which is very good ni kambiria gucoka no magatugi sustain uguo tumahe seedlings tucokie fertilizer nao tumahe njega oguo ndakwira tukundi tuthimete ri witora gukwirite kahwa gacokeriri thengio tondu niko tureta black gold manifesto thengio engineer Theuri aranjira ari kuria ya Mugoiri aranjira githia wairago wa mai shida ya maji ya Mugoiri ilisha but muulize maji ya Maragwa bulk water project kwa nini hai benefit locals engineer Theuri mutho wanyandikira Sheng locals ni wanyita uria roria ndanyita uria roiga demu iyo handu hetagwo gathera haria Kiandarua-ini ndingihota kunyuo ni andu a hau ya Mugwe ni ndamenya haria roiga na no wega muno engineer Theuri ndi mui atona engineer ni oi mai tutingihota kupampu na rugongo mai macio ni makunyuo ni andu metagwo Maragwa town demu ni ndiku hirethi no erako ya gutwara mai tuma treat haria Ngida mathie Maragwa ni na ni town itu ya tene ya kona mai makunyua tino na marima na mai maria megutikara mathie Maragwa ridge na kabiti andu marime na mange mathie Kamau andu marime naguo kiria gwika ni ati andu aya Mugwe ni ndimagiriire mai kundu gwitagwo macio metagwo Miricho Murika makurima na none akiuga mai makunyua mari kuo ndimagiriire kundu gwitagwo Kahuti Gitweku muberethi munene muno wa kurehe mai kuu kiria tutigeire ni gu connect micii uria ngukwirite koguo ya Mugwe ni ndimeciritie na ya Mugwe ni itura ria goro koguo ngone ngumahe mai yatiriri keno gutire siwa riu keno nayo town nene ngiuma PS ndiratigire ndamiethera mbeca na kejuge mai mara mari Murang'a maingi mara ndirekira ti mbeca cia Murang'a no ira gukumenya kuria kumahangira keno ina project ya ciringi 1.2 billion ndiramagira mai kuma kundu gwitagwo kuria kwitagwo Kinyona na miberethi ni irehete mai macio mothe of course tugitukihe andu na ku maragera makinya keno tuweke sewerage na ni ambiririe gwakwo keno ni town ni yo second in population after Murang'a town in size na is our actually town nene muno na ndirari na siwa ndirati na mikira DP haya good hemu dorori atiriri wairago wa mai ni wakita wa mai ni tondu wa wira mwega wakiruta wa mai no wira ucio ni wairago ikane thirikari ya Uhuru tondu riu arakejera nikio Uhuru ringi arakihurwo kuria matura-ini tondu mutirakiuga niwe wakituma ukiruta wira kama ungiririkana ngambiriria interview no ngwirire I give all credit President Uhuru Kenyatta tondu wahire chance ya kuonwo ni ngithi ministry etagwo wa mai ndetagwo Irungu ndetagwo nigu mwanjetaga ria ndari ku kiria ministry ya mai irahire ni platform ya kuonania uria iraingiruta na ndinaruta wira ucio ro Murang'a tu ndakwira budget ngithi ministry yari ciringi billion 48 in 2018 na it's on record ngiumera billion igana ni undu wa confidence ira thirikari ira nayo nanie na president ira nayo nanie netha ndimora matire mbeca icio ciothe ndakwira ni ngiuma ni ndire na nduru na mwitana account DPS koguo riu ri gitoirago wa mai ri irago wa mai aretirwo ni andu a Murang'a ndamera njitagwo PS Joseph mera kiritwa kinene makijiraca tuhuthirie tugwitawirago wa mai kana kwaura ikiuga ukihoretwo ni andu ri no ukirirege atiriri wari wabici itandirikania tondu ndiraririkana wega wari wabici hinde ya Kimwarera na Aroro icio itiare ministry yakwa Maraka munida ministry ya mai icio ciari ministry ya regional development
ni tiare gwakwa okay gwakwa gutire ndeto icio ndo ndigentatĩini koguo icio tiare gwakwa kimorero aro na gitare nitagwo ateno haha kure so itare itare nĩyo twari nayo no ndwe nĩ agĩkururirio nĩ icio ingĩ to cia kĩhetwo contractor mwe safiri nĩ ũndũ wa gũkururio nĩ icio ako itiare kwa kundi gweko uri horo wacio no nĩ ndero nĩ mwarimu ũmwe atirĩrĩ geithia Wairagũ wa Maaĩ ta mũrĩ na mĩbango ĩrĩkũ ya arimũ a natharĩ ECDE tondu makoretwo mari overexploited na marihagwo ũru muno na kwaga kũrĩhwo kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũrĩhwo mũcara mũnini na wage kwa ihinda rĩrĩa ũraũbatara. ECD manifesto yakwa nĩ yugĩte arimũ acio othe nĩ ngamadĩka on permanent and pensionable basis tondu rũgĩkĩka ona aruti a wĩra marakĩruta wĩra na matirĩ feti yao ndagĩthiĩ akombe karũni. In short nĩ ngamarĩha wega na ndĩmandĩke. Wa kerĩ ECD ciothe nĩ ngaci-equip ndĩciĩkĩre indo ciria ciagĩrĩirwo. Wa gatatũ ciana ici nĩ ngacihe irio cia kũrĩa nĩ iheagwo ũcũrũ ciana icio. Koguo ECD nĩ ndĩcicirĩtie mũno na ci mũbango-inĩ wakwa na ucio nĩ thikũ ciakwa igana icio na ndigeterera mĩaka ĩyo 5. Aca haya Kimndwati wa Kamahwa nĩ akũgeithia aranjĩra geithia Wairagũ wa Maaĩ mũno nĩ manjiria gũgwĩta gavana gũkũ tutakinyĩte gĩthurano. Ben Africa kuma Ngararia aranjĩra geithia Wairagũ wa Maaĩ wĩra mwega arona ũrutĩtwo. Wakaro na eno ndakuona uri kuria kundu gugwitwo Keno na hari na mheshimiwa wa kuria Ishagaki Charles Mwangi MCA arajira arawish na rikorwo Wairagũ angigathurwo no arutithanie wira na MCAs othe regardless acoka arutithanie wira nginya na abunge ona regardless uhoro wa co-harmonize issuance of bursary to needy but bright students ne ona ikorere milestone nene muno kurutithania wira na MCAs othe regardless tondu rimwe magavana andu maingĩra ri MCA nĩ makuthagwo ati akoda support governor MCA ucio gwake gutikare ho maendeleo hau ukuga ati. Thank you Charles etagwo Ishagaki murata wakwa na arakĩrĩ MCA thaa ici nĩ akĩoĩ mathĩna marĩa magakĩgera niĩ ndigakorwo harona MCAs tondu ona korwo watho dumĩte wa World Development Fund niĩ nĩ njugĩte nĩ gakorwo na nĩ ga simulate heane mbeca kũrĩ wodi nĩgetha wodi ĩkorwo na kagĩna kayo ga gwĩka maũndũ marĩa menamo koguo niĩ ndikenda harwo na ndikarora ciama ngarora wodi ũrĩa hana tondu mbeca cirathi kũrĩ Wanjikũ na ũhoro wa basarĩ nĩ ndoiga nĩ tũgagĩthondeka. Actually deputy wakwa wĩtagwo Evanson Moyoro speciality yake ararĩ chairman wa CDF ya Gatanga mũno basarĩ na nĩtwĩranĩte nake basarĩ itũ nĩ tũga streamline tondu nĩoĩ na nĩgetha tukihe andũ othe account ya Murang'a. Njokerie ngatho andũ a Ng'araria kũu nĩkuo mũciĩ gwitũ. Ben, thank you very very much. Ng'araria nĩ magĩkwĩra maĩ ndĩmahete ona Ng'araria ũngĩthi gwakwa maĩ andũ maranyua maĩ mahure maginyuaga hakwa nja nĩ ndĩmenjeire boho gwakwa tondũ nĩ ndĩmendete nĩ andũ agoro na nĩ wega Ben nĩ ũndũ wa gũkĩngeithia. Kimndwati Kamahwa, thank you very much na nĩ tondũ nĩ ũramenya nĩ njĩkĩrĩte maĩ mũno Kamahwa ona ngenja bohoro kũu ĩrĩa ĩtagwo Kaha-inĩ nĩgetha andũ akũu nao manyue maĩ. In short andũ a Murang'a nĩ ndĩmendete na nĩkĩo ũraigua ngĩgwetwo kũndũ guothe maĩ nĩ tũheanĩte Kamau Kang'ethe na ciaracere matũra mau. Nĩ ndĩrona message hana iranjĩra ndenda tũrĩkĩrĩrie tondũ nĩ ndona ageni a Njoroge nĩ moka no Steve Maina arĩkĩrĩ TT Factory arauga thengio Wairagũ wa Maaĩ thĩna mũnene wa iganda gũkũ Murang'a kũndũ kũmwe nĩ kwaga thitima kana gukorwo ni ciuraga muno wira wa factory kana wa kiganda ũkaritũha nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ ũkarehe mwena-inĩ ũcio gũteithĩrĩria iganda ũhoro wĩgiĩ thitima ti Murang'a yothe ĩ thitima. Rĩu kenjuge nĩ challenge nene mũno Murang'a na ithe cia macani thĩna wacio ikorwo kũrĩa gũtarĩ riũa rĩiganu tondũ no tũci supply na solar no iria cikahota gũkorwo na thitima na riũa rĩiganu no tũciteithie na solar panels nĩgetha mahote gũgĩteithĩrĩria. Rĩu wĩra wakwa nĩ kwaria na andũ a Kenya Power nĩgetha tũhote gũconnect ithe icio na nĩgetha cikorwo na thitima. Nĩguo haya ndero gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wateithĩrĩria andũ a kũrĩa Karĩmĩnũ nĩ wateithĩrĩria andũ a Karĩmĩnũ dam koguo ngũcokeria ngatho gacoka Maina wa Mwangi akanjĩra ngũrie ũgatigĩrĩra kana nĩ atĩ ũgeka kuona atĩ thirikari yaku ũngĩgathurwo ndĩgakorwo na nepotism tondũ tũiguaga amwe mathurwo maiyũragia family ciao thirikari-inĩ.
Kejuge gwirire ama management guru. Era management ndio niguo thomeire niguo practice te miaka 30. Na kuri maundu itangika tondu ona thirikari nene rina kimeka. Uhoro wa nepotism ni uhoro actually ne corruption na ni njuru muno. Na ndio nigo acio andu a Murang'a iyo ndigeka. Akoni maira mekwandikanwo andikanwo wega koguo reke ndimwaciuge tondu renda assurance koguo ndigeka. Andu akari meno, thank you very much. Nimo ithabarä ĩrĩa twathire ngĩmethera mũgũnda ũcio na nĩ andũ agoro mũno tondũ nĩ matũthikĩrĩirie na project ya nyũngũ iciria no ĩragĩthiĩ na mbere. Ona ĩrĩa ya irrigation nĩ twambagĩrĩria kũu nĩ ndatigire maratathi-inĩ nĩgetha ĩhote gũkĩhe andũ akarĩ meno maĩ ma gũkĩrĩma. Twarĩma nĩ tũkuona thoko indo ici tũrarĩma. Ĩni thoko ĩkĩrĩ kuo, thoko ya indo cia maĩ ma kũrĩma ĩkĩrĩ nene tondũ indo citũ na ũrĩa andũ itanoiga kabati tũgaka wholesale market nĩgetha indo ciothe cirĩma na kũu Murang'a rĩrĩma na kũrĩa eastern north eastern ikamba kũrũgamio kabati. Thoko ĩyo nĩgetha tũhote gũcithathaũra hau na imwe ciũke Nairobi na ingĩ cithiĩ thoko iria cirĩ thoko kũu. Koguo thoko ya indo cia nyanya, miciri, mboga thoko nĩ nene, ona Murang'a thoko nĩ nene. Thengio kia mũico ũkiugaga ũhoro bathe inyuothe mũrarũgama Murang'a anga mũretwo Irũngũ aingĩ anyu njĩtagwo Wairagũ Wairagũ wa maĩ ũgakorwo wĩ gavana wa mũthemba ũrĩkũ? Ũgakorwo mũndũ wa aina gani tondũ Murang'a ndũ nĩ tũkĩmĩonete na gavana ũrĩa wĩkwo nĩ arendaga gũtuĩka president we ũgakorwo mũndũ wa aina gani? Andũ a Murang'a marĩ ambitions na nĩronire ũcio roimire arendaga gũtuĩka president no ningĩ itaragĩkinya gũkwa president Kenyambe njuge atĩ niĩ ndĩ Wairagũ wa maĩ ngakorwo ndĩ governor servant wa kũhudumia andũ a Murang'a na andũ a Murang'a nĩ makĩnyonete na njĩra ĩyo. Koguo niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Murang'a mũhe kura cianyu mweri 9 mweri wa 8 ndĩramũhoya mũno mũhe kura cianyu nĩgetha muone ũgarũrũku wa ũtongoria, muone manager akĩruta wĩra na ndĩkĩmwaũre mathĩna mothe na niĩ njugaga wĩra wĩyarie nĩguo slogan itũ ĩkoragwo ĩrĩ wĩra wĩyarie. Wĩra ndutĩte nĩ muonete na wĩra ũrĩa mũingĩ tũrutĩte hamwe na inyuĩ. Koguo niĩ na deputy wakwa wĩtagwo Evanson Mũiyũro no agatanga nĩ tũkũmũrutĩra wĩra tũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa governor na deputy governor. Ũkiuga ũhoro wa mũico biũ mĩaka 10 ya governor wa Iria ũngiuga atĩa Murang'a nĩ teithĩkĩte kana? Reke njuge wa Iria nĩ ageretie tondũ no wambirie devolution na devolution ndĩarĩ hũthũ kũmĩambĩrĩria. Nĩ ageretie kenjuge ũguo tondũ tũtirathi kwambĩrĩria zero, tũkwambĩrĩria harĩa akinyĩtie na gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ mathĩna na mawega. Mathĩna marĩa makĩrĩ kuo nĩmo tũrageria na tũgũgeria gwĩ correct. Tondũ Iria nĩ ageretie na no kĩrageria gũthiĩ gĩtĩ kĩu kĩnene kĩu arendaga kũgeria tondũ ndũngĩkĩgeria ũtakĩrĩ na following. Andũ a Murang'a nĩ mamwendete na koguo niĩ no njugĩre atĩ wĩra nĩ arutĩte ũrĩa wagĩrĩire no ningĩ kũrĩ kũndũ atanakĩhingia na nĩkuo Wairagũ arenda gũthiĩ kũruta wĩra ũcio nĩgetha andũ a Murang'a makĩhote gũteithĩka. Nĩguo thengiũ mũno wacoka Murang'a mageithie kana nĩ ũrona ta harĩ ũndũ itanakũria kana ũngĩenda gũtiga wa mera? Rĩu no mbere nĩ ngũkũ-invite Murang'a ũke ũcere nĩgetha wone Murang'a ũrĩa gũkĩhana. Andũ a Murang'a nĩ gũgĩũka campaign nĩ tũraciĩka na tũgũciĩka campaign cia thayũ. Andũ akothe marĩ rĩndĩ ũmũthĩ ndoima haha gũthiĩ Murang'a tũgĩthiĩ na mbere gũgĩetha kura na koguo o rĩngĩ ngũria andũ a Murang'a maririkane Wairagũ wa maĩ kwaũra kwaũra. Yes. Ona ithuĩ ndĩkaga nĩ gũthiĩ handũ kĩrwo nĩ ũkwaũrwo tondũ ndĩrerwo jeshi ya Murang'a ĩ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno akuma Murang'a maranjĩra magwetereire makwaũre. Ngũmona nĩ tũkuonana nao ona nĩ no ngũmaũra mathĩna mao. Nĩwe nĩkĩ megũkwaũra? Nĩ hakiri ciakwa mekwaũra. Thengio mũno. Aya ũkiuma ũguo rĩ nĩ kũmakora na hau jeshi ya Murang'a nĩ nyingĩ gũkũ. Thengio tuma na Wairagũ wa maĩ ararũgama na kĩama kĩa DP ka governor wa kerĩ wa county ya Murang'a. Reke nderetio tũmĩkinyie hau na thengio mũno ngatho cia mwanya nĩ ndona Inoro TV nĩ rũĩ county ya Murang'a. Message iria cioka gũkũ nĩ nyingĩ na nĩ message njega. Nĩ mwangenia mũno andũ a Murang'a. Ciũria muoria nĩ ciũria cia goro. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji atwarithie na mbere ndereti ĩno na ndĩrona ĩgũkorwo na andũ ethĩ Gĩcũkĩ Werũ na Anthony Kũrũma wa Kĩmani
ona no utongoria maretha riu tu hinde ya siasa reke twarie siasa nigetha tukahota gukorwo twina ugi tugithie guthurana na ngoda Njoroge njuririe andu aya ethi kana o mena kura tondu ni tuona umuthi andu ethi matoire mendagia guoya guku. It's only 39% ya youth ya Kenya ina kura miaka 35 gucoka na thi no na yo 60% miaka 35 guthina iguru hau ni honde to 60%. Koguo youth no bugererio ndikuga no mehemehe tone ndecithoire na otitago kokumagwo. Mugithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance riu urorete Kirinyaga County Jumaine tariki 21 mweri wa gatandatu mugithi ukagerera Makutano, Gurufani, Kutus, Kianyaga, Kiamutogo, Kamugoda, Karomade, Kiamunye, Idhariene, Kerogoya, Kagumo, Kiagai, Kiferegwe, Kifuru, Farisho, urigererie Kagio. Nirukari Gideone Nigodi, Matogoretio ne Samido, Joyce wa Mama, Jose Gatutura, Ben Githae, Regina Waganewe, Sir James, Peter Kegia, Shege Wawiri, Nagege, Amemerekia Wedete, Nimagakorokwo, Benjamin Wagari, Dirito Aihora, Michael Jega, Professor Ngugi Njoroge, Karubo Mukurino, Narifari mwenyewe, ukoshimania na atongoria, Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Matogoretio muruna wa baba, Raila Amolo Odinga, niwe muheshimiwa, Martha Wangari Karua, uigwe muoroto wao, na mufagure mena wiguru riaku, ndukana tigwo thutha. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Egotire mugwe wambara wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28 kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only warĩha ngiri 100 ũgetĩkĩrio wake hau tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Motora muthia out hii ciana ciao kamuria migunda kigayo mwariku haya warauga atia niki urauga atia ukende muonie kuria migunda tigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria Kangundo rodi gukaha mugunda ini goko gugitagwa Dagmar Guruni Green Gardens haya na yu niki dume hau na wena thitima ukaide muonie ya igora gogotie kendo gutari thukuru nayo ndikire haha na maneighbor maya kwagia tiriri ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50 kwa bici cia juire bici citori ci haria Ruiru bypass CNM center first floor Dagmar Land Investment
Twagothi na mbere guikarania na ithuĩ ĩno rero nĩ Inoro na nĩ maũndũ tucenjetie kana mohoro maitũ ma mathaa maya ma ithaa rĩrĩa thaa 4 na ndagĩka 21 tũkũrehere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na tũkwambĩrĩria atĩ Minister wa ICT Joe Mucheru nĩanĩrĩire atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩhũthĩra namba cia andũ cia thimũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ta Facebook na kũnyamaria na gwĩtia andũ mbeca. Mucheru arĩtie kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gĩkarehe hamwe ataramu a ICT kuma mabũrũri matiganĩte ma Africa makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũgathĩkwo kugitira muige kumana na turia nime turia tukoretwo tukihũthĩra njĩra cia kĩrĩu ũkinyarĩinĩ kũnyarira muige reke tuigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa mũkawa-inĩ wa Serena na tukotanyaga gũkorwo tukũigua minister kĩaria no rĩu nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmĩtambo reke tuthiĩ rũgano rũngĩ na atwarithia a ngari cia taxi county-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a nakuo kana mwena wa Murang'a nĩ atĩ nĩmakoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre na makĩria kuongerereka kwa maguta thogora ũcio wa maguta ndĩra twarani na marĩtwa mohoro gĩtwa Victor Kĩnuthia akũrĩa county-inĩ ya Murang'a nĩgetha nake atumenyithie hihi andũ amwe nocio arĩa matwarithagia nduthi arĩa matwarithagia taxi na arĩa anyitĩte mĩsekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ hihi monete kana maraigua atĩa nĩ ũndũ wa thogora wa kuongerereka kana thogora wa maguta kuongererwo. Victor, kĩharo nĩ gĩaku. Thengio muno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ motoguo wauga twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩma angĩkorwo hena rũhonge rũhutĩtio na njĩra nene kuma rĩrĩa thogora wa maguta wongereirwo nĩ rũhonge rwa ũkui wa matatũ ũkui wa kibikibi na haha na chairman a SACCO itiganĩte cia matatũ hamwe na cia kibikibi ngwenda twaranĩrie na chairman wa matatũ cia MTN wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku twĩre mũhutĩtio nĩ kuongererwo kwa thogora wa mũtũrĩre na njĩra ihana atĩa. Thank you Victor. MTN SACCO na ithuĩ andũ a matatũ tũrĩ ahutie mũno kwaria ma to kuma maguta mongerwo nginya hau makinyĩtie ona baita tũtirona. In fact tũrera thirikari akorwo matikũithia maguta ithuĩ nĩ tũkuongerera fare na fare tuongera andũ aya tũkuumiza no wananchi wa kawaida andũ aingĩ majority ya Kenyans nĩ hustlers andũ mena mathĩna maingĩ mũno na nĩ manyitwo kĩongera maguta raiti nao ũrĩa andũ mangĩumiza na ũrĩa maikaga mũno kwa nĩ tũroria thirikari ĩno kana ĩrĩa ĩgoka ĩmenye diru na hustlers na makũgũithia maguta ona indo ici ingĩ nĩ kũhaica nĩ mwĩrore nĩ ũrona no ngĩrona ta mbica cia cokereria wega nĩ tũikara tũkĩroraga wananchi makahinyĩrĩrĩka mũno na mũno nĩ maguta macio koguo nĩ the chairman wa MTN handũ wa matatũ wa Murang'a na county na bũrũri wĩ wothe na thirikari punguza maguta akorwo nĩ wananchi agia hustlers na ngwĩciria mwĩrore nĩ wona atĩ mbica icio citiratwarana wega nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmĩtambo no na mĩtambo yathondekwo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mũno ũcio wa Murang'a nĩgetha tuigue makaya mauma andũ acio marutaga wĩra sekta-inĩ ya ũkui. Ndĩrenda gũtwara ĩmwe kamwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tondũ monanio ma ũrĩmi nĩ marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ marambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũu kaunti-inĩ ya Naikuru na ũrĩa tũnyitania na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Ivan Sasiba nĩgetha tuigue nĩte kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Wale ambao wanakuja na hawana pesa mingi, kuna mahali pengi sana tunawatengenezea kuweka tent, na ukiwa na tent na mahali imetayarishwa vizuri, cost ya exhibition inakuwa chini sana. So hiyo tunasaidia, kuna anji stands, kuna medium stand, kuna small stand, lakini namba ya wale ambao wanataka tent inaongezeka na ukweli tumewapatia nafasi ambayo angeweza kuweka bidhaa zao bila kuinika very high cost. Wa security iko muhimu kwa showground na pia wakati kuna crowd kubwa ambayo tunatarajia ikuje, so we are working very closely with the regional security in the county na regional commander, county commander na OCPD wa hapa Nakuru Town West. We are working very closely with them. So far we have held several meetings with them na wametuahadia that watatusaidia mambo ya security so that tuwe na not only secure ground but also law and order within the show ground. Thank you. Nani afanya link ya Kikuyu? Alafu tufanye Kikuyu. Acha nani afanya kwanza link alafu tuweke yote ya jumla. Bali ya Kikuyu.
Acio nĩ mwandĩki wa mohoro na hau gwĩtwo Ivan Sasiba na arĩa maratongoria ũrũgamĩrĩri kana monanio ma ũrĩmi kũu kaunti-inĩ ya Nakuru marĩa maranjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 ũguo. Thutha kahinda gatarĩ kũraya kĩndũ thaa 5 ũguo no gũcokeria na mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ, koguo ndũgaikare haraya. Reke twambe tuige macokero ma tabarĩra Inooro rũcinĩ magĩthiĩ na mbere ithaa rĩrĩ. Thutha wa kuinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 roti cia 50/100 arĩa ndagĩka 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital Police Headquarters na Masinga Boys High School thogora nĩ ciringi 250 ũkarĩha deposit ya ciringi 50 balance ũkarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash nĩ ciringi 230 oho no wĩgwatĩre roti cia 50/100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora nĩ ciringi 120 na wagũra cash nĩ ciringi 100 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Hũra 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Karo wa Mwaura na niĩ nĩ ngoinire rwĩmbo rũu rwa ndĩ mũhotani na no ũkĩhota gũkorwo ũkĩhotana mbara ciothe kũgerera gwĩkĩra rwĩmbo rũu rũta skiza tune ya thimũ yaku na no kaũndũ kahũthũ mũno. Oya thimũ yaku ngũtarĩrie, ũgwĩkĩra *812*790# ũcoke ũtũme. Ngũririkanie Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe na mwakorwo na Wairagũ wa Maĩ mwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Rĩu ndĩrenda tũingĩre ũhoro wa ũteti wa mbeũ njĩthĩ tũkĩaria ũhoro wa andũ ethĩ arĩa makoretwo magĩcaria iturwa itiganĩte makĩria gĩturwa kĩa MCA na tũgũkorwo tũkĩũria ũhoro wa andũ aya ethĩ kana nĩ marataũkwo wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao angĩkorwo nĩ makayũkia ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mweri wa 8. Ndĩna mũndũ wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũndũ gwĩtagwo Gatanga constituency actually kũndũ gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ na tugacoka tugakorwo na mũndũ gwĩtwo kana tugakorwo na mũndũ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Rũgĩ nĩ wadi kũrĩa Mũkũrwa-inĩ na Mũkũrwa-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Korwo na kĩũria kana woni kũrĩ anake acio erĩ kana mbeũ ĩno njĩthĩ no ũndũmĩre namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Reke nyambe ngũmenyithia ageni acio na ngwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Gatanga na Gatanga tũgũthiĩ nginya kũrĩa wadi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ makĩria itũra rĩtagwo Kĩonyo nĩguo nĩ Kĩonyo nĩ ndahona. Karibu sana na wĩtagwo atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ? Nĩ thengio mũno Njoroge nĩ ũndũ wa kanya gaka. Correct. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Anthony Kũrũma wa Kĩmani. Anthony Kũrũma wa Kĩmani. Yes. Na andũ aingĩ manjĩtaga Kũrũma. Kũrũma. Kũrũma kũrĩa gwa Kũrũma. Nĩ kũmarũmĩra andũ a Kĩhumbu-inĩ ngamarehera. Na ndũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA na tigiti wa Jubilee. Kũrĩa Kĩhumbu-inĩ. Kĩhumbu-inĩ. Na Kĩhumbu-inĩ Gatanga Murang'a County. Asante sana. Karibu sana tuka kũrĩ we. Haya Java haha ĩgĩtagwo Gĩcũki kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru Njoroge na njuge nĩ thengi mũno nĩ kũnjĩta haha rita rĩngĩ nĩ gĩtĩo kĩnene na ndakena mũno na ngĩtagwo Gĩcũki werũ ndĩarũgama kũrĩa wadi ya Rũgĩ kũrĩa Mũkũrwa-inĩ gwitũ na kĩama gĩa TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ
na ngĩũka haha ndera Mwangi wake njoka haha nĩ ngũgeithia mũno na njĩra nginye ngeithi ciake gũkũ nĩ ndageithĩka na kũguo TSP ũgeithirie njamba ĩngĩtagwo Kĩama wa Kariũki nĩ mũrata wakwa mũno Kĩama wa Kariũki mũgeithie mũno na asante sana na karibu tena na tukambĩrĩria kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcũkĩ nĩ mũkoretwo rũmũrĩka kambĩ nĩ mũingĩrĩte kambĩ kwa ihinda iraya nĩ mathĩna nĩ kĩ mũrona ground ĩramwĩra atĩa okay tariu ta gwitũ Rũgĩ kana gwitũ Nyĩrĩ ground ti njũru ingiuga andũ nĩ matũnyitĩrĩire wega mũno aciari tu nĩ matũnyitĩrĩire wega mũno athuri na atumia na kila mtu na nginya mbeũ njĩthĩ arika ritũ na njuge tũgĩthiĩ ground rĩ kwĩona tũmathĩna tũrĩa mũndũ akĩhatũkĩra wĩta mũndũ mwĩthĩ no rĩu rĩ gũtirĩ mathĩna matiagaga ũgĩetha kĩndũ kana wĩ wĩra-inĩ no wĩta mũndũ mwĩthĩ maybe mathĩna ma mũndũ ahatũkĩra na finances to nĩ ũgĩbatara gũthiĩ handũ na ndũkĩrĩ na mbeca njiganu kana nĩ ũgĩbatara kũrutithia ta posters kana maũndũ mangĩ mabatara maũndũ maingĩ ma mbeca nyingĩ na ndũgĩkorwo na mbeca tuge nĩ finances mũno nĩ tũka hau na nĩ gũtwĩra kũrĩa mũraruta mbeca tondũ no nginya ũrĩgĩbatara tondũ nake kwĩna thĩna no nginya ũgĩcarie solution mũndũ gwĩtwo Kũrũma rĩtwa rĩngĩ nĩ kũrĩ na Rĩrũme Kũrũma kwa njĩrĩ kũrĩa kĩhumbu-inĩ ndĩrona itũra rĩa Kĩũnyũ ndĩrona Kaha-inĩ nĩ Kaha-inĩ ũkũingĩra gũtige betoro ya ola rĩu kũingĩrĩra hau tonyera kũu thĩinĩ kuo anga ndona ta kwarĩ macamba ma kahũa kana kĩndũ ta kĩu kwĩ macamba maingĩ mũno ma kahũa matũra mau rĩu maũndũ bataga matũra marĩkũ na kũu ũgũthiĩ ũkinye Kĩũnyũ kũu nĩkuo njiarĩirwo no nyite njĩra ĩno ĩngĩ ũthiĩ Gĩtuamba ũthiĩ nginya Mũkarara wambate nginya ũthiĩ Wandia Kariara no ũgĩgũthiĩ nginya Kĩũnyũ kĩhumbu-inĩ no ũthiĩ Mũkũrwe kũrĩ Njaĩ-inĩ nĩ kũrĩ matũra metagwo Njaco na Nyaga koguo gabara kau ndatonyana ko ndaingĩrĩra hau ola rĩ ndaringa rũĩ rũu mũndũ aringa rwĩtagwo atĩa Rwathĩka wambata harĩa tige gabara gaka gaikũrũkĩte ũguo wambatĩra kau gagũthiĩ na Kĩũnyũ ũrĩa hau hetagwo atĩa gatũra kau getagwo Kĩũnyũ o kau nĩho Kĩũnyũ hau hega kona koru ĩno nĩyo wanjĩra ya gũthiĩ kĩhumbu-inĩ na no ũcoke thiĩ nayo naku wanjĩra Njaĩ-inĩ karibu sana na hau ũngĩthagĩre mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo mũnene wa Kahoya mũnene wa Kahoya no wamuona ta njĩra atĩrĩrĩ kũu rĩtoro rĩa kĩhumbu-inĩ nĩ mathĩna marĩkũ wonete kana nĩ maũndũ marĩkũ wonete reke njuge kũrĩa kĩhumbu-inĩ nĩ gũkorwo atĩ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ kũrĩa maita maingĩ na jeci na ndũĩ ndikoretwo na challenges nene cia kwendia rĩtwa tondũ ngoretwo ndĩ kũhe maita maingĩ koguo beside ũhoro wa ground na kĩũguo ndirĩ na challenge nene andũ nĩ manyamũkĩra na njĩra nene mũno nginya ngamaka ũgathiĩ zone imwe ũtareciragia rĩngĩ andũ no makwamũkĩre makanyamũkĩra na njĩra nene mũno ko in terms ya kwĩendia kĩhumbu-inĩ niĩ ndĩ sawa na nĩ ndahota gũthiĩ wega tũmathĩna tũu tũngĩ nĩ tũrĩa mũrataga kwaiga nĩ ũkorwo ĩmwe kamũko gatikarĩte wega na nĩ ũragĩbatara gũthiĩ ground nĩ ũndũ wa kũmove logistics ũguo ũgekora atĩrĩrĩ rĩngĩ ndũikarĩte wega no hakĩrĩ ona ũrĩa tũgĩkaga na no tũrakĩgeria na tũthiĩte wega mũno gũkũ kĩhumbu-inĩ rĩ nĩ ndonire nginya hena Kware tũkĩringa rũĩ rũu nĩ ndonire he Kware gũkũ kũngĩ waingĩra thĩinĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutagwo kũu mũno matũra mau macamba macio tene marĩ ma kahũa no thikũ ici nĩ mambĩtie kwendio andũ makambia gwaka real estate na andũ no makĩora biacara kũu ũguo no mbeca iria nyingĩ andũ a area ya kĩhumbu-inĩ monaga nĩ kũhĩtũkĩra ũrĩmi wa makorobia tondũ nĩ hingo makorobia me season ũkona mbeca nyingĩ mũno no macokaga magagĩthira gũgakorwo kwĩ off season no ũrĩmi na biacara nĩguo ũndũ ũrĩa andũ aingĩ makoragwo magĩka kũu area ya kĩhumbu-inĩ na wendia wa iria na hihi rĩngĩ mũndũ no eyũrie na no wega gũkorwo mũndũ akĩyũria kĩndũ ta kĩu hĩndĩ ĩno wanjĩra kĩhumbu-inĩ thĩna mũnene nĩ kĩĩ kana nĩ challenges irĩkũ ciĩ kũu kĩhumbu-inĩ twĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa manifesto ya kũngĩra maya mathirathire anake tũmethere mawĩra tũmarute kũrĩa street-inĩ maime mũng'etho ũngĩthiĩ tarĩ gũkora anake me barabara na ti kwenda kwao amwe nĩ kwaga wa gwĩka koguo ndĩrauga tũngĩkorwo kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩoneki gĩa kũhota nginya gũthondeka mawĩra tũnyihanyihie kĩndũ twĩtaga rural urban migration tũthondeke tũ Nairobi twitũ na kũu icagi-inĩ nĩgetha anake aitũ mone gwa kũrokaga reke nyambe tũthiĩ kũrĩa Rũgĩ ta njĩra matũra ma Rũgĩ mũndũ arahota kuga nĩ wa Rũgĩ na ndarĩ matũra ma Rũgĩ rĩu ũrĩa nĩ agũtarĩria wega itũra rĩake nĩ aroneka nĩ ararimenya nĩ ũtaũkĩtwo itũra rĩa gwaku kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũgĩ nĩ ndaũkĩtwo biũ haitũ nĩ handũ hetagwo Ikiranĩro kũrĩa gwitũ Ikiranĩro rĩ nĩ handũ hakuhĩ na hetagwo Mĩhũtĩ na gũkorwo ũgĩthiĩ hau haitũ Ikiranĩro kwĩna njĩra ĩngĩ ĩthiĩte na hau Karundu o hau wa G-Camp coke ikũrũke rĩu ũgĩthiĩte na kũu Gĩathũgũ ũthiĩ Mwerũ ũkinye nginya Ngamwa kũu nĩkuo haitũ hau Ikiranĩro na Rũgĩ ĩtagwo Rũgĩ tondũ tene tene yakoragwo na Rũtune na Gĩathũgũ rĩu ciarehwo hamwe rĩ rĩu gĩgĩtuĩka kĩ gĩgĩtuĩka Rũgĩ koguo mũhakanĩire hana gwa gatheru wa maĩ gatheru wa maĩ handũ hetagwo Ngĩma-inĩ rĩ niho Rũgĩ koragwo ĩkinyĩte hau rĩu kuma hau nĩ Mũkũra-inĩ Central ũkorwo rĩu wathiĩ na hau nĩ kwa gatheru wa maĩ Rũgĩ ũĩkaine na kĩ Rũgĩ mũndũ amenyaga na kĩ Rũgĩ rĩu gwitũ rĩ mũno mũno ũĩkaine tondũ nĩ tũkoragwo na ngũrũndi
etagwo ceramic industry ceramic tiri wa ceramic na ni uteri ucio ona tondu hikwa ndathi ku macinani ri na tondu niguo thina uria kina yuthi wa mawira ri niguo ndathi ndikimeraga atiriri tiri ucio witu wa ceramic ri mamia gukaga hukagurwo ni macaina thengio ndenda wambe rugamire ho ne tugucoka kuria thutha kaire gatari kuraya na ugucokera no hau wakinya maundu maria moikaine ma kwa rugi ni mutukorwo tukirora thutha wa kaire gatari kuraya tamba tukire tugicokeria thutha kaire gatari kuraya na rikana mwiroreri no twandikire na baito SMS igirigire inyanya twarire uhoro wa utongoria wa andu ethi ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraya. Embroidery ingĩenda kuga na njĩra nguhĩ no ta maũndũ marĩa mekagwo tene nĩ aciari aitũ magũtuma maburana na hĩndĩ ĩyo tene ya tene nĩ magemagia na indo cietagwo cross magĩtuma ihũa rĩkoneka nĩ ihũa no rĩu mahinda-inĩ maya tũgĩthiĩte tekinoronjĩ ĩngĩ igaigũrũ hanini tũrahũthĩra macini na macini computerist ũndũ ũcio wakorwo wĩ mũhũthũ mũno rĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra. Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1 gaturumo 6 hura namba na wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi. Mugithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance riu urorete Kirinyaga County Jumaine tariki 21 mweri wa gatandatu mugithi ukagerera Makutano Gurufani Kutus Kianyaga Kiamutogo Kamugoda Karomade Kemunye Idhariene Kerogoya Kagumo Kiagai Kiferegwe Kifuru Farisho urigererie Kagio Nirukarigithio ni Ngothi matongoretio ni Samido Joyce wa Mama Jose Gatutura Ben Githae Regina Waganewe Sir James Peter Kegia Shege Wawiri na Gege amemerekia wedete ni magakorwo kuo Benjamin Wangari Derito Waihura Michael Jega Professor Ngugi Njoroge Karubo Mukurino na rifari mwenyewe ukoshimania na atongoria Azimio la Umoja One Kenya Alliance matongoretio ni muruna wa baba Raila Amolo Odinga niwe muheshimiwa Martha Wangari Karua uigue muoroto wao na mubango uria mena iguru riaku ndukanatigwo thutha. Inyuĩ rĩu mũtindaga mũkĩgathĩrĩria Karani angĩkorwo mũrona Karani e mwega mũno niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mwega kũmũkĩra niĩ nĩ ngoragwo ndĩ superstar nĩ mwanjigua wega. Ilara, part of every familia vile tunaipenda. Wega muno ni ndu guthina mbere guikarania na ithio ni gukurite sana ikiria turariria uhoro wa utongoria wa mbeu njithi na makire turarora uhoro wa gicigo kia ubunge gia Kihumbu gicigo kia wadi ya Kihumbu-ini na gicigo kia Rugi ikuria kaunti ya Nyeri na Kihumbu-ini kaunti-ini ya Murang'a na mundu agatukanie ni hari Kahumbu na Kihumbu-ini Kahumbu ikuria Kigumo no Kihumbu-ini ikuria kundu gwitagwo Gatanga na Gatanga imwena wa Murang'a county tukoragiriria uhoro wa Rugi na niho mundu gwitagwo gicukio gututaragiria uhoro wigiriri ati kuria kwanyu kuikane na ceramics kana indo cia obi kana indo cia kumba indo cia kauro ciri okuo riu ri nikio ngukwiraga Njoroge wa Githĩnji atiriri kuria gwitu Rugi ri ni twakurirwo Ngai ni aturathimire na Ngai agituhira thimo tondu ni atuhire tiri ucio no toria yigwa kundu kungi mena ngurudi yao kana mena kahua kao kana mena kiria kingi mena kikwao ona gwitu itwarathimwo na tiri ucio no riu thina ni atiriri ungithie nginya hau tha icio woe ngari yaku uthie hau kana utume andu aguku kwanyu ino uguthie ukore hau marori manene muno mena thungu hau na China mokite kuoya tiri ucio anake itu mathiaga hau kuma kiroko magathie makenja tiri ucio
moka makenderia thungu acio makoendia igana rimwe kana magana meri ucio tiri ri ugoka handu haha ruiru woka haha ruiru ri niguo tumikaga guthondeka ki ugathondeka thani ugathondeka ikombe ugathondeka iciko ucio ugathondeka nginya migathi ino endagiria thungu no icio indo cigathi cikandikwa atiriri ati cithondekeirwo Gacaina ngacithondekeirwo ku ati icio umite handu hariku handu haria rugi heta gwati hau gatoroka geta gwati haria heta hau ni mweru haria mweru ni nyonaga nginya ndoro igitwo bara na riumba iko igitwo hau bara riu igwo hau bara ri athungu acio nio makamigura fecio anake itu maturaga hau mathithinaga tondu matikina wira ungi wa kuruta no makumiendia no ndeuga atiri tondu maundu macio ni mokire kaunti-ini ri ingihoka nyani andu arugite MCA bao ri ucio iyo industry ri handu atwendagie tiri ucio ri no tuteretere kuria county assembly twake kiganda hau ikombe icio ri na thani icio na migathi iyo ri ithondekagirwo hau rugi nigetha anake itu na itu ti mahota gweka atia kuona mawira ndatu riri anake itu ri onoko ndu ikindo onoko tuge matiwe guthondeka indo cio ici tairo ri uti mundu acio wamenyete undu kogo monio kuruta wira ucio ri ni makuruta aire itu na anake itu mathondeka thani icio mathondeka tairo icio cio kashikagurwo hau ani guthondeka mawira maingi kuri yuthi na kuri andu aya angi akurungi. I think I've been very fair kuri nyine ndamuhe kanya ga kuyendia ruke tukiro wa mugambo wa andu ethi muri ta andu ethi ni taru mundu mwithi wa njira ni muragerera mathina maingi muno kana mundu mwithi niki arenda mundu mwithi arenda ki thaici mundu mwithi urugamite ta ithue kana urenda guikia kura ari arora ki kana urenda guikia kura thaici mararora mundu ideas ire nacio kana manifesto yake undu ria arenda gwikira andu na nikio twikure turendia kuringana na maundu maria turona no tuhote kuruta na andu ethi tariu ona gutwika ndamaka kono umuthi matire jesete wega gwikia kura marenda guthikiriria mundu idea ile mundu enacio mundu ngimaruta ha matware haria na matirenda na merende guthikiriria na nigetha mundu ramahe mwihoko twina mwe so desperate ndena ka ndenge murata wakwa aranjiraga we gutire mbere na thutha tondu niagire mundu ngimuteithia mundu ngimunyita tukaiga atiriri tina kanya gako kure ndikuria bunge ya kaunti ya Murang'a no tume na maundu mawatho maguteithiriria mundu mwithi muno maundu magithondeka mawira kuri andu ethi tondu andu ethi mena thina muingi muno na nio mena Nigeria nyingi tuhote gukorwo na matho mara promote cottage industries ati kiganda kia hingurwo haria kionyu kana kihubune kana haria hangi nigikwandika andu aingi matho macio ni magaga ukona that kaganda kau ga cottage industry kau gwe karekero bracket mu iganda ici nene nona kuko riri tutirahota gu promote undu ucio na njira iria tungihota kumateithia no tumathondekeire mawira tumekire mbeca mihuko-ini yao nigetha ngina makiumira broti marimira mundu na mbeca mihuko-ini yao nigetha ngina tote waka family misi hote gutherema na kugia na thayo kwina cases nyingi muno urekora ukaigua mundu nyarutire muoyo hindi tuli na case teo kundu gutagwo Nyaga mundu nyarutire muoyo niguthithio kana uri ungi no tondu ndu cirigire bako matare na hopes ngaiga atiri ndita kuruma hari ingikorwo ndina kanya kau ni ngota kumatungata wega muno na ndimeraga iria maratucagura marore mundu ucio kanya kona ngoro yako ndakurutira andu wira kana mundu ucio hihi okite ho tondu githiro nikirokire kingi goka gokio gitoro December tungituigana kuria macinani na Wanjiku koguo ajenda mbeũ njithi ndinayo muno na hena ikuruturonanire nakio ndirakihe idea ndiramera atiri tungiota guseva ciringi igana rimwe muthenya turi andu twendi icio ni 2,000 thini wa mwaka umwe thini wa mweri 60 hari mwaka ni 720 no tuhote kuthira thimu citu nacio twetie murigo kuma China tuke tuthurike kiria wholesale ya kwendia spares ya nduthi na tuhote kwendia matura maria mangi kamura rege macanukite twambie kurecia tuktuk magicanuka ithu central spares ya ngari na ntwatherema na ndu mekwa magikiro mbeca miuko kuwa njenda mbeũ njithi ni ndinayo muno to ni hutagia muno na njira nene muno hundu akoro watariria mundu gitwo gicuki uhoro wa andu ethi kure kwanyu ndeigua mbeũ njithi no ikaraga mungetho mbeũ njithi no ikaraga haria kimugumo-ini kireki heke mutiki mugumo ni mihutika ni mihuti he mugumo wi hau muno ungithe gukora mbeũ njithi ikarite hau na ni rucini riu ri mbeũ njithi gwitu ri na nigo ndeuga atiriri mendo mundu ungimanyitirira andu aya matikona uru atondu nie ni njoroge kuma tene nduite njaragiria maundu ma mbeũ njithi tondu ni nyendete andu arika riakwa ngwia andu aya nini mendaga mundu wa kumanyitirira na ikotauga ati tani ingihoka nyaka tondu ndeigua maundu ma yuthi ugathi wakora ati tatha icio ngimakora hau ri kwina andu kuu mbeũ njithi maturaga mainaga kuu mohiki-ini na nginya mathiko-ini mundu ucio na talent ya kuina no ndai no ndu angika andu mahakitaga tu comedy kuona mahau mugumo-ini ni ukuigua andu maramuthekia na ndamenya ati ucio no atwike kihenjo
no atuike muraki ngi no atuike andu ta macangi na ena kiho thiini wake no ndamenya angi gitongoria ngauga atiriri ingiheo kanya kau ga gucitongoria ri no tuthondeke kindu gitagwo talent centers ni heo guthio thondeke no ko ni studio ati mundu munini ka mundu mwithi ugigo ena talent thiini wake ena kiho hetwo thiini wake no athie hau arekondi rwimbo free of charge utaikindwa rari tondu thaicio thia wakora ati kwatuika ati ni maranywa njohi ituraga itagwo itugutitwo ni wonaga ma TV ni njohi nyoka yaitwo no na itwo muthiri ucio no igathondekwo ngi yaitwo rucio ri no igathondekwo muthenya uriku ucio ngi kihonia gia maundu macio nake tini matie kunywa njohi icio ri nukumethera mawira na iko ndiamenye tingo twari na hau uguo tuguthondeka ikundi ciao register ikundi ciao maheagwo mbeca cia gwikuria tondu anake acio ri ni andu merutagira wira muno afu gakora nginya riu ta thaici county ri mawira maria maheo ni thirikari kana ya county ri marihwo mbeca nini mwanake cio kuma kiroko nginya hwaini auta wira aheho 300 ukaigwa atiriri thithino yothe itete ni igarite 300 anake itu na itu ni marihwo mbeca njega o tu andu nginya andu aya kulu marihagwo mbeca njega tutie kumariha 300 tumakinya no ko ni 700 ngauga kanya ko ingihota MCA wao maira ma MCA heanaga kuma gwita nginya maramu tutigũcoka kumariha fesho tumarihe kindu kuma 700 800 guthii iguru igetha mundu ucio hote gwika kaundu gake igetha hote nginya gufeed family yake ukenda kuga kuri haraithi niguo muga fesho na rure mundu ucio imagine ndareta ndwamuhe breakfast ndwamuhe lunch na ndukumuhe supper na kuma kiroko nginya hwaini atindete githithina kwa gita maramu coke muhe 300 kiu ni kihoto kweli na mutu uragutha meri atire mundu gwitwo kuruma ni utaukirwo wira wa MCA na ukorwo ni utaukirwo ni uraurigithania na thina uria wi kuria kwanyu na uria ungisolve na gukorwo ni wira wa MCA ni uriku ni thengi muno Njoroge MCA generally speaking tugakona maira matatu wira guthondeka watho ura ku oversight na ku oversight ni ngoda twariririe kidogo ni hari gathina undu ucio nginya ni horo wa ku represent andu ake kuri uguo keki kigayo okone ya Murang'a turaheo bilioni 8 paia igika haria metha-ini ni andu akihumbu ndi haria metha-ini igitini uguo ngamenya ndenda bara ndenda thiftari he mundu ari horo wa thiftari ya kihumbu-ini kwina gathina torutire na ndawa keki no ikigayo garuta indo cio ha mbeca cio ha hari uguo nigetha andu mekete mateithike koguo hari mawira maria makao me devolved ma MCA ni maundu ta ngirigaca horo wa health horo wa ICD no na githomo kia ciana nini kwanja hau ndina kino muhono na hotondo wa riri ciana nini ndika ni yuragia niki mandi mwana aku agithie thukuru ni kurirariraga tondu ngina kurera thi ukora ti kwega ti kugemu no ngimwira Sadi ati mamu yo getuthi handu ngaguceria haria Golden Farm kana ekuyoga ihenya atengerete ho niki tondu mwana ikuria turamatwara ti guthaka na kumwe ni police station situ kuko na macio mundu tufatie kurora hena kaundu ndagweta ka oversight wira wa MCA kurora uria kigena kirahuthirwo ku county oversight ni regathina kuringana moni makwa tondu Njoroge atiriri tari ngiti oversight reports tijiro atiriri twahetwo bilioni Murang'a twahetwo for the last 10 years tikirita 8 billion jitie report per sector health ngirigaca na kuria kungi ndungiona kiga tandu matire mataukirwo ni oversight wega oversight okura ria mbeca irahuthirwo uru ina kuna project ni ya implement wega but do you have systems atigi harmonize reporting yothe ya Kenya atienda kumenya oversight ya health per county just a clear button ukarora ukono ria mbeca cikikatia cikihũthĩka project mucio ni maundu tufatie guthie turu hena handu fatie kurorwo wega nigetha ngina ndikure githi ku oversight ukona systems processes njega cia gwikate na structures cia gwika oversight muda kuga mbeca ici ciukaga county ni muticionaga kana mbeca itaruka cia tomo county ya Nyeri yeso county ya Murang'a muri tandu ethi mutirona mutira feel ati kwena mbeca ciukite tondu bilioni mbeca nene muno yukite bilioni nene muno kana bilioni 9 ciukite kuona kana andu irari he mishara kana niki ni mbeca nyingi muno na tutitarĩtĩirie marĩhagia license parking na maundu macio mothe mbeca ici ugithia ngugu ukarora yo moyo fira ukona mbeca citirakinya guku ngarigo atiriri thina ukoragwo iha mbeca ci haria wanjikwe haha toko hini darasa ino ina gathina na ni okoro maroko ukaba kana no tukirite wanjikwe tukimutware haria indo ire kana matwike darasa aya nawe kuringana na uria utaukirwo wira ucio wa MCA netia ungeta guthondeka maundu meguteithiriria muikari wa Rugi kana wita mundu mwithiri ni maundu mariku ngenda kana kaingi thaici we mwiroreri ukoretwo he mundu ukoretwo gitiini ni maundu mariku wita mwiroreri wonete me mathina nginya magatuma yende kurugama riu ta maundu macio ma representation yongi marora ri andu aku Rugi atumia na athuri marokire hamwe marauga manja atiriri atwaria nao na kioneki ndai nakio ukuri ni marimaga marigo Rugi ni kuri marigo maingi muno na kuri nduma nyingi muno na kuri nginya makondofia maingi muno maruga atiri thaici marigo maitu na nduma citu ri cirorera
cio ya migunda na twatwa kwendia twendia fresh gutiki tuturahota kuona ndaiga kare takugekega tuturahota gwika atia kuona na nikio njugite na andu tha ici gicagi maranjita gicuki weru wa marigo na nduma tondu tha ici njugite atiriri ndatwika MCA wao ri ni nguthie kuria bunge turehe kiganda gundu gwitagwo rungi kiganda kiu ri gigukorwo gi kiganda gia kutwara ki marigo maria wari mari ndo ni kugite kigege ya kiria gia ceramic bado kia ceramic gikorwo ku ni kurio tugukiriukia riu giki nikio turehe kiganda kieru kia nduma na kia marigo na makondofia tha icio ngithie ku rugiri ciana cirathaka na makondofia ku ta mubira kamenya na icio ni mbeca kamuga riu ndi merite tukona kiganda kia nduma kia marigo na makorofia na kiganda kiu giguthondekera andu ingi muno wira tondu kwi mutumia uri thambagia kwi ndona kawira kwi mutumia uri heaga andu caiku na marugagire tiguo kwi muthuro kwandikwo ta washimani ku marigo macio marigiragwo ni ngari kwi andu makwandikwo ndereba ku koguo uri merite magithie kugira mbeca cia iria mwisho wa mweri magithie kugira mbeca cia kahua mwisho wa mweri o mwisho wa mweri mathia kugira mbeca cia marigo na nduma na makorofia maria mendete no kaundu kega basa ri twacoka tuga kwina andu marokie marangora andu amaumite rugi maikaraga US age maikaraga guko Nairobi manja ni mendaga guteithia rugi no matimenyetwa mangiota kumiteithia na rugi ra ciana citu ya cirathoma ri basa ri cia MCA ri citimaiganaga makauga atiri tugoka hamwe tukoga atiri mahe kanya kauri andu acio me maburi manaja menda guteithia ciana cia rugi ri tukona bengi tuguthondeka ati maikagie mbeca hau uya mangenda guteithia mundu no ikie ngiri ciake ciganona kana milioni kana mbeca angihota guikia ati twaheana basa ri tondu no me basa citikiganaga ciana ciothe ye ciana ya cikwa kuona ni basa ya county government ri ici mbeca ciraheanwo ni andu amaumite rugi menda guteithiriria ri tukarihagira ciana icingi citonete basa ri ndikuka tondu ni njira kuria kana hihi he njira ingi cingicario to cia kuheana kana cia gukuria andu nigetha mahote kwirihira thukuru tondu nyonaga aciari tu ta mahuthagira kahua macani na makahota kwirihira school fees tareka ndi haria haku kihumbu-ini ndaingirira haria Kionyo area icio mathina matatu maria wonete makigia andu a mwena ucio ni mariko wita mbeũ njithi na nginya maria maragia andu othe oria ngugwetete hau mbere twina thina wa mathibitari urigitani witu ti mugaciriku uria kwagiriire kihumbu-ini noyo thiini wa area itu itakongira na maternity ciana citu ciothe ciaragirwo Thika atumia itu makomagirwo Thika ni manasi makuria Thika kune Kiambu kana agithi Kirwara kana Kandara ngiga atiriri tungihota gukorwo na urigitani mwega no kwagire orocio ungi no horo wa mawira ma youth yani turende tumarore muno no tore gukwirite horo wa kurehi iganda youth tukumandika niguo nigetha mahote gukoma gikatia maikira mbeca muhuko undu ucio ungi heno horo wa andu ya akuru andu ya akuru mari ona mathina tondu mai matire matukinyira micii guothe despite gukorwo na budget ya mai thini wa county government tuti turatambia ira tuta last mile connectivity ko macio ni maundu tungera kurora muno na kihubuni ni ndathime tone ukongira na springs na natural springs icio no tugera ithima ciekuo Kionyo ritwa ringitagwo Gitondo tondu kwari gutondo ru ni ndo ithima iria ciekuo taru wega thima gatura tondu ritwa Kionyo riko rikimini atia Kionyo ndiramenya riminaga no tene hetagwo Gitondo to ni nguthi gutuiria he githima gitura gita mai kuma ria ndaciarirwo ndira njigua gituritio guo mai macio marora niki tumatapu macoke tumahane acio wega tuma protect andu aitu magie mai he kundu tagwo Gathama mari ona thina tocio wa mai koguo maundu macio tungihota kurora no tuote gukorwo tugiukiria itura ria gwitu muno he kaundu ngwenda kugweta kegi agri business na niko rike turarikiria mathaa maitu niguthira maranga horoie kurima mbeca ciga ari mundu akona mbeca ii rikanyire iria niki kwina goro maguta ma kuruga mena goro uguo na maguta mai ma migunda itugi turehe high value crops migunda-ini iria itu nigetha tuhote kurima Murang'a kona Murang'a kana gwitwo cooking fat processing company ore kiritwo kana cooking nigetha riri tuge na mbeca mihu na indo inu high value crops nigetha andu makoma giteithika na undu ucio ukore undu mwega muno ni muonaga hita uteti ari guongerina mathina maria tukona naguo kana hihi ateti mwendaga mwakingira haria mundu agia kanyamu gake kanyamu ga kuhinya ngari haria gakomete icio gagathuka ngeme after miaka ingi tatu twaje nikio kuigwa andu makiuga twekire atongoria ri wira one kunyihanyihia ki mathina mandu na riu thuru uteti atene mundi undu muru tondu ateti amuracaguraga nio mathia magathondeka nginya mawatho uria mutu kumure maundu mangi makuma koguo muteti amuracagura ri no ngihota kumunyihiria mathina ma mwenamo ahote kurehe muingi hamwe mathina mao mabe mathire na niko ndegwa uteti no ungiteithia utakuria gwitu ndona atumia akuru ndagutaithia twaina atumia akuru agikundi manjira thirikaine ne maheaga ngiri cigana igiri twarikania no tuga atiri mahe kanya ta MCA wao ri guthii kuria county assembly
thirikari nene ĩkĩmahe 2,000 atumia kũu na athuri akũrũ ndĩmatetere kaunti ya Nyĩrĩ ĩmongerere 1,000 makorwo na 3,000 mwisho wa mweri. Atumia angĩ na athuri angĩ macoka manja atirĩrĩ nĩ mathĩnĩkaga mũno magĩthiĩ gwĩka atĩa kũgĩra birth certificate Nyĩrĩ, tondũ kũgata tigiti waku ũthiĩ ũgĩre birth certificate Nyĩrĩ ũte mũthenya waku. Ngamĩra mahe kanya kau tondũ ndĩ Nyĩrĩ birth certificate ndĩmarĩhagĩrwo macinani magoka makagĩra ofici-inĩ yakwa ta MCA nginya maĩ macio ma kũrĩma ndũma icio, tondũ kwatuĩka kwĩna andũ maugaga atĩ maĩ matingĩkinya tũmarehere maĩ make ma mbwahũrũ maco tũmagucie. Nwanyita ndenda your take home tondu na makiria mugambo wa andu ethini tondu ona kira ndĩreyũria ngĩgũthikĩrĩria na ngĩmũthikĩrĩria mũrege mwĩna ciranĩro njega mũno ona ndũrethi aingĩ othe njĩtĩte haha andũ ethĩ makoretwo makiuga maũndũ ta macio na maũndũ mega kuma kũrĩ matũra mao, no twarora rĩ nĩ hatũgĩteagĩra ikinya mũndũ gĩtwo kũrũma atongoria tũgathura metwĩrĩire ciranĩro njega, no bado mawĩko marĩa mekũrĩa kana maũndũ marĩa tũgacoka tuone thutha wa mĩaka 5 tũkamaga, kana hihi mũndũ ũthiaga ũgakorwo ũrĩa ũrecirĩtie tiguo wakora kana riu kuria riu bunge ya counties reke ngwire mathina marĩa tukona mo tuta bũrũri wa Kenya nĩ mathina nĩ matatũ. Number 1 nĩ leadership, number 2 nĩ leadership, number 3 nĩ leadership. Mũngĩkora mũtongoria mwega indo nĩ cirĩ mũkoraga kũrĩa thĩ. Mũtongoria mwega ndakarĩa mbeca cia mũingĩ, nyarĩ mĩkacua mathibitarĩ ta macio tũraiga ũhoro wamo mbeca nĩ ciakinya. Koguo nĩ kũrĩa tũtakona mũndũ wendete andũ ake ũhoro wa gũkorwo ũkĩrutĩra andũ wĩra nĩ kĩndũ gĩbatiĩ kuma ngoro-inĩ yaku. Koguo rĩkĩona rĩngĩ mwacagũra politician mũkagũcagũra mũtongoria mwega nĩgetha ahote kũmũtungata. Nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa ndĩona andũ makĩrĩa mbeca especially cia mathibitarĩ. He kaũndũ njugaga ngaĩra andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũthiaga kũrĩa mbeca cia mathibitarĩ andũ makaga kuona ndawa na kĩrĩa kĩngĩ magakuaga ũtiganu wake na terrorist hatirĩ. Niĩ ngĩrora ndiona mena ũtiganu othe nĩ oragani. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarekereria ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkia. Niĩ ciugo ciakwa cia mũico nĩ gũkwĩra Njoroge na kwĩra andũ a Rũgĩ nĩ ngenete mũno nĩ manyitĩrĩire na ngakena mũno nĩ kwendwo nĩ Ngai na andũ acia Rũgĩ. Koguo ndĩramera harĩa mweri 9 wa kanana andũ a Rũgĩ makandwa na ritho rĩa tha maririkane kamwana gaka makĩoneki kĩa makereire na Ngai nĩ akũndeithia nĩ mahote kũmahingaria kĩoneki irĩkũ kĩoneki icio. Koguo niĩ twĩ aspirant 11 na ndĩna aspirant 11 na ndĩna namba 11. Koguo niĩ kũnjagwa nĩ kaũndũ kahũthũ watinda ũkĩrora maũndũ maingĩ mwana ũkĩrora harĩa mũico biũ niwe ũyũ na nĩ gũtũmĩtwo ngeithi ciakwa kũrĩ weũ maitũ itagwo nyina mbũ nĩ akũgeithia mũno nake kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ atumia thoko jeshi ya nduthi nginya mwana kĩongo wako gwitũ itagwo Dennis Githaigwa arũgama MP anja ngũgeithie mũno andũ metagwo Steve Deli andũ acio othe manja ngũgeithie mũno kanini injabu-inĩ ya mũkũrũ-inĩ andũ mangeithia ciakwa. Na arathime Inoro na arathime andũ a Rũgĩ tũcamanie macinani. Asante. Na Mohana na kande turuta nayo wĩra gũkũ ĩhũra mbica itagwo Fantas Maina nĩ rero yo nĩ kwenda waima gũkũ rĩ waima na hau jatoni rĩ kũndi angĩthoma mohoro maitũ ma thaa 3 rĩ ũrie Fantas Maina no tondũ Mohana na Fiona Drake rũgo ngona tarĩ Maina twĩ nake gũthĩinĩ wa studio. Anyway ndenda ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ opportunity ĩno njoke ndirikanie mũikari wa Kĩhumbu na mũikia kura wa Kĩhumbu-inĩ atĩ hakinya mweri wa 8 mweri 9 harĩ ũguo kũrũme namba 2 ahũrĩte Smail wega mũno nĩ mwĩkeneri ikaraga ũguo mũrarũgama mũrĩigana kũ kwanyu kĩrĩa 12 akinya harĩa no gatikitu ndĩrenda gata kura cigĩtoro harĩ ũguo kũrũma tondũ nĩ mũndũ wendete kũmarutĩra wĩra nĩ akahota kũmarutĩra. Ndĩramera atĩ nĩtũracirire rũrũ rũngĩaga njaũ nĩkũkarukaga nĩyo nĩ maramenya ũrĩa ndĩramera. Asante. Rĩu niĩ ngũmũhoera ũhotani na ti kũmwendos ndamwendos nĩ kanya mwagĩa oka kwaria handũ-inĩ handũ acio 11 mararũgama kũu tũtingĩhota kũmũrehe nyothe nĩ ũndũ wa mahinda ona time ndĩngĩtĩkĩria ona tuona mũracindana nake kũhota kuoneka kanya okerĩ ona kana tũkũmũhe kanya no aikari a Kĩhumbu-inĩ na aikari a Rũgĩ magethurĩra mũndũ ũrĩa mekwenda githĩ tiguo. Asante sana. Tuma na njamba igĩrĩ kuma kũndũ gũtiganĩte tuma na njamba ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Kĩhumbu-inĩ ĩkũrĩa Gatanga na Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Haya ũcio ũngĩ nake etagwo Gĩcũkĩ wa Mũgambi Gĩcũkĩ David wa Mugambi Gĩcũkĩ wa Gĩcerwa Gĩcũkĩ na kana Gĩcũkĩ werũ tuma nake na nĩ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Rũgĩ ĩkũrĩa mũkũrũ-inĩ ĩkũrĩa kũndĩtwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mekoragĩria ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ na makĩgĩa kanya ga kwĩyendia kidogo no twakĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ no tũgũcaria andũ angĩ na angĩ nĩgetha moke tũigue mũgambo ũrĩa tũmenye mathĩna marĩa marathiĩ na mbere na gũthumbũra andũ ethĩ. Niĩ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ndĩrĩ o haha nĩgetha ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 na ngambĩrĩria na ũhoro wa andũ megwĩtwo Nakada kũrĩa ngwatanĩro ya bũrũri ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia Nakada nĩgomithanĩtie obitha a wathani wa matũra na ũgitĩri a kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ na gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩguo gũthingamia
mĩthenya ya kuria na bangi kana kuria bangi iratuika iraigirio kuma mabũrũri mangĩ na gũcoka kũnyagio matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro tũrahe nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Wabici cia ũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hamwe na gĩtaro kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ maunanĩire njũng'wa na anyiti itemi kuohanetie ni undu wake mumurehire guku niki tiga nai na mami witu atie nituma mukorwo muohanetie mami witu guku. Riria twagweta uhoro wa house help turaria uhoro wa mundu mwandike wira thiini wa mucii ateithagiririe mawira ma mucii. Niki uragegera ni undu wake ni ngui wi mundu utaconokaga ona hanini uraconoka niki? hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka mũtũrĩre-inĩ no naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtĩko rĩkuĩtwo nĩ kĩni rĩu kĩni gĩaku gĩkorwo kĩhana ũguo nĩ nyama higo cikoragwo ciĩciga cia gũthambia nĩ gũthomithio marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ. Ũguo rangi ũyũ nĩyo ĩtagwo thinokio ĩyo yehera ĩyo nĩyo ĩtagwo arthritis. Lens ĩno ũtheri ũngĩrema kũhĩtũka ĩyo nĩyo twĩtaga njereri. Njĩra cia gwĩthema na kũrigita mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Mũndũ agwa nĩ ũndũ wa kũringĩka wagĩrĩirwo ũkamũgarũra arore na igũrũ. Akorwo nĩ ũrenda kuoya kĩndũ kĩritũ ũgatagania magũrũ ũgekĩra ũritũ kũ magũrũ-inĩ wahĩa-rĩ hingũra maĩ wĩitĩrĩrie kĩronda kĩu ndagĩka 20. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa ithano tũkũmenyithia ũrĩa matũũra maitũ maikaire. Niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atwarithia a nduthi na matatũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ marakaya makiuga maracũngĩrĩrio kuongerera thogora wa tigiti kumana na wongerereku wa thogora wa maguta. Victor Kĩnuthia arĩ Mũraka. Reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũtarĩrie ũrĩa andũ a ũkui marakaya mwena ũcio. Victor Kĩnuthia. Motoguo wauga twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a na nĩma angĩkorwo hena rũhonge rũhutĩtio na njĩra nene kuma rĩrĩa thogora wa maguta wongereirwo nĩ rũhonge rwa ũkui wa matatũ, ũkui wa kibikibi, na haha na chairman a SACCO itiganĩte cia matatũ hamwe na cia kibikibi. Ngwenda twaranĩrie na chairman wa matatũ cia MTN wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku twĩre mũhutĩtio nĩ kuongererwo kwa thogora wa mũtũrĩre na njĩra ĩhana atĩa. Thank you Victor. Jetagwo Dr. Newton Mwangi, chairman wa MTN SACCO. Na ithuĩ andũ a matatũ tũrĩ ahutie mũno kwaria ma. To kuma maguta mongerwo nginya hau makinyĩtie ona baita tũtirona. In fact tũrera thirikari akorwo matikũgũithia maguta ithuĩ nĩ tũkuongerera fare. Na fare tuongera andũ aya tũkuumiza na wananchi wa kawaida. Andũ aingĩ majority ya Kenyans nĩ hustlers. Andũ mena mathĩna maingĩ mũno na nĩ magĩtwo kĩongera maguta raiti nao ũrĩa andũ mangĩumiza na ũrĩa maikaga mũno. Kwa nĩ tũroria thirikari ĩno kana ĩrĩa ĩgoka ĩmenye ĩrandiru na hustlers na makũgũithia maguta ona indo ici ingĩ nĩ ikũhaica. Na nikio mũno na mũtu ũgĩte goro mũno, maguta makagĩa goro mũno, maũndũ mothe mena goro mũno, wananchi makahinyĩrĩrĩka mũno na mũno nĩ maguta macio. Kwa ũguo nĩ chairman wa MTN handũ wa matatũ wa Mũrang'a na kaunti na bũrũri wĩ wothe ndĩra thirikari punguza maguta ako nĩ mararĩrĩra wananchi arĩa aingĩ ao me hustlers. Nikio tũrauga hustler, andũ a hustler no nginya mamenyererwo tondũ nĩo majority a Kenyans. Thengiũ mũno. Ngwenda tũnyitanĩre na mũikarĩri ũngĩ wa SACCO ya Mũrang'a Shuttle wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Okay, nĩ wega mũno Victor. Hama rĩtwa njĩtagwo Martin Kangangi wa Irimũ, chairman wa Mũrang'a Shuttle Services. Nĩ wega nĩ tũkwenda kũhoya thirikari ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo maguta, petrol, diesel nĩ igĩte mũgoro mũno makĩria ikahutia
muturire wa Wanjikũ makiria muno ni tukuhoya thirikari ino ya Uhuru tondu itigitie thikũ 49 tafadhali Uhuru ukihera gitĩ-inĩ ukiheana ruhiu tiga weka kaundu na kaundu kau niko karitumaga tukuririkane nako muno ni hutitie nda ya muthini mutu iguru mboga iguru mucere wi iguru ni undu wa kindu gigwitwo maguta tupunguzire bei utanehera gitĩ-inĩ giki ni turi kuririkanaga no undu ucio president witu tukwendete Uhuru Muigai wa Kenyatta. Inyu hihi ni mutanyite kuongerera fare maguta mangiaga guthie thi? Wa mbere tutikuongerera fare ni tondu Wanjikũ turongerera fare niwe wi haha nake ti muongerere mushara kuri arutaga koguo ithu andu a sector ya matatu no ithu turathie na mbere na kuhinyiririka ona ngecua ni maigite ngari ta cia betero ne njige itirathie iria ikorogo ikiruta wira tondu riu tuongerera mundu ndari na mbeca kiria kina bata ni tuguitherio maguta mathie thi moke ciringi 100 ria 20 110 na ni tukuhota kuruta biashara naguo mutu uke ciringi 100 ria 10 toria twaguraga tene Uhuru utanauma gitĩ-inĩ nduringwo nĩ tha uririre Wanjikũ. Thank you muno. Sector ya ukui wa nduthi kana kibikibi hihi turikie. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Peter Njũgũna na niĩ chairman wa bodaboda Murang'a University bodaboda na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ maguta tondũ rĩu customer iria tũkuaga ona imwe irathiĩ magũrũ tondũ rĩu matirahota kũrĩha mbei iria tũramera tondũ wa mbere maratũria atĩrĩrĩ ũranyongera niĩ nĩkĩ nyongereirwo rĩu ona anake nĩo mena thĩna mũingĩ mũno tondũ atumia nĩ mekũra wagĩkorwo nginya itũ nĩ marona twĩna thĩna-rĩ ĩ mwanake ũrathomithia rĩu kĩromo gĩrorete kũhingwo mathĩna marĩa mena nguo nĩ ciana ici cigũka kũrĩa kĩ mũtu nĩ muongerere mũtũrĩre nĩ mũritũ ũguo tũgũithagĩrĩrio maguta nĩgetha tũhote gwĩbanga ũguo president twakũhoya thikũ icio tigĩtie no hote gwĩka kaũndũ na ithuĩ tũteithĩke na twakũhoya mũno mũno twĩnyihĩtie. Hihi nyuĩ nĩ muongereire tigiti harĩ andũ arĩa mũkuaga na kibikibi? Kwĩna kũmwe tuongereire tondũ kwĩ kũmwe tũrathiĩ na 50 twathiĩ na 70 no kũmwe nginya ona andũ marathiĩ magũrũ akũria atĩrĩ wakĩrĩhia 70 ngũkĩruta kũ niĩ ndirĩ muongerere ũguo-rĩ niĩ reka bathiĩ magũrũ kona atĩrĩ agĩthiĩ tondũ rĩ ona maguta-rĩ ndũteithĩkĩra hau rĩu nĩkĩo twĩna thĩna ũcio mũnene mũno twĩnaguo. Thengiũ mũno nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ angĩ na handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tuthie imwe kwa imwe ngina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuria twarithia ngari cia taxi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ onao nĩ marakaya nĩ kĩrĩa marauga nĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta ĩrĩa andũ arĩa makuaga nao nĩ mararega merwo mongerere tigiti. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩ taũni-inĩ ĩno na reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Martin angĩkorwo nĩ ũranjigua kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ngwenda tarĩrie mũroreri wakiuga nĩ atĩ thogora wa maguta nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra mũno maguta ma ngari na handũ ũgamĩte ũngĩrora nĩ handũ ũngĩkinya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũkorwo nĩ ũrenda gũkinya matũra-inĩ matiganĩte andũ aingĩ makoragwo magĩtũmĩra ngari ici ciĩtagwo cia fikisha gũkorwo ikĩmakinyia kũrĩa marathiĩ na ndĩrenda ngorwo ngĩaranĩria na athuri aya marĩ haha marutaga wĩra ũyũ matwĩre rĩngĩ thogora wa maguta nĩ ũkoretwo ũgĩcenjia mĩikarĩre kana mĩtũrĩre yao. Twanjie nawe ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩngĩ biacara kahinda-inĩ gaka ihuana atia? Gwa kahinda-inĩ gaka njĩtagwo Paul Mathenge wa Kahiga. Gwa kahinda-inĩ gaka ti kwega ona hanini tondu nginya mĩciĩ nĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondu okorwo nĩ ta tutairwo wa transport tuokorwo nĩ ngari ici tũrathiĩ nacio gũtirĩ kĩndũ irona ona kĩ koguo nĩ ũrekĩra ngari maguta okorwo wathiĩ handũ ha ciringi 200 gwĩkĩra 200 ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ koguo gwa kahinda-inĩ gaka nĩ kũũru mũno ti kwega. Tũngĩhoya thirikari ahote gũtũtungata gũteithio nĩ thirikari atĩ tũgũithĩrio kĩta maguta economy icoke harĩa yarĩ tene ta thirikari ĩrĩa kuoya Nyayo. Kuuga atĩ ngĩenda economy icoke ũrĩa yarĩ hĩndĩ ya Nyayo. Twaria na njamba ya hau njĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ werĩ rĩngĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta ma ngari nĩguo kũhutĩtie kana we wĩ sawa? Hamarĩtwa njĩtagwo David Mathenge niĩ nguaga na taxi gũkũ Nyĩrĩ county. Thaici maguta matutindĩkĩte kenda noti. Thaici ona customer arakũhũrĩra waigua mbeca iria ararĩha rĩ ũkarigwo nĩ maguta kana ngari ũgwĩkĩra magũrũ. Thaici ona wathiĩ betũrũ-inĩ ũramba kũhera mũndũ wa betũrũ kama mĩringe merĩ hau customer ndakamenya nginya kĩrĩa ũrekĩra hau ũguo. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno twarĩ uge kaino thirikari ndagũtũraga ndĩtũgũithĩrie maguta thaici tumenye nginya kũrĩa tũrĩ. Thaici no ũthie ngathurana ngĩmenya ngari ndĩrĩ maguta na tũtikinyanagia kũrĩa rĩu tũrora nginya maguta makwa ma mbeca cigana. Mũtumia angĩhĩtio na kilo 2 cia maguta ma kũrĩa we nĩ wahara mũtũrĩre ũgĩte goro mũno thaici. Na rĩngĩ nĩ ũrona kĩhonia kĩha we na mawoni maku?
Ningi hoya atiriri thirikari etugwithirio maguta irio ntukwigurira tuona tugura indo ici ingi ingiguithia tuo maguta ri magwithagia maundu maya mangi mothe tondu nginya irio ni ikugia raithi nginya ona customer citu ni ciurite ndagika ino twatinda kiharo tukomete ngari ciothe ikomete haha riu ona uri umire kiroko ri uracoka hana urukungu ona thabuni ndonagia mbeca kugura thabuni ucio wa gukehura nguo icio gugiketa muthenya ucio tuthie haha henja bengi ngwenda unjire wita wote mutongoria na unjire atiriri we na mawoni maku ringi kuma thogora wa maguta ringi ukiambatire kana uri huona kaida gaka ri guikaire atia na wira waku wikaire atia Njitagwo David Mwangi na ndie kuringana na uria thirikari ikoretwo ikiongerera indo ni tuhatiririkite muno turi tarutia wira nginya taxi na tugakorwo na mbeca iria urakorwo ngikira ngari maguta ona marathira ona itacokete na riu turakaira thirikari ino ya Uhuru Muigai wa Kenyatta atugwithirie indo tondu muturire uyu ni uthire iguru na tutie kuria twerekeire tondu muturire uyu ni utuhatiriirie muno ndia hoya thirikari ino iturore yambe tondu ni riganirwo ni ithue wananchi aya thi yambe coke mwena uyu wa thirikari yambe coke mwena uyu wa raia tondu ni mariganirwo ni raia macokete mwena-ini wao riu turakaira thirikari ino yambe rore muike murimi uyu munini tondu matuhatiriirie muno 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 kwanja mwena wigie maguta turakaira thirikari muno turore tondu nginya atimia itu ni morite ona mutumia akwa ni arorire ni kuringana na uria muturire uri iguru maica mari iguru ngarama iri iguru ya muturire riu na twariguo thirikari ino irenda guturoria nako makauga ati morito ma biacara ni marathi nginya makahutia mikarire yao muci kana micini yao makauga ati o muno muno kuona marutaga wira wa ukui kindu gigwitwo maguta ma ngari ni kindu kiramahutia imwe kwa imwe na makiuga ati o uria mangiuria thirikari ni gukorwo ikimarona ritho ria thana gutigirira ati maguta ni macoka thi nigetha makorwo magitwarithia miturire yao ya o muthenya na mbere matari na undu uramarituhira handu-ini ha Inoro TV njitagwo Martin Munenega ucokiria studio kuma county ino ya Nyeri na muhuri wa bica guku ni Emilio Mureithi tugithie na mbere matura-ini maitu tuthie kaunti-ini ya Kiambu kuria arumiriri a kiama kia UDA kuma kaunti ya Kiambu marahoya kamiti ya ithurano na mihaka kuheana mweke wa kiama giki guthukia murwiriri ungi wa giti gia seneta Kiambu kuona uria wendekithitio ndanakorwo akihetukio ni kamiti ya mwanya ya guthikiriria na gutuithania macira maria meyumiririe kuringana nao marenda kiama gugakorwo na murirukia wa federa wakio kihitanitoni-ini kinene giukite mwandiki itu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu arena mwe atongoria kiama giki matura-ini makiaraniria na kuruta mawoni mao ni ngatho uranyamukira kuma guku ni kaunti-ini ya Kiambu kuria hihi thutha wa kamiti ya mwanya ya IEBC irathikagiriria mateta ngurani megie aria makorirwo makiaga gukorwo makihitukio ni kamiti ino gukorwo making'ang'anira kana gucindana giti kia uteti amwe ni matuireirwo na magakena gukorwo ni mahitukitio no angita guku kaunti-ini ya Kiambu arumiriria kiama kia UDA makaga gukorwo makenete ni gukorwo uria urarugamaga giti gia seneta niwe Karungo wa Thang'wa ndanakorwo akihitukio na koguo mena mawoni ngurani megie hihi mendekithia ma kiama orondo umwe na IEBC tukambiriria nawe hihi mawoni manyu ni mariku kurumirira matua maria maraturwo ni kamiti ya mwanya kana tribunal ya IEBC. Thank you. Maritwa makwa ni Jimmy Kenyate na nie coordinator wa Friends of William Ruto guku Kiambu na nitororia kiama gitu kia UDA tukoria utongoria wa kiama gitu kia UDA matuhe mundu ungi tondu riria muthaki wa mubira umwe angigurara mubira-ini kana muthako-ini o wothe ni gukoragwo na sub na nikio turoria kiama atongoria kiama matunengere mundu ungi uria ukurugama ithenya ria Karungo tondu riu uria guthiete macira maya uria mahuana na IEBC nirikitie kumuikia nja maita matatu ni tureiga fiu tuheo mundu ungi to tutingitikira kiama gitu kia UDA gite kwi opponent itu twina chance kana ithenya ria kuneana mundu ungi nigetha tuike wa kurugama watho marauga hihi no gukorwo igoti rikienda kuheana mweke ungi kuri muruiriri ungi angikorwo kiama kia UDA no gikorwo hihi kwa mwena umwe kana uri ungi kiri na mundu mungethaniri kana ungi ungikorwo akirugama ithenya riu kana hihi inyu mutarumiriri a kiama kia UDA woni wanyu ni ngurani. Thengio muno na ni njitagwo Veronica Wangari wa Njung'e ni nie secretary wa Muguga ward na niguo nguragia korwo kiama kia UDA no gituigue ni twamathaitha macagure mundu ungi nigetha ahote kurugamirira kiama nigetha kiama kihote guthie na mbere.
Ni thank you muno. Woni waku hihi naguo uhana atia wita umwe wa atongoria a kiama kia UDA guku matura-ini? Ngoda kuga njitagwo Njoroge wa Gaceru, umwe wa aria metagwo die hard a kiama kia UDA, na tutire akenu na tutire agiriru uria tureciragia tugukorwo twagiriire thiini wa utongoria gitumi ri turai na mwihoko muno na Karungo, no nyumba ya UDA ina ciana nyingi na kuneka kwa muiko tiguo mwico wa kuruga ngima. Oguo turoiga atiriri Karungo ni aingi thiini wa UDA, oguo ni tukwenda kuheo mutongoria ungi na tutikwenda kugera guta chance ino itu ni tondu kiama giki nikio kina igweta riria inene muno itura riri ria Kiambu. Oguo ri tutikwenda gutamweke uyu, tukwenda ori kuri otene tunengerwo candidate ungi na twanjiririe kumwikira campaign na twitiari. Ni thank you mothe kenda wa 10 makauga ati korwo IBC no yende na ike uria wothe kuhoteteka, no hihi no maheo mweke wa gukorwo makirugamia muruiriri ungi wa kiama kia UDA gitiini gia senator guku kaunti-ini ya Kiambu. Handu-ini Hainoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mutirithia wa Raila Odinga githurano-ini kinene Martha Karua umuthi atwarite campaign ciake mwena wa Kirinyaga. Karua arahurira ndebe ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, na tuthie imwe kwa imwe ngina mwena ucio wa Kirinyaga tuthikiriria kurathie na mbere. Huyu na mucoke mukaithio ni David wakwa Ndegwa Njiro. Nikisema Azimio mnanipatia fire, nikisema Martha mnanipatia fire. Haya twende Azimio! Azimio! Martha! Baba! Murega ndo amakutano. Njitagwo Ndegwa Njiro, na nilirugamite na mundu witwa Kagai, no muri muthenya wa Azimio, baba na mama. Azimio twende fire! Azimio! I am conflicted because there is a women's rep and well, it's okay. Okay. Yeah. Azimio! Andrei Moriega! Namo Tonitereide! Jeta Mokamami, Elizabeth Nyawera, Drabo Yakurasia Women Rep, Kirinyaga. Neto Serete, Toteserete. Somo Tima Motanya Wakwa, Nengo Katosire, Onadikuigerite Gedia, Negata Tonitere Papa na Mama Mote, no Monitere Peke Maito wa new account, Nemo Tonitera. Ionesha makutano. Asante sana. Niweka muna makutano, moto etekerie tudio tugekera nagia. Nitaleta baba hapa. Na niego kamwarerie, tareke wini amwarerie. Azimio! Martha! Asante sana. Niturakenera Ngai nundu wa gutuga deputy president. Nimurakena? Ugai Martha! Martha tosha. Aya wini Karemi Njuguna nini ndari women rep wanyu na riu ndiretie giti kia MP Mwea. Mumefurahia? Mutanipatia? Si mnajua kazi yangu. Mulibarikiwa nyote. Asante sana. Okay. Murega. Njitagwo Njogu wa Barua. Ndete giti gia Gicugu MP. Murega ndo makutano. Daraira yo turere wiathi. Nawe Martha yo yitare ndoiro. Ngai ari mbere tutige wotonithu mwene Nyaga ni twako. Nimukomera. Wakagarugite mumbere nitukomera. Nyeri maraugire Martha na baba. Twathie bu maraugire Martha na baba. Twathie Meru othe maraugire mama na baba. Inyuĩ Kĩrĩnyaga mũrauga atĩa? Kĩũthĩ gĩthiru. Baba akaingĩra kĩroko. Mheshimiwa Martha ũgeta makutano kũrĩa State House. Asante sana. Asante sana. Thank you makutano. Na nako ni ikara gatoka
Ucio nĩ mũgithi wa Inoro FM kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga wa Azimio la Umoja nĩ ũkorwo gĩtuĩkania matũra matiganĩte ma Kutus, nĩ ũkorwo gĩthiĩ Kianyaga, nĩ ũkorwo gĩthiĩ Kĩbĩmbĩ, Mwea, nĩ ũkorwo gĩthiĩ Karũmande, koguo na Kĩmunye, koguo andũ arĩa othe mwena ũcio mwikare mwĩharĩirie kwamũkĩra mũgithi wa Azimio na Inoro FM. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 5. Mohoro mangĩrwo na ciehanda thaa 7 thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ma Inoro mĩaraho. Cemania thaa 7 nĩ njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Migunda mwena wa Matu irathie guthira muguku ni ku development yothe cokete na tondu Dhahabu Land Limited matienda gogitigwo na thutha ni marenda wiyoere broti guku Matu ndagika 5 tukuma Matu town mena gated community project iretwo Dhahabu Plains Matu Phase 2. Thogora ni muhuthu muno tondu aneithika urenderio o ciringi 380 ukaigirira na deposit ya 50 icio ingĩ ukariha na meri 10. Nawe ukienda kuriha cash uraheo discount ya 50 huwa ukariha 330 only. Shera wafici ciao Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika ona kana uhure thimo namba 0707 177 177. Inyuĩ rĩu mũtindaga mũkĩgathĩrĩria Karani. Angĩkorwo mũrona Karani mwega mũno, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mwega kũmũkĩra. Niĩ nĩ ngoragwo ndĩ superstar. Nĩ mwajigua wega. Ilara, part of every familia. Vile tunaipenda. Shesheni ya Inoro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19.